ici cia thuri na atumia na anake na iretu na thakame ya mũrũgũ Jesu Kristo. Hawa mũthigũrũ igire thakame yaku no njigũ Jehova. Ĩyo noyo angĩtuĩka ya gũkũra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩyo twetia rũcinĩ rũrega mũthamaki ũrĩ tha. Na nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũthamakĩra gatũrũme ka ũthingu. Na nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũtheria Mwathani. Kũrĩa ũrona twĩna gĩko gatũrũme karĩ riri. Ĩtĩkĩra tu Ngai gũtũtheria mũthamaki ũrĩ tha. Kũrĩa ũrona Ngai twĩna gĩko thĩinĩ wa ngoro ici citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani. Ndũgetĩkĩre tũgũtungate twĩna gĩko Mwathani. Gĩtũmi we ndũikaraga nyũmba ĩmwe twĩrĩtwo na ndũira kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wendaga nyũmba theru mũthamaki ũrĩ tha. Theria ngoro ici cia thuri na atumia ya Ngai. Theria ngoro ici cia anake aya na airĩtu aya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩgetha roho waku mũtheru Ngai atuĩke wa kũharũrũka Jehova. Na nĩgetha presence yaku Ngai ĩtuĩke ya kuonekana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Mũthamaki ũrĩ tha tũgĩgũtungatĩra tũrĩ atumia mũthamaki ũrĩ tha. A Zion kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya gũthamakĩrwo nĩwe Jehova. Twahoya gũthamakĩrwo nĩwe gatũrũme ka ũthingu. Twahoya kũhotithio nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani. Ithuĩ tũtingĩhota mũthamaki ũrĩ tha. Ũtarĩ na ithuĩ tũtingĩhota Mwathani. Githĩ Musa ndakwĩrire andũ aya ndagũtwarana nao mũthamaki ũrĩ tha. Angĩkorwo ndũgũtwarana nao kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũkiuga mũthamaki ũrĩ tha ndũngĩtwarana nao mena gĩko Mwathani. Ona ithuĩ nĩ tũĩ ndũngĩtwarana na ithuĩ twĩna mehia Mwathani. Tũririkane tu no tũtherie Jehova. Nĩtwetherithia na thakame ya mũrũgũ Jesu Kristo. Tweyamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũgĩthiĩ kwambĩrĩria mũthamaki ũrĩ tha. Ũndũ wothe tũgwĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Reke ũtuĩke wa gũkũgocithia Mwathani. Gũthaithana tũgũthaithana Jehova. Awa mũthigu kũinĩra tũgũkũinĩra Ngai. Awa mũthigu gũkũmathia tũgũkũmathia Jehova. Ona kiugo tũgũthiĩ kũigua thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Reke Ngai ĩtuĩke ya kũgocithia rĩtwa rĩaku Ngai. Naguo ũndũ ũrĩa tũngĩka kinyume no wendi waku Mwathani. Ngai twahoya tu ũtũrekere tu Jehova. Ũtũrekere tu Ngai na nĩgetha tha ciaku itũkinyĩrĩre Mwathani. Ũgoci wothe ũgũcokerere Ngai. Agatuĩka wa gũtũharũrũkĩria kĩrathimo Jehova. Twahoya kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩega Mwathani. Tũtongoretio nĩ Roho waku Mũtheru. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ningĩ ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. We Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene. Ngai mũnene, Ngai mũnene, Jehova Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũrakwambararia, tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia. Ngai mũnene, Ngai mũnene, Jehova Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova ũkawarie na ithuĩ, warie na ithuĩ Jehova ũkawarie. Nĩkĩo tũragũthathaiya, tũragũthathaiya, na nĩkĩo tũragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai kĩhoti. Jehova,
na ithuĩ. Ngai kehoti, Ngai kehoti, Jehova Ngai kehoti, aweka makure manana. Nalekeo turaguthathaiya, Ngai mutheru, Ngai mutheru, Jehova Ngai mutheru, aweka makure manana. Na nikio turakwenyiheria Baba, turakwenyiheria, na nikio turakwenyiheria Ngai yohonagia, Ngai yohonagia, Jehova Ngai yohonagia, aweka makure manene. Na nikio turaguthathaiya Baba, turaguthathaiya, na nikio turaguthathaiya Baba, turaguthathaiya, na nikio turaguthathaiya, aweka makure manene. Ngai munene Baba, Ngai munene, Jehova Ngai munene, aweka makure manene. Bararia Ngai waku rucini rũmũthĩ, mwĩre we nĩ mũnene, mwĩre nĩ thengio rucini rũmũthĩ wĩ harĩa ũrĩ, mwĩre nĩ agĩrĩire, mwĩre gũtirĩ ũngĩ tawe rucini rũmũthĩ. Tũkwambararia wagĩrĩire kwambarahio, nĩ wagĩrĩire nĩ wega nĩ tondũ mawĩko maku nĩ manene, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma ihinda rĩngĩ rĩa gũtũũra, nĩ twagũthathaiya kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia mwene hinya wothe, nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku Mũthamaki mwene riri, nĩ twagawaria rĩĩtwa rĩaku, nĩ twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, we wambarĩte igũrũ makĩria nĩwe tũrathathaiya, nĩ twakonanagia na twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani, ũrokĩgocio na ũrokumio mwene hinya wothe, nĩ twainamĩrĩra rĩĩtwa rĩaku, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ wega nĩ tondũ wa wendo wa mũtharaba rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkuĩra, nĩ tondũ wa mehia maitũ, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega Mũthamaki mwene riri, nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroambara Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarĩte Mũthamaki mwene riri, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ribashanara mama yandu, rekerere mayandara babozaya kuri mayanda. We worshiping you, my Redeemer. We glorify my Redeemer. There is none like you, my Redeemer. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe umetamalaki katika maisha yetu. Wewe ni ngome katika maisha yetu.
Uhimidiwe na uinuliwe Bwana asubuhi ya leo Bwana. Wewe ndiye tegemeo letu Bwana. Wewe ndiye muweza yote, Mungu wa Israeli. Ribashanda mama yanga. Remezeke my Redeemer. Oh my Redeemer, we glorify you. Netwagote akigogona kiamatuini. Netwalia kulirogosho. Mwene wabaraleta igoro makiria muthamaki mwene hinya wothe. Ribashanda mama yanga. Niwega nitondo wagaikaro ke muthamaki mwene hinya wothe. Ngai waku watu wakunekera thuri na atumia thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Jesu mwega, twaria wega waku Mwathani, twaria roho waku atawale thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthamaki mwene hinya wothe. Twahoya gũthamakĩrwo nĩwe rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Ngai wakwa nĩtwagũtia nĩtwakwamũra nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩtwagũca rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ribashandara mama yandara babozaya kurima yandara. Tunakuabudu asubuhi ya leo Baba. Hakuna kama wewe. Mungu mwenye uwezo. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Anayetuhurumia ni yetu. Tunakuabudu Jehova. Hakuna kama wewe. Mungu mwenye uwezo ni wewe. Hakuna kama wewe. Mungu wa rehema ni wewe tu Jehova. Hakuna kama wewe. Tunakuinua asubuhi ya leo Baba. Tupigania ni yetu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Otire ongetawe. Twakunyeria Baba. Mare muoyo otire getawe otire
gotire ongetawe twakwenyiheria Baba gotire haleluya gotire ongetawe gotire na gotikari ongetawe gotire ongetawe Maria mokoma itukure gotire ongetawe ongetawe gayo tohonagia niwe gotire ongetawe Baralia ongetawe haleluya ongetawe twarekerea mbere yaku ongetawe tututhurĩtie tukamenya kunyiheria Baba gotire ongetawe gotire ongetawe Ngai na gutikagia muthamaki gotire ongetawe Ngai na gutikagia muthamaki oya ihinda rĩaku araniria na Ngai ira Ngai gutiri ungitawe ira Ngai gutiri ungitawe ira Ngai gutiri ungitawe gutiri ungitawe Ngai gutiri ungitawe muthamaki gutiri ungitawe gaturume ka uthigo twanyiha mbere yaku Ngai twerekereria mbere yaku Ngai turirikane gaturume ka uthigo gutiri Ngai ungitawe twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wakwa ngĩkũhoya ũke nĩgetha waranĩrie na ithuĩ ngĩkũhoya ũharũrũke nĩgetha waranĩrie na ũmwe witũ haranĩria na ngoro ici Mwathani nĩwe cibatarĩte Ngai nĩwe ciĩrirĩirie mũthamaki nĩwe cinyoteire gatũrũme ka ũthigu nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩkĩo twarahũrire Ngai tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ twerekereria moko-inĩ maku Jehova twerekereria na kũrĩ we gũtirĩ na ũngĩ tiga we gũtirĩ na ũngĩ tiga we gũtirĩ na ũngĩ tiga we nĩwe Ngai nĩwe Ngai nĩwe Ngai cera mũthamaki cera gatũrũme ceria hinya waku ceria roho waku mũtheru akĩrĩ we Ngai wiki gũtakĩrĩ Ngai ũngĩ tũngĩthathaiya tũngĩinamĩrĩra tũngĩnyiheria nowe Ngai nowe gatũrũme karĩ hinya nowe gatũrũme karĩ ũhotani twerekereria na kũrĩ we twetiganĩria na kũrĩ we tuherete mawĩhia na mawaganu maitũ tũngĩkorwo tũrĩhia tũtingĩtĩkĩrĩka nĩtwahera Mwathani turekere Jehova mawĩhia na mawaganu maitũ tutherie Ngai
Tũthambie na thakame ya Jesu Kristo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Tũthambie na thakame ĩyo. Tũthambie tu Jehova gakuo gothe ke magigi ge thithi ge gĩko. Tũgĩkorwo tũrecukĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Twakũhoya Ngai ũtũthambie. Tũthambie na thakame ya Jesu Kristo. Tũthambie nĩgetha twĩtĩkĩrĩke igongona-inĩ rĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka. Ngai tũtherie tu Mwathani. Tũtherie tu gatũrũme karĩ hinya. Gatũrũme karĩ ũhotani. Tũthambie no tũtherie. Tũtherie tu Jehova. Tũtherie Jehova Ngai. Thakame yaku nĩrĩ hinya nĩrĩ ũhoti. Nĩhotaga maũndũ mothe. Nĩũtwarekereria Mwathani. Tũtherithĩtie nginya kĩgongona gĩkĩ. Okuma rĩingĩrĩro harĩa ngĩti-inĩ. Ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ndaita thakame ya Jesu Kristo compound-inĩ. Ndaita thakame ya Jesu Kristo nginya mũrango-inĩ wa kanitha ũyũ Jehova. Ndaita thakame ya Jesu Kristo ona thĩinĩ wa bũrũri mũthamaki. Ndatherithia itĩ ici cikĩgongona nĩigũikarĩrwo mũthamaki wa Zayuni. Ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo. Ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtigũcerwo nĩ madivai na matigũtoria. Hinya wothe wa mũcukani ndũgũtoria. Hinya waku ũkĩrĩte mahinya mothe. Ndatherithia nginya kateni. Ndatherithia nginya dirisha. Ndatherithia vyombo ici tũrahũthĩra. Ona arĩa maracihũthĩra Ngai. Ndatheria moko mao na thakame ya Jesu. Ndatheria meciria mao. Ndatheria Mwathani mĩĩrĩ yao. Jehova Ngai twahoya tu ũtũtherie na ũtwamũre. Tũtherie gatũrũme ka ũthingu. Theria kila kĩndũ kĩa nyũmba ĩno yaku. Theria mathabahu maya Jehova. Reke makane mwaki wa Roho. Reke mathabahu makane kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwaki. Jehova rĩrĩa tuoka tũkaigua hinya waku wĩna ithuĩ. Tũkaigua ũhotani waku wĩna ithuĩ. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova nĩtũĩ nĩ gũceragwo nĩ andũ aina nyingĩ. No Ngai tũtherie tu. Tũteithagie tu Mwathani kũmatherithagia na gũtherithia itĩ. Nĩgetha nia na agenda ciao cikaga hinya cikaga kanya na ikaga nafathi. We Ngai ũgathamaka we. Thamakare we Jesu Kristo. Thamakare we mũthamaki wa Zayuni. Arĩ we gatũrũme ka ũthingu. Ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Reke tũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Ona Baba itũ tũgĩthiĩ kwanjĩrĩria. Baba gĩkundi gĩkĩ gĩa Zion. Ndagĩtheria na thakame ya Jesu. Twagĩtherithia na thakame ya Jesu. Twagĩtherithia single parent na thakame ya Jesu. Tamathambia na meciria mao. Kũrocia Mwathani na mĩrĩ na thakame ya Jesu. Matuĩke gwĩtĩkĩrĩka. Matuĩke gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Twaria thakame ya Jesu. Nĩwe tũragia mahinya mothe. Tamaka Jehova. O mũndũ harĩa ũmũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Akorwo akĩrũgama ithenya-inĩ Ngai. Tuĩka wa kũmatongoria. Na wathuri me nyũmba ĩno atumia anake na airĩtu na ciana. Ndacitheria na thakame ya Jesu. Tuĩka wa gũciririkana. Tuĩka wa gũciĩka maũndũ mega. O mũndũ na ibataro rĩake. Tuĩka wa kũmũhingĩria Ngai. Tuĩka wa kũmekĩra maũndũ manene. Korwo ciũrĩtwo nĩ hinya ciũrĩtwo nĩ thayũ. Ciakinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke Ngai thayũ ũcoke thĩinĩ wao. Reke Ngai ũtheri waku wonekane. Reke Ngai ũhotani waku wonekane. Reke mauge nĩ makuonete Ngai. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. O wothe ũgũkorwo ũgĩtungatwo Jehova. Tũrekereria na kũrĩ we Ngai. Ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa ũtungata thĩinĩ wa ũnja thĩinĩ wa wĩini. Guothe ndarekereria hinya waku. Hoya ithenya rĩaku Ngai. We Ngai mũnene wa anene. Unastahili Bwana wa mabwana. Unastahili Mungu wetu mkuu. Unastahili Mungu wetu mkuu. Nĩwagĩrĩire Ngai. Nĩndagũthathaiya. Nĩndakũambararia. Nĩndakwenyeria Ngai. Nĩndakwenyeria Ngai. Wewe Ngai. We Ngai we. We Ngai. We Ngai. We Ngai gatũrũme karĩ hinya. Gatũrũme karĩ riri. Twarana na ithuĩ mũthamaki. Ikarania na ngoro ici Ngai. Cimenyerere cireithie. Nawe ũngĩhota mũthamaki. Gũtirĩ Ngai ũngĩ wana ta. Hallelujah my Father. Hallelujah my God. Ndagũthathaiya mũno. Ndakwenyeria mũno. Ndakwenyeria mũno Ngai. Ndakwenyeria mũno mũthamaki. Ndakwenyeria mũno Mũrungu. Oh hallelujah.
Lord. Hallelujah, my Father. Oh, hallelujah, dear Lord. Twagukaribisha Ngai, twetio hotani waku Ngai, twetio hotani waku Ngai. Tutangulie Mungu wetu, tutangulie Mungu wetu, tutangulie Mungu wetu, tutangulie Mungu wetu. Simama nasi Mungu, tuwe nawe nitugutoria, tuwe nawe nitugutoria, ithuĩ tũrĩ atoria. Jehova Ngai, igua mahoya ma andũ aku, igua kĩrĩro kĩa andũ aku Ngai, igua merirĩria ma andũ aku Ngai. Nĩtũkũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũgarũranagia. Oh, hallelujah. Ngai witũ, Ngai witũ, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku, ngoro ici nĩwe ciĩrirĩirie, Ngai wakwa nĩ iragũkaĩra. Oi Mwathani, maigue, maiguĩre Jehova, matire gĩthithi gĩaku gĩetha. Wapiganie Mungu wetu, unastahili Simba wa Yuda, unastahili Mesia, unastahili Ebeneza. Oi Ngai witũ, nowe tweregereire, twarũrũkĩrie itu rĩaku rĩetha, twarũrũkĩrie itu rĩaku rĩetha, twarũrũkĩrie itu rĩaku rĩetha, twarũrũkĩrie itu rĩaku rĩetha. Tire gĩthithi gĩaku Ngai, tũtire gĩthithi gĩaku Ngai, nĩtũgũbatarĩte, nĩtũkwĩnyihĩirie Ngai, nĩtũthengereire hakuhĩ nawe, nĩkĩo tũkire gũgũcaria. Cemania na ithuĩ Ngai, cemania na ithuĩ Ngai. Ũka Jesu, ũka Jesu, ũka Gatũrũme, ũka Mesia. Zungumza na watu wako, my Father. Hallelujah, hallelujah. My Father, my God, my Redeemer, turagukaĩra Ngai. Hallelujah, my God. Ĩtĩkĩra gũtũigua Ngai, tũnyihĩte twĩ mbere yaku Jehova. Tũthikĩrĩrie tu, tũthikĩrĩrie tu Ngai, tũcokerie wendo wa kĩanjĩrĩria, tũthokerie ithaithana rĩa kĩanjĩrĩria, tũcokerie tu Ngai wakwa, tũcokerie tu Ngai wakwa, tũcokerie tu Mwathani.
Ashiheo shito to shokarie. Ehona trada shito kai. Kwa shito ne moshukani. Turejeshe Mungu wetu. Turejeshe Mungu wetu. Turejeshe Mungu wetu. Todo ne toruteira gogotogeria. Todo ne toruteira gokwabararia. Teine waretu aria Jesu. Teine waretu aria Jesu Kristo. Teine waretu aria Jesu Kristo. Thamakare we Jesu Kristo. Thamakare we gatrome kareriri. Thamakare we gatrome karehinya. We hinya moike kai. Takogosha muno kai. Takobararia muno kai. Takwenyiheria muno kai. Takoinamerera muno kai. Akenie ni he onenehe. Akenie we onenehe. We kai mutheru. We kai mutheru. We mutheru kai. We mutheru kai. We mutheru kai. Godera godera newe. Godera godera newe. Godera godera newe. Godera godera newe. Thank you, Jehovah God. We worship you. We glorify your name this morning. Twagotea munaroshinero omode. Twakwabararia munaroshinero omode. Twagotogeria munaroshinero omode. Twakwenyeria munaroshinero omode. Twakogosha munamudhamaki. Nowe tu gaivito. Totire na gayoge nowe tu. Gairia ikeshiame yana no. Shitire na hinya. Hinya waku ni udhamake. Mwaki waku ni udhina baragu wakana. Mwaki waku ni udhina baragu wakana. Jehova newega. Nedoiga newega kai. Nekureka tore akuna hinya wako. Otoikare ikuhe kai. Kai nethekio. Nethekio kai. Newegereire kai. Nethekio mudhamake. Wewe kai. Hey kai we. We kai muthemba mwega. We kai gatorome. Tunanyenyekea mbele zako. Zungumza nasi asubuhi ya leo. Nena nasi asubuhi ya leo. Tupiganie Mungu. Tutetee Mungu. Tutetee Mungu. Tuomba kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tuomba kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Hatuwezi kujiongoza, lakini wewe Mungu unaweza kutuongoza. Tuomba kuongozwa na wewe. Tuomba kunenewa na wewe. Anza nasi Mungu. Anza nasi Mungu. Tupiganie netogotoria. Tuenawe netogotoria. Tutogoretio na hinya waku. Netogotoria. Twageuka twitherete twakiwa gutherio. Netomenya ni watutheria. Tutakire na giko. Tukiwe ni ogwika maundu manene. Tukiwe baba ogwo tuigerire. Tutikuma ogwo muthamaki. Tukuma tuhoteneirwo newe. Tukuma turirikanetwo newe. Tukuma tutire ugethithi giaku giatha newe. Tondu wi Ngai mwega. Wi Ngai mwega we. Ndaguthathaia muno. Ndakwenyihiria muno Ngai. Ndakwambararia muno Ngai. Tuga wewe Ngai. We Ngai we. We Ngai utahananagio. Wabudiwe ushujudiwe. Uinamiwe milele na hata milele. Uinamiwe milele na hata milele. Hallelujah my Father. Hallelujah my God. Hallelujah my Father. Hallelujah dear Lord. Hallelujah my Father. Thank you God. Thank you God. Thank you God. Thank you God. Hallelujah my Father.
unastahili Mungu wa rehema, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa. Hata niye ponya Baba, unastahili wewe, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa. Oh, unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa. Unastahili Baba, unastahili wewe pekee Jehova, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa. Tuna sababu ya kukuambia Baba, unastahili wewe, Mungu wa huruma Jehova, unastahili Baba, haleluya, unastahili, uinuliwe uabudiwe Baba, unastahili Baba, unastahili wewe, tunakuinua Jehova, unastahili umetupa mwezi wa baraka Jehova, unastahili Baba, unastahili Mungu mwenyezi, unastahili Baba, unastahili wewe, unastahili Baba, unastahili umetutoa habari Jehova, unastahili Baba, tumekuona Baba, unastahili, umekuwa mwema Baba yetu, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, hata sasa utatenda, unastahili Baba, unastahili utatutendea Jehova, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili, haleluya, unastahili Baba, unastahili. Inua mikono yako mwambie, unastahili Baba, unastahili wewe, tuna sababu Jehova, unastahili Jehova, wewe tu Baba, unastahili kuabudiwa, Mungu wa ajabu, unastahili wewe, tunakuinua Baba, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, anayenifahamu tu ni wewe Baba, unastahili, haleluya, unastahili Mungu wa kinywa chako mwambie anastahili Baba, haleluya, unastahili wewe, unastahili Baba, unastahili kwa yale utaenda kutenda Jehova, unastahili Baba, unastahili wewe, asubuhi ya leo Mwokozi, unastahili Baba,
kilio changu Jehova. Asubuhi ya leo Baba, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili wewe, unanijua vyema Baba, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kuabudiwa Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili Yesu, unastahili Mungu, unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa. Nena na Bwana, mwambie anastahili, mwambie anastahili kuabudiwa, anastahili kuabudiwa, mwambie, mwambie maana anastahili, anastahili Bwana wetu, anastahili kuabudiwa, kushujudiwa na hata kuinamiwa. Sifa na shukrani zikakurudie Mungu, sifa na shukrani zikakurudie, maana unastahili, unastahili kwa kila jambo, unastahili kwa kila jambo, unastahili Mungu, unastahili Mungu, unastahili Mungu, unastahili. Twerekereria mbere yako, niwagereire Ngai, niwagereire mwira, niagereire, niagereire Ngai uyu, mwerekereriei, mwareriei, zungumzeni naye, maana anastahili, unastahili Mungu, unastahili Mungu wetu, unastahili. Shokeria ngatho tondu niwagereire Ngai, niwagereire Ngai, ona ukorwo tweho, niwagereire ona gukinya nyumba yaku, niwagereire Ngai, niwagereire, wagereire muno, wagereire maundu-ini mothe, wagereire maundu-ini mothe, gwithina na gutari, niwagereire Ngai, gwithayo na kwi maithori, niwagereire Ngai, niwagereire Ngai, wagereire mahinda mothe, wagereire mahinda mothe, wagereire mahinda mothe Ngai, niwagereire Ngai, niwagereire Ngai, niwagereire, niwagereire, unastahili, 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 Mungu wetu unastahili, Mungu wetu unastahili. Twajiachilia mbele zako, maana kwa kila dakika na kila second unastahili, unastahili Mungu wetu, unastahili mwenye nguvu, unastahili mwenye uwezo, unastahili mwenye mamlaka. Niwagereire, wagereire Mwathani, wagereire mahinda mothe, wagereire ona riria ngoro ciitũ ciũrĩtwo nĩ thayũ, ona riria ciũrĩtwo nĩ hinya, wagereire mahinda mothe, wagereire mahinda mothe, wagereire mahinda mothe, niwagereire Ngai, niwagereire Jehova. Twerekereria na kũrĩ we tondu niwagereire, niwagereire Ngai, niwagereire Ngai. Thank you Ngai, thank you Ngai, kila saa, kila dakika unastahili. Tumejiachilia mbele zako, tumejiachilia mbele zako, tugikwira niwagereire, niwagereire Ngai, niwagereire Ngai nĩ kĩheo kĩa muoyo, niwagereire Ngai nĩ hinya mwerũ, niwagereire Ngai nĩ ũtũrania mwerũ, niwagereire Ngai nĩ gũtũcerera, niwagereire Ngai wakwa. Unastahili Mungu wetu, unastahili Mungu wetu. Tamalaki, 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 tamalaki mwenye nguvu, tamalaki mwenye uwezo, tamalaki mwenye mamlaka. Tembea kila mahali, tembeza Roho wako Mtakatifu, tembeza nguvu zako, takeza, tembeza, tembea kila mahali. Sheria hinya wako. Haleluya, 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 haleluya. Jehovah God, Jehovah God, Jehovah God. Ni asante, maana hatuko peke yetu, hatuko peke yetu. Tunaongozwa na Roho wako, tunaongozwa na Roho wako. Tuko pamoja na wewe Mungu, uko pamoja nasi Mungu,
uko pamoja nasi Mungu. Zungumza nasi asubuhi ya leo. Uri urenda na ithuĩ karucinĩ rũmũthĩ, ũrĩa ũrenda kwaria na ithuĩ rũcinĩ rũmũthĩ, ũrĩa ũrenda kwaria na ithuĩ rũcinĩ rũmũthĩ, ũrĩa ũrenda tũigue na tũtegete matũ, tũthikĩrĩrie kumana na kũrĩ we Ngai, tũigue kumana na kũrĩ we Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai witũ, Ngai mwene hinya noti, Ngai mwene hinya noti. Tusherere Mwathani, endelea kunena nasi, endelea kuzungumza nasi, endelea kutupigania, endelea kututendea, endelea Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Mungu muumba mbingu na nchi, endelea kututetea. Jina lako na litukuzwe, jina lako na liabudiwe. Hallelujah, my God. Niwega Ngai, niwega Ngai. Ndagucokeria ngatho, ndambararia rĩtwa rĩaku, ndarĩtũgĩria mũno. Ingĩriganĩrwo nĩ aciari aitũ a kĩgongona, ingĩriganĩrwo nĩ aciari a kĩgongona, ngĩgwĩta, ngĩgũkaĩra, ngĩgũthaitha. Ingĩriganĩrwo nĩ aciari a kĩgongona, ndaririkana Bishop John Gĩthirĩ, o harĩa arĩ Ngai mũririkane, o harĩa arĩ Ngai mũrũĩrĩre, o harĩa arĩ Ngai mũcirĩrĩre, mũhithe no mũkunĩke na itu rĩa mwaki wa Roho Mũtheru, mũrũagĩrĩre mahinda me mothe, mũrũagĩrĩre mahinda me mothe. Thiĩ na mbere kũmuongerera hinya, thiĩ na mbere kũmuongerera ũguũrio, thiĩ na mbere kũmuongerera ũtaũku mĩbataro-inĩ make mothe. Tuĩkaga wa kũmũhingĩria, mũrũagĩrĩre Ngai, ũtungata wake ũrũagĩrĩre, ũtungata wake ndũkuonwo, ndona ndũgũtarĩrĩka na ndũgũtaũkĩka, ndaũhitha na ndaũkunĩka na itu rĩa mwaki wa Roho Mũtheru, na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaririkana wa Bishop Reto Wangari, ndamũrekereria na kũrĩ we Ngai, ndamwĩtĩria hinya mwerũ, ndamwĩtĩria ũtũrania mwerũ, ndamwĩtĩria ũtũrania waku mahinda me mothe. Ngai koragwo wa kũmũgitĩra, mũhithe Ngai wakwa, mũkabe na thakame yaku, tũmũtũrie wega-inĩ waku na tha-inĩ ciaku. Ndahitha ũtungata wake Ngai, tuĩka wa kũmũhitha na kũmũkunĩka, ndetaũkĩka na ndekũranĩka, tũrwo mũhithĩte Ngai. Theophilus mehithe, hitha Theophilus, hitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, kĩhithe Mwathani, gũtirĩ hĩndĩ gĩtagataũkĩka na gĩgakũranĩka, na kĩhitha na thakame yaku Jesu Kristo, ndagĩkunĩka na itu rĩa mwaki wa Roho Mũtheru, na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru tũrwo ũkĩrũagĩrĩra Baba kũndũ guothe ũrahunjio kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ngai wakwa tũrwo Baba matongoretie, tũrwo ũtongoretie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, tũrwo gĩgũtongoretie Ngai, tũrwo wakanĩtie mwaki wa kĩgongona gĩkĩ, ndũkanareke ũhore Mwathani, tũrwo wakanĩtie ta nĩnĩmbĩ, tũrwo waka Mwathani ũwakĩtie, nĩ tondũ nĩ tũĩ we wĩ hinya, we wĩ hinya mũingĩ Ngai, we wĩ hinya mũingĩ Ngai. Ndahitha Theophilus, ndahitha Theophilus ona TV na online, ndamĩhitha thakame-inĩ yaku, ndaregana na roho wothe mũũru ũceraga rĩera-inĩ, ũceraga thĩ ĩno nyũmũ na iria-inĩ, wa mataki wa mahinya wa kũgeria kũinũka nĩguo ndeganĩte naguo, ngawagithia thayũ, ngawagithia hinya, ngahitha kĩgongona gĩkĩ na ngagĩkunĩka na itu rĩa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria thakame ya Jesu, ndaria thakame ya Jesu, ona atungatia kĩgongona gĩkĩ mapastors othe Baba ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamakunĩka na itu rĩa mwaki wa Roho Mũtheru, ona ashirika Mwathani ndamakunĩka na itu rĩa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamatherithia na thakame ya Jesu. Hĩndĩ ciothe tũgĩkũgoca tũgĩgũthathaiya, ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ngoro citũ nĩwe cietereire, ngoro citũ nĩwe ciĩrirĩirie, ngoro citũ nĩwe cinyoteire. Mwathi wakwa, tuĩka wa gũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai, tuĩka wa gũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai, tũrũĩrĩre Ngai witũ, tũcirĩre Ngai witũ,
no tutetere Ngai witũ. Tunakuachiria Mungu. Hallelujah. Ona thĩinĩ wa worship aria thakame ya Jesu magitagĩre mamenyagĩrĩre Ngai no mahithage Ngai na mũndũ na ibataro rĩake mahingagĩrie Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũcerera, nĩ wega Ngai nĩ kwaranĩria na ithuĩ, nĩ wega Ngai nĩ kuonania ũhotani waku. Thiĩ na mbere kũhotana Mwathani, thiĩ na mbere kwaria Jehova. Nĩwe tũrekereirie ngoro citũ na meciria maitũ tũkĩaria ũhotani waku. Nayo ngoro yũrĩtwo nĩ hinya, ngoro yũrĩtwo nĩ thayũ, tuĩka wa kũmĩrũĩrĩra, tuĩka wa kũmĩcirĩrĩra, no tuĩke wa kũmĩtetera. Nĩ wega Ngai, ririkana ciana cianake, ririkana ciana cia airĩtu, mahithe no makunĩke, ona atumia Mwathani, ona athuri na ciana nini, mahithe na thakame yaku. Tunaomba mwongozo wa Roho Mtakatifu, tunaomba mwongozo wa Roho Mtakatifu. Twanena baraka, twanena miujiza, twanena nguvu na uwezo wako na mamlaka. Mungu zungumza nasi, nena nasi Arishodai, nena nasi Mungu mwenye nguvu, nena nasi Mungu mwenye uwezo, nena nasi Mungu mwenye mamlaka, nena nasi, nena nasi. Zungumza nasi asubuhi ya leo, zungumza nasi mwenye nguvu. Hallelujah, Jehovah God. Thank you, Jehovah God. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, Arishodai. Thank you, Messiah. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you. We give you glory. We give you thanks. We worship you, my Father. We worship Arishodai. Thank you, Arishodai. Thank you, Messiah. Thank you, Rabbi. Thank you, Rabbi. Thank you, Arishodai. Hallelujah. Thank you, Messiah. Thank you, Rabbi. In the name of Jesus. Mimi ninakuabudu, uite Baba, Baba. Mimi ninakuabudu, Baba. Mimi ninakuabudu, ninakuabudu Baba. Zako ninainama, mimi ninakuabudu. Haleluya. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba, Baba. Mimi ninakuabudu, tunakuabudu Bwana. Baba, mimi ninakuabudu.
kuinua mbele zako. Fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba, fadhili zako Baba ni za milele. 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 Tunakuinua Jehova. Fadhili zako Baba kwenye enzi ni wewe, tunakuinua Baba. Fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba wetu, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Uliyeniokoa, fadhili zako Baba ni za milele. Uliyeniita Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Tunakuabudu Baba. Uliyeniokoa, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Aliyenitangulia, fadhili zako Baba ni za milele. Hata enena sasa, fadhili zako Baba ni za milele. Haleluya. Atakayeponya, fadhili zako Baba ni za milele. Tunakuabudu Baba, fadhili zako za milele. Aliyeniokoa, fadhili zako Baba ni za milele. Atakayenena nasi, fadhili zako
milele. Anayenijua vyema, fadhili zako Baba ni za milele. Mapenzi yako yatimize, Baba yetu wa mbinguni. Haleluya. Mapenzi yako yatimize. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Unayetujua vyema Baba, unayejibu maombi niza. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Maombi yangu Baba timizwe, maombi yangu yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Wendi waku wikike rucini rwa umuthi. Ni twakwambararia na twakugoca ni tondu wa mawiko maku Mwathani. Ni thengio Ngai ni tondu wa gutuhe ugima mwega wa mwiri ona wa meciria kigongona kia matu-ini. Ni twakugatha na twagutia ni tondu wa gutuhe muthenya ungi wa gutura Mwathani. Ti kwirutaniria ona kana kio gitu no ni na undu wa tha ciaku Mwathani. Ioroiga ati werohagia o rucini kigongona kia matu-ini. Ni twagutia ni twakwambararia Mwathani. Ni utugiteire wiki ngima kigongona kia matu-ini. Na watukinyaniria muthenya wa umuthi mweri wa mugwanja tariki 2 muthamaki mwene muoyo. Ni twagutia na twakunenehia. Twoiga gutire Ngai ungi uhana tawe. We wambararite iguru makiria ni baturathathaia rucini rwa umuthi. Rucini rwa umuthi turoiga we Ngai mwega na we Ngai mwihokeku. Ni wega Ngai ni tondu wa utugi waku. Ni wega ni tondu tukinyaniria muthenya wa umuthi. Amukira goci, amukira ngatho citu Mwathani. Amukira igongona ria ngatho rucini rwa umuthi. Ni tondu wa gututua matigari Mwathani. Hau tukinyete muthamaki mwene hinya wothe. Turoiga we Ebeneza muthamaki mwene hinya wothe. Ni twagutia na twakunenehia. Ni thengio Ngai ni tondu wa wihokeku waku Mwathani. Maundu mothe maria megoko thiini wa giikaro giki Mwathani, ndamaiga mbere yaku muthamaki mwene hinya wothe. Reke uhoro waku mutheru acere thiini wa giikaro giki Mwathani. Ngai wakwa ni ndagutia. Ngai wakwa ni ndakunenehia rucini rwa umuthi. Ririkana athuri na atumia rucini rwa umuthi. Ririkana anake na airetu rucini rwa umuthi. Ni ndathaithanirira ngoro ciao rucini rwa umuthi. We uturaga toria utuire muthamaki mwene riri. We utacenjagia na utagarurukaga Ngai mwene hinya wothe. Niwe twakuinvite thiini wa giikaro giki Mwathani. Theria meciria maitu Mwathani. Theria ngoro citu mwene hinya wothe. Ni wega Ngai ni tondu gutire Ngai ungi uhana tawe. Ni wega Ngai ni tondu onaria matakinyete muthamaki mwene riri. Ngai wakwa ni ukumarehe na wega waku
maigane mwathani thiini wa giikaro giki muthamaki mwene hinya wothe uria wothe ukuheana kiugo giaku mwathani Ngai waku ndamuiga moko-ini maku mwathani uromuitiriria maguta maku mwathani ni tondu wa hinya no goci wa ritwa riaku mwathani thamakira na kena iretu thamakira ciana ciatu hena ciatu iretu mwathani ni twaguthaitha rucini rwa umuthi ni twagutia ni twakwambararia ndingeriganio ni baundu wa kigongona giki mwathani Ngai wakwa Bishop ndamuiga moko-ini maku mwathani muririkane hamwe na family yake mwathani ririkana Reverend muthamaki mwene riri Ngai waku onake ndamuiga moko-ini maku mwathani ririkana wa Pastor Monica Ngai wa Israeli ni ndathaithanira ngoro yake na meciria make hamwe na family yake mwathani ni ndagutia ni ndakwambararia iguru ya family ici mwathani miturire o ndamehire thakame-ini ya Jesu Kristo ndahitha thuri na thakame-ini ya Jesu Kristo ndahitha anake na iretu thakame-ini ya Jesu Kristo reke uthamaki waku uthamake muthamaki mwene hinya wothe ni twagutia na twakwambararia ni tondu wariri na ugoci waku mwathani Mungu wangu himidiwe na uinuliwe ni asante kwa kutuhifadhi na kutuinua Jehova Jire tunajikabidhi mikononi mwako Jehova Nisi tawala maisha yetu Bwana asubuhi ya leo Bwana tawala fikira zetu Mungu wa Israeli aliothe meguka giikaro giki mwathani aliothe mari na mathina kigongona kia matu-ini oromanyite na merira magoro cia mwathani aliothe ngoro ciao cinamite kigongona kia matu-ini oroina murangoro ici muthamaki mwene hinya wothe ni ndakwambararia ni ndagutia ni tondu wa ugoci na riri wa ritwa riaku mwathani twaria thakame yaku ehumbere giikaro giki mwathani reke wega waku utuigane muthamaki mwene hinya wothe reke uhotani waku wonekane muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ororirikana meciria itu mwathani kuria gutari na thayo ni gucokereria thayo waku mwathani kuria gutari na gikeno ni gucokereria gikeno giaku mwathani ni twagutia ni twakwambararia mwathani Ngai wakwa ndingerio ni bururi witu wa Kenya mwathani ndahera mehia ithenya ria bururi witu wa Kenya kigongona kia matu-ini ndahera mehia matongoria itu rucini rwa umuthi ndambararia bururi wa Kenya moko-ini maku mwathani kuma uria munene na uria munini muthamaki mwene hinya wothe Ngai wakwa ni ndathaithanira atongoria ya mwathani makiumaga na magicoka mwathani ndameteria thayo waku mwathani ndameteria ugitiri waku rucini rwa umuthi Ngai wakwa urecemania Ngai wa Israeli makiumaga na magicoka mwathani ona magitotongoria kigongona kia matu-ini ndameteria knowledge yaku mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu mothe twamaiga moko-ini maku mwathani tutikwenda gwitongoria tukwenda gutongorio niwe mwathani Ngai wakwa ni twagutia na twakwambararia ni tondu wa mawiko maku mwathani ni wega Ngai ni tondu wa wihokeku waku mwathani ni twagutia na twakunenehia rucini rwa umuthi tuiguire tha no tuhotane na maundu-ini mari mothe mwathani ni tondu wa wihokeku na tha ciaku mwathani na tondu ithuĩ tũ wĩra wa moko maku mwathani thiĩ na mbere na kwambararia wĩra wa moko maku gatũrũme karĩrĩ thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twethiũrũrũkĩria arĩa othe makinyĩte thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ mwathani ndamathiũrũrũkia na thakame ya Jesu Kristo nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩũkũnyamarũra ngoro nyingĩ mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩũkũiyũrĩria ngoro iria inyihanyihĩirwo mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twahoya twĩtĩkĩtie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nĩkĩo nĩ twahona twacokia ngatho Ithe witũ ũrĩ igũrũ ritwa riaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa ũkwenda we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ tondũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen. God bless you. Nyosha mkono wako
worship nä ihinda rä a kå igua kiugo twä harä rie ngoro citå na meciria maitå na nä getha twarä rio na kiugo kä a Ngai na nä getha tå ihå rä rä rwo må hunjia wa må thenya wa å må thä ndagå karibisha må karibishe na makobi. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai arata Jesu Kristo mugeithike muno tuine rwimbo ruru rugaga tondu ni ihinda rĩa Ngai rĩa aseme na mioyo zetu. Tuine rwimbo ruru rukuga nena na moyo wangu. Nena Bwana wangu, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena nami. Hilo ndio ombi letu Mungu wetu asubuhi ya leo. Tunaomba ukaweza kunena na nyoyo zetu, nena na mawazo yetu. Twakuthaitha tu Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre tu gũtwarĩria ngoro citũ, ti toria mũndũ aragia no nĩ toria we Ngai ithe witũ waragia. Tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku mũthamaki ũrĩ tha, ona twehererie Mwathani Ngai ithe witũ meciria ma gũthangania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twehererie nganja, twehererie kunyarara, twehererie Mwathani Ngai ithe witũ roho wa kwaga gũkindĩria, ona Ngai ithe witũ roho wa kwaga kũigua kiugo gĩaku Ngai. Twahoya twehererie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ithenya rĩaku Ngai ithe witũ hande Ngai ithe witũ kũigua Mwathani, gũthikĩrĩria Ngai, ona makĩria Mwathani gwathĩka. Twahoera ngoro citũ, meciria maitũ, maitho maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũtũhe hinya Ngai ithe witũ, tondu we niwe uheanaga hinya. Ni twagũtĩĩa mũno Mwathani, ni twakũgoca Jehova. Ni thengio tu Ngai ithe witũ, tondu we wĩ tha nyingĩ. Na ni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ketini chini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tũrĩ akenu nyũmba-inĩ ya Ngai. No mũrwaru gũkũ. Nani hajifeel? Unajua kuna ile mtu anasemanga leo siku anajisikia kukuja. No kiria hana ũguo. No kenire tondu ni Sunday. Gũtirĩ mũndũ kenire tondu ni Sunday. Ni thogora ũrĩkũ ũreheire? Ni harĩ mũndũ ũtũmire application ya kuga Mwathani ni ndĩrenda rũciũ, ni a must. Unajua ile jina tunasemanga ni a must.
no raugire oguo githe to tha cia Ngai tu githe ti wega wa Ngai tu na utugi wake uria thiaga na mbere na gwika atia utuingihireire ngetwo Helen Waithira ndi muhonoku Jesu Kristo ni muriithi wa ngoro eno yakwa ni ndimuhete yothe ngamwira amireithie tondu aranjira wega muno thiini wa kiugo giake githeru thiini wa Psalms 23 ati ni ari ndeithagia kuria kwina nyeki nduru ona kuria kwina mai meku atia mahoreru koguo we ni ari menyaga ndanyota ni ari heaga mai ndahuta ni ari menyaga ni ihinda riakwa ria kundeithia nikio ndimwirite atuike muriithi wakwa mwega tondu we ndangindwara kuria kwina nyamu cia gwika atia cia kuninira muturire wakwa undu cio ngaigua kumukenera ngaigua kumuturira ni karugendo tukanitie nake twari ahonoku turi airetu tugiuka tukihika turi ahonoku no ni kuhonoka kuria gutari gwake kwama riu ni hindi kiugo kireka atia giukite gigatuika gia gutukumutha tugatuika akurutwo ki tondu ni twatigirio na stubborn stains indi tutihuraga nguo tukona gwitu stubborn stains turia tutaumaga ona ngithugua tukarega gwika atia tukarega kuma riu ni hindi tumenyete atiriri ati twari ahonoku no tutiari ahonoku ko tutiari ahonoku kuna riu ni hindi kiugo kia Ngai gikinyete Ngai agatuteithia tugataukirwo ni kiugo giake na njira ingi ya magegania nima amen ngakena ni kumuona inyuothe tukuga Ngai witu agocwo muno ona ni tondu wa kumurehe nyumba-ini yake rucini rwa umuthi ni mungiugire tondu ni single ladies tutikwenda guthie kumathikiriria reke manjiririe service tuguikara haha mirengeti-ini itanda-ini citu twambe tunywe gacuru tunywe gacai twehurukire tuone online na yatuboa tuthie channel ine wenge no mwa choose guka rucini ruru nima Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega umuthi ni nie ndaheo kanya gaka na ngacokeria Ngai ngatho munene tondu wa kuheo chance ino turerirwo tuikarage twihariirie na Ngai tutirehariria ni turarega twerwo tuke turugame ha ni turarega iririo gathie witwo hiki wirwo urugame andu a Theophilus represented haha githe gutiragwo guo akanitha fulani marugame ukaigwa wewe wa Theophilus kwanyu muhunjagirio kiugo ukotuhe kiugo kimwe ugeka atia tuikarage itwihariirie mahinda mothe si ndio sababu hatujui siku yako itafika lini he kiugo ndirathomaga last week na ngiona ni wega tondu ni ndakiheo kanya tuke turianire tuigue mugambo wa Ngai tutikae kuga ni kiugo tuiguite tutikae kuga kiugo kiu ni ndikiona ni ndikioi off head ndikubatara kuhumburia Bible yakwa utauri na ihinda ni utiganaga na Ngai ungikana age gucokera undu umenye hari na undu arenda umenye koguo rucini ruru tutikaugia ati ni kiugo tumenyerete ni tukiwe muno hiyo hata tunaijua sana tunaisemanga tu no kwa kugo unaisemanga lakini unaisemanga tu hivyo without na haina maana ndani yako na nitwiragwo maita maingi riria ukatu uge ati ni umenyerete kiugo kia Ngai umenye ugakarwo muranitwo na Ngai na uhoro wa ma Ngai akienda uciarike thiini waku ndugakorwo giciarika ho tuguthoma kiugo thiini wa ibuku ria Zekaria chapter 2 Zekaria chapter 2 niturutetwo kiugo ni our mom tukerwo mundu ni anjagia haria mbere ona gutuika ni ngwendaga twanjie haria 5 no ni twanjie haria 2 nigetha tuke tumenye 5 yakinyire ni undu wake ni mwakinya hau tuguthoma Zekaria chapter 2 and verse 1 ati ningi ndiratira maitho ndirona mundu ugwete rurigi rwa guthima na ruo na guoko gwake ndirakimuria atiri wathie ku nake aranjokeria atiri ndathie guthima Jerusalemu nyone uria warie wario uigana ona uraihu wario na atiriri muraika ucio turaranagiria nake aroimagara haragicoka haroimagara muraika ungi aramuthagania arakimwira atiri hanyuka ukaririe mwanake ucio umwire atiri Jerusalemu guothe kurituragwo
kũrĩtũragwo o ta mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akuo magakorwo maingĩhĩte, ona ng'ombe ikaingĩha kuo. Tondũ Jehova ekuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka rũirigo rwa mwaki, ndirigicĩrie na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ karĩo. Mwathani agocwo. Ũyũ nĩ mwanake, na handũ ha mwanake we wĩĩkĩre ho wone Ngai ũrĩa arakwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ andũ nĩ makaingĩha nginya ona mage kũndũ gwa gwĩka atĩa, atĩ kũringatagwo. Atĩ tũcokere harĩa 4 arakĩmwĩra atĩrĩ, hanyũka ũkarĩrie mwanake ũcio mwĩre atĩrĩ, Jerusalemu guothe kũrĩtũragwo o ta mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akuo magakorwo maingĩhĩte, ona ng'ombe ikaingĩha kuo. Tondũ Jehova ekuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka rũirigo na rwa mwaki, ndirigicĩrie na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ karuo. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka, ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra Jehova atuĩke rũirigo rwake. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ maregaga makauga niĩ ndĩ na hinya, ndĩ na ũhoti, koguo ndirabatara ndirabatara kĩndũ, ndirabatara rũirigo kuma igũrũ. No niĩ nĩ ngwĩgitĩra. Akeyandĩkĩra masoja, akeyandĩkĩra nĩ tondũ wa hinya wake, ageciria bank account yake tondũ nĩ nditũ, ĩyo nĩ security njega, ena insurance, ena cover ya life, ena cover ya health. Rĩu koguo we akĩrora na maitho mao mũndũ rĩ, akona ndarabatara ndarabatara Ngai. Githĩ hatikinyaga handũ andũ makauga ũguo? Ona Aguri githĩ ndaugire ũguo? Augire, Ngai ndagũthaitha maũndũ merĩ itanauma thĩ ĩno, atĩ ndũkanahe ũtonga mũnene mũingĩ ũtũme njehera-inĩ wega-inĩ waku, kana ningĩ ũndue mũthĩni, thiĩ ngahoye kana Ngai enjonorithie Koguo maũndũ maya mekwenda mekwenda Ngai. Akiuga atĩrĩrĩ, tũthiĩ verse 6, atĩrĩrĩ, ta iguai ũrĩa mũkwĩrwo nĩ Jehova, mwĩhĩkei mũre mume bũrũri ũcio wa mwena wa gathigathini, tondũ nĩ ndĩmũharaganĩtie ngamũkinyia o ituri-inĩ cia thĩ. Twerwo tuĩke atĩa? Twĩhĩke. Koguo mũndũ ũrehĩka nĩ mũndũ ukona pole kweli? Githĩ ti mũndũ ũrahanyũkio? Tari ũngĩigua hena mũndũ ũrakuma na thutha gwĩke ũndũ mũũru rĩ, ũgwĩka atĩa? Mũndũ anjagĩrĩria gũthiĩ ihenya, agathiĩ akĩhũgaga akĩrogaga na thutha, ihinda rĩu ũkauga atĩrĩrĩ, wona ndakinya harĩa ngũhiũha, njoke hũre right kana left. Ũrĩre ũrĩre mũndũ ũcio wĩkĩte atĩa? Ũrakuma na thutha. Nĩ ihinda ritũ na ithuĩ ta andũ a Ngai arĩa moĩ Ngai, twĩhĩke. Mũndũ aume kũrĩa bũrũri ũrĩa atũraga. We nĩ ũĩ bũrũri ũrĩa waku ũgũcokagia na thutha. No kũthiaga ũgateng'era, ũgacoka ũkaririkana na ndathiĩ atĩa. Ningĩ ũkehũra na thutha ũgekenda atĩa? Ũkenda kwĩrirĩria gũcoka na kũrĩa ũreka atĩa? Ũgacoka mawaganu-inĩ. Haha kwĩhĩka tũkwĩhĩka tume mawaganu-inĩ na kwaga kũmenya Ngai na kwenda gwĩka atĩa? Gwĩka ũndũ wa Ngai. Tũkũra, twĩhĩke, tũre na tume. Ti tũre tucoke. Unaona vile unaenda unachungulia hivi, unaona kama ameenda. Ni tuende tutikaume, tucoke twĩke atĩa? Tucoke okuo. Angĩkorwo Ngai nĩ akũhonokirie nĩ tũndũ tũrĩa tũnini wona wekaga, tiga gũcoka kuo. Werwo twĩke atĩa? Twĩhĩke, tume na twĩke atĩa? Na tũre. Twaheo instructions ithatũ. Kwĩna kwĩhĩka, tũre na tume bũrũri ũcio wa mwena wa gathigathini, tondũ nĩ ndĩmũharaganĩtie ngamũkinya o ituri-inĩ cia thĩ, o kũu huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na ta makawona waga kũgũrĩra gũkũ, kwĩna consequences. Ta nĩ tũthiĩ tuone gũcokerithia Maathani 28 and verse 64. Gũcokerithia Maathani 28 shokerithia Maathani yakwa nĩ irora. Tamiona. Haha nĩ harĩa Jehova aragĩria Isiraeli akĩmera ũmũthĩ maamũre makũheo maũndũ maigana, maũndũ merĩ. Wathoma harĩa 28 mbere, verse 28 verse 1 ĩrakwĩra atĩrĩrĩ,
ati na niguo gakinya atiri ati ungikaigua uge wa Jehova Ngai waku na kio niguo umenyerere maathani make mothe maria ngugwatha umuthi wikage ri Jehova Ngai waku niagagutugiria muno unenehe gukira nduriri iria ingi ciothe cia thi. Hau mambire makiheo promise makiro wona meka atia wona mathikira rucini ruru turerwo twihike ni tugwathikira mugambo wa Ngai wa kwihika ture na tume wona tweka uguo ri Ngai aratwira atiriri ati na ithuiri ati Ngai niagagutugiria muno unenehe gukira nduriri iria ingi ciothe. Koguo ndukuneneha ni tondu wina mbeca nyingi, ndukuneneha ni tondu wa kurio ciareirwo, aca ukunenehio ni Jehova ni tondu ni witikirite gwika atia kuigua mugambo wake. Agicoka agikuruka hau 64 hau tukurorete mbere azin hau ngomwirite mbere 64 wona waga kwihika ure maya nimo megugukora ati Jehova ekuga atiri nake Jehova Deuteronomy 28 verse 64 akauga atiriri nake Jehova niagakuharaganiria nduriri-ini ciothe kuma o gituri kimwe gia guku thi o nginya gituri kiria kingi giakuo na kuo kuu ni ugatungatira ngai ingi. Koguo umenye ware werwo ume ni kaba urie Ngai tondu Ngai ni wanjira nyume ri wanjira nyume ku wanjira nyume ku uthie kuo na Ngai ni mwega tondu ungimuria kiuria githe ndacokagiria mundu ni akwiraga ume taru Ibrahimu erume gwa ithe wao ri githe Jehova ndamwirire atia ni nie ngukuonia kiri kuria ngugutwara. Koguo na ithu angikorwo Ngai ni atwira rucini ruru tume twihike tore na twike atia tutigacoke kuo na wona tweka uguo ri tugukorwo twigitite ati wona twathikira mugambo wake Ngai ndegwitikira tutiguthie kuhoya Ngai ingi no wona twaga kuigua uyu niguo tugukorwo tugathie kuu tutungatire Ngai ingi. Koguo kwaga disobedience itu niwe tumaga twike atia twathikire Ngai ingi na Ngai ici niki Ngai ici ni mithemba mingi githe tiguo na si lazima ati kwetu uko na ka monument kako hapo kwa nyumba ati kalio thiaga guthathaia, aca unajua wewe mwenyewe unaweza kuwa ka Mungu kako riria mwiri wa gwatha wakwira tiga guthie mahoya tiga guthie kanitha tiga gwika atia na menya twikaga gakai kanini kana ciana ciaku ona kana muthuri waku agakwira umuthi tiga guthie kanitha jikaria guku nyumba ukai ufanye nini githie cio ndatwika Ngai yaku kana wira waku gatwika ki Ngai yaku ona ciugo cia kanua gaku cigatwika Ngai yaku. Koguo wona waga gwathikira mugambo wa Ngai ure ume angikorwo ni irumi ati we no nginya uriarie nie no nginya ndimwaririe kiundu ati uguo niguo wiguaga. Unajua wale watu wanasemanga ati nginya njarie kaundu kau nigetha njigue ngoro yakwa yeka atia kau no gakai. Haya tuthie na mbere ati ni ugat tucokere hau ati nake Jehova ni agakuharaganiria nduriri-ini ciothe kuma o gituri-ini kimwe gia guku thi ona nginya gituri kiria kingi giakuo na kuo kuu ni ugatungatira Ngai ingi iria we mwene kana mathoguo matamimenyete. Koguo Ngai ino ramiathikira na nduramimenya. Imagine sio ni ugwati ithe cio ti ugwati uratungatira Ngai utaramimenya ukaria miario na nduramenya ati we icio ni irumi ni irarakaria Ngai lakini kwako ukauga atia ithe gwitu twaragia uguo iyo si ni ka Mungu kako kana kwanyu mwekaga tariu githio agikuyu githi gutire maundu twekaga matene si ndio? Kuna ile tulikuta inafanywa ati sijui hivi na hivi muthenya ungi ndirathomaga kanyamu ndiramaka muno ndirauga haya. Koguo maundu maya ni titheru ni makoragwo uhoro wa mahiga matatu andu aria tene aria maciareirwo kwa Wakikuyu tigana na ithu andu a Rift Valley. Sisi ni Wakikuyu mwitu. Mimi nasemanga sisi ni Wakikuyu juu sisi tulienda tukakuta tumezaliwa ile place kuna Wakalenjin kuna Waluya kuna kabila zote ithu niguo tukurite nako gwitu. Riu koguo itikadi za Wakikuyu hatuziju mashosho maitu to makorire magikara Rift Valley. Koguo nao ni mathire magikaga atia magitigaga. Riu ndiraigua horo ati wa mahiga matatu na mahiga matatu maya ri ni ndireciria horo wa mo muno. Ndirona kweli life is so spiritual than we ever think. Ati mahiga maya matatu maragwo ri
mutumia ati akiruga irio ri kuri uria mekaga ndiuka no ndaririe online ati kuri maundu maria mekagwo undu ucio kwanza urambora njikira kieha tondu nimenete mata muno sipendi mate riu ati ukaigwa ati mutumia uyu arugaga irio na muinduri ndirona gonga ure muiko ithu tuwitete muiko direct translation ya muiko muinduri kumbe ugikuyu ni muinduri ati muinduri uyu mutumia akiruga ri oyaga muinduri uyu ni mataha uhoro wa irio cia mataha at least icio ni ndaciokorereirio na ngococwa ikaraga tauni no ni twakoraga mataha maingi aigagirira gitaruru-ini akamakumbira na matiagandaga nima no menye mari mutukanio wa mboco wa kahurura na waru na ndo icio si unajua mnakumbuka hiyo chakula ya Wakikuyu riu handu haria haramakirie ri ni ati mutumia uyu ni oyaga akoya muinduri na irio iria araruga agacitwira mata riu ndikio ni mata maigana atia thank God ndiagiciarirwo hindi yo tondu ngwiciria ni ingiagikuire ni kuhuta tondu ndwakiona mundu ni agitwira irio matari utafanya nini utakula kweli but na assume ni ile tu ya baraka ile ya pupupu ile yenye tunaonanga wakifanya si ndio riu atia karathima muinduri uyu na mataha maya agagicoka agakimaiga wega arafu ati mataha maya ri riria kuihurira irio ciake ri kad uthikiririe wega ati riria kuihurira ciana ciake aragia gaciiraga atiriri ati murokura mukiendagwo ni Ngai na thi imagine ucio ni mutumia ararugira ciana ciake ararongoreria irio ki wega kuri ciana ciake kwa hivyo nona aciari itu a mbere ni moe Ngai tiga riu no gukuru kungi kugite na tundu mugutugo gukagia na ki gukagia na doubt ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ rĩ turugaga tugĩkaga atia we wĩra-inĩ waku harĩa ũrathimirwo nĩ Ngai tondu atumia hĩndĩ ĩyo maronga magĩthiaga wĩra gũtiarĩ wabici yao yarĩ mũgũnda na andũ ao na gũthiĩ gwĩka barter trade githĩ tiguo twerirwo nĩ business ithuĩ tũtiacikorereire twakorereire rĩu maundu macenjetie haya ningĩ agacoka ũkaigua atĩrĩrĩ bado mutumia ũcio no riko rĩa mutumia ũcio ati ũkaigua mahiga maya matatũ rĩ kwarugagwo Mũgĩkũyũ arugaga na mahiga matatũ 1 2 3 ati ihiga rĩmwe rĩ rĩa representaga Ngai na rĩaigagwo rĩhũgũkĩ rĩrorete Mount Kirinyaga Mount Kiri ni Mount Kenya nĩyo Kirinyaga bas ati ihiga rĩu rĩaroraga Kirinyaga we taru ũngĩũrio Mount Kirinyaga iko tunajua kweli nasema Ngai no amateithagia ati ihiga riu rikarorio Mount Kenya haya riri ringi ri ati nario riahũgũkagĩra kuri aria turendwo tucoke kuri ngomi haya nario riri ni ria mucii ati we wona wahengwo ni ihiga ati ũngĩgokĩra rũcinĩ ũhengwo ni ihiga ukamenya ni ihiga rĩrĩkũ rĩa kũhĩnga tondu ni makimenyaga imagine ithuĩ nikio twagĩrĩirwo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai nona ati Ngai iria matacimenyaga we nona nĩ ũgũthiĩ gĩcagi kũrĩa arĩa mathiaga gĩcagi mahũthagĩra mahiga mau we ũkũhĩngwo na ndũmake mũndũ ahĩngwo ugaga atia ui mami kana ui Ngai na gũkĩrĩ maũndũ marĩa mũndũ angĩ mekaga atia maugaga but nona life is so spiritual ati andũ aya atene nĩ mamenyaga mahiga maya matatũ waringwo nĩ rĩrĩ ũkamenya harĩ ũrĩa weka no korwo nĩ weheria Ngai waku wona waringwo nĩ rĩa mwena ũrĩa ũngĩ ũkamenya andũ acio nĩ wamehe na rĩo rĩrĩ rĩngĩ nĩ rĩa kĩ nĩ rĩa mũciĩ wona wahĩngwo nĩ rĩo ũkamenya nĩ kĩ wahĩngwo nĩ andũ agwaku kama ni kwenda msamaha unaenda kufanya nini kuomba msamaha mahiga mau matatũ rĩ kĩbibilia ithuĩ tũkũrĩtwo rĩ mara represent kĩ mara represent kĩ imagine so life is so spiritual we menyerere angĩkorwo acio nĩ mataũkagwo magathiĩ mageka matambiko zao mageka maũndũ maithuĩ mao ona ithuĩ thaa ici nĩ tũbatiĩ ithuĩ twĩna roho mũtheru koguo nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya harĩa ũrehĩtĩria rũcinĩ roho mũtheru twĩragwo nĩ aragia ona ndĩramakire mũno mama agĩtwĩra atĩ roho mũtheru nĩ aragia once na ndangĩcokera koguo nĩ kũmaanisha twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ atuĩke very attentive wokĩra rũcinĩ tarĩu ona no ũkĩre rũcinĩ ũtinde ũkĩigua tu ũreheo tu kamũheri kamwe ũkaheo rwĩmbo karũinwo no ithuĩ maita maingĩ tugaga atĩrĩrĩ ai rũrũ rwĩmbo narwo ndĩtinda ngĩrũina imagine hĩndĩ ĩyo weka ũguo
rugathengio. Na rĩngĩ hau rĩ, Ngai nĩ akwendaga gũkwarĩria kũ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Koguo tũmenyagĩrĩre atĩ wona wokĩra waringa kamũrengeti gaku, menya wĩna biacara yaku na Ngai waku. Wona ũtheri ũkamenya Ngai agũtue akũhe mũthenya wa ũmũthĩ ũtũre nĩgetha wĩke atĩa, umfanyie Mungu kazi. Kama bado kungali nini? Kama bado kungali mchana upo, hĩndĩ ya nduma nĩ yũkaga. Na maybe tukuga toria waithira witũ atwĩraga atĩ aiguaga Pastor Monica akiuga mbingu zimefunguka, akahingoria karitho kamwe one mbingu ikifunguka. Lakini sasa sisi tunaambiwa kama kungali nini? Kungali mchana. Giza ifanya nini? Kabla giza ijafanya nini? Ijafika. Muthenya waku wa nduma rĩ, wagoka kanitha nĩ ũkagira. Mugongo mkiria magũrũ mageka atĩa? Makarega gũkira. Tanita last week. Auria ũkagira kama kawaida. Ũgeciria nĩ gũkira kama kawaida. Ndirokerire no karemwo nginya ũkaigua tote kuhuhia. Mugongo gakunyita ũgakwĩra ikara hau thĩ. Nginya na gũikara ũkare ugacenjerio nginya walking style. Nĩ ũrona mũndũ acenjerio walking style na wewe si kiwete, hauna mkwaju. No mwĩrĩ ũkauga kĩ? Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũratawala haha. Imagine. Hiyo ni kawaida kweli? Sio kawaida. Mũthenya ũcio githĩ to wage gũka kanitha. Githĩ mũndũ ndokagira na akarwara homa na agatuĩka wa gũtinda nyũmba the whole day. Wĩkĩte atĩa? Wĩhumbĩrĩte. Ukibembeleza mwili. Tondũ nĩ waka atĩa? Nĩ warwara. Koguo hĩndĩ ciothe rĩrĩa wĩna hinya, menya nĩ ihinda rĩaku. Despite atĩ nĩ wokĩra ũthiĩ wĩra, mũno makĩria nĩ wĩke atĩa? Nĩ ũtungatĩre Ngai hau ũrĩ. Nĩ tondũ wona waga gwĩka ũguo, ũmenye ndũnathĩkĩra kĩ? Uge wa Ngai ũyũ tũrerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy. Tũgũkinyĩtie kũ? 60? Nĩ twarĩkia 64? Haya, reke tucokere hau part B. Ati kuma o gĩturi-inĩ, kana tucokere 64. Nake Jehova nĩ akaharagania ndũrĩrĩ ciothe kuma o gĩturi-inĩ kĩmwe gĩa gũkũ thĩ o nginya kĩrĩa kĩrĩ o gĩturi kĩrĩa kĩngĩ gĩakuo. Na kuo kũu nĩ ũgatungatĩra Ngai ĩngĩ ĩrĩa we mwene kana mathoguo matamenyete. Nacio nĩ ngai cia mĩtĩ na cia mahiga. Sizo vitu zote tumejionea. Si ni ukweli? Tukaigua nĩ kũrĩ andũ mathiaga kuona mahiga part ya Kenya. Mae marutaga kĩ? Mahiga marĩraga. Si wanasemanga ati hiyo maji inalia. Na amwe magathiĩ magatahia mae. Ukaigua andũ niĩ no nginya ngĩre ndawa. Cũcũ witũ nĩ athondekaga mae, akatukania na tuhuti, agatuhe tũgĩcoka. Si hata sisi tulikuta hivyo? Unao, si ndio? Ati no nginya gĩacokire mũciĩ mũheo kĩndũ kuma kwanyu. Githĩ tiguo twekaga? Take imagine. Idhuru ugekora rĩ, si ulikuwa unafikiria tu ni jambo la kawaida. Lakini si unaona hizo ni mungu zingine. Tondu twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia kĩ? Ũtatũ mũtheru. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho mũtheru. No rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo tũtiamenyaga, no rĩu nĩ gwĩka atĩa? Na nĩ kwĩririkania tũreririkania kĩ? Kiugo kĩa Ngai. Ithe tũtikĩiguĩte. Koguo twĩmenyerere. Twakuona we rĩngĩ nĩ wĩigĩte tũmĩtĩ. Ukauga mimi napendanga hika kitu. Jui nikivaa ona nguo. Si zamani tulikuanga tunafanya hivyo. Ginya he nguo wekagira, ginya ukajeria kuga akinikiva wona ndekira nguo eno lazima nitapata bad luck ama nitapata good luck. Githĩ tiguo? Ona ginya akauga ati ni wona ndahaica ngari ĩrĩa ndiceragirwo kana ngari ĩno ndimĩendaga tondu wona ndamĩhaica nĩ njeragirwo. Si kuna vitu kama hizo? Imagine hizo ni tumiungu. Na haujui ati ni kamungu, lakini ni kamungu. Nake Ngai ageka atĩa? Akarakario nĩwe. Tatigane mũkũigua hau mbere mũigue. 65. Ati na thĩinĩ wa ndũrĩrĩ icio ndũkona ũndũ ona ũrĩkũ wa gũkũiguithia wega. Katikati ya hiyo yote utona nini? Wewe wĩtĩkagia ati wona wekĩra nguo ĩno mũthenya wa ũmũthĩ utapata good luck. Hakuna, ndũngĩona wega ũkuona. Ati na hatikoneka handũ ha kũhurũkia ikinya rĩa kũgũrũ gwaku. Tamaka. Ũkauga ũmũthĩ rĩu wathiĩ kwarĩra harĩa. Ati niĩ nyendaga gũthiĩ kwarĩra harĩa tondu wona ndathiĩ kwarĩra harĩa niho hega. Ati kana niĩ nyendaga he customer niĩ nyendaga anjĩrĩrie. Ushaisikia mpaka wakikwambia nini? Ati wewe ndio customer wa kwanza. Unajua hiyo ni vibaya? Ati wewe nianzie. Ati wewe hapana. Unajua wewe tu ndio customer wa kwanza. Tokwa ni wera kũrutĩra sacrifice na ndũramenya ũgatuĩka ngai yake. Na wewe tondu wakwaga kũgũtaũkwo rĩ, unafurahi?
unafurahia tukaitungi tutari twatumenya. Koguo na kuu ri acio mekaga mabiacara toguo ri ati nie nyendaga ng'ania wona ngurira muthenya ucio ni nyendagia. We usikue Mungu wa mtu, si ndio? Ndukahuranirio nake ati hatikoneka ati na hatikoneka handu ha kuhurukia ikinya ria kuguru gwaku. No riri we kuu Jehova ni agagutebebia ngoro. Imagine Ngai ni agagutebebia ki ngoro, yani anxiety, wasiwasi. Wewe hata hauna gikindirio, ujui ufanye, ujui sifanye nini, yani unaamka uko tu na wasiwasi. Na umenye hedio ni Ngai agakorwa agikatia agitebebia ngoro yaku. Rĩngĩ nĩ tũiguaga abareva kiuga maũndũ nginya ũkarigwo ai mau kweli makoragwo Biblia-inĩ ama ni mimi tu peke yangu? Mnakuanga hivyo hata nyinyi? Rĩngĩ agathoma handũ kauga na andũ ire na Bible ĩno kuma ndĩ cukuru. Imagine no we ndũrĩ weka atĩa, ndũrĩ wathoma hau, no wona watua kũmĩthoma rĩ ũkona. Koguo na rĩngĩ wasiwasi nĩ Ngai akoragwo ekĩte atĩa, nĩ Ngai akoragwo atũmĩte anxiety gũtebebia ngoro yaku. No wona ngoro ĩyo tebebetio nĩkĩ? Ni tondu ni weherire ki? Ni weherire Deuteronomy 28 mawatho ma Ngai ndwikite atia, ndumarumirire. Na wa marumirira ri ndurarumirira ki mothe he mari uretige ukona ta matari make ma Ngai. Na nona gutire maundu matari ma Ngai. Yes, angikorwo Ngai ni agutuma ngoro yaku itebebe. Imagine ngoro yaku we uwikiria wihithagira ngoro. Tari gisi uko na secrets zenye hujawahi ambia mtu, si ndio? Kuna wenye wako na secrets, lakini imagine Ngai ni aciũĩ icio. Koguo angikorwo Ngai ni oĩ ngoro citũ ati na niwe ũtebebagia ngoro citũ, kimwitigirei ati Jehova ni agatebebia ngoro na maitho maku mage kuona wega. Ngai aturirikane muno. Koguo nginya Ngai no atume maitho maitu mage kuona wega, tutuĩka ta ule kipofu. Ni Bartimaeus ahingũrio maitho ria mbere ugire atia, akiurio ni urona, akiuga atia ati ndirona andu tari mahana miti. Ukarigwa atiriri angikorwo ndonaga miaka iyo yothe ri ahotire kumenya atia ati aria ni andu. Munajiulizanga hivyo? Augire atia ati ndirona andu matarieta ki ta miti. Koguo Ngai ni amuhete ability ya kuona, atekuona uguo physically uguo riu turona uguo, but spiritually ni onaga andu na akaeka atia akahota kumataũkwo akamenya aya ni andu. No riria ahutirio ria keriri niguo ugire atiri atia akiuga ni areka atia ni arona. Ta imagine ru haha Ngai agitwira atiriri ati Jehova ni agatebebia ngoro na maitho maku mage kuona wega. Ugithoma kiugo kia Ngai ukuga ni na ndirahota guthoma, na ti kuona guku gwa physically o ni urathoma wega, ona we nduri na thina wa maitho, no na wathoma ri ukaga kuona ki wega uria kiugo kia Ngai kirakwira. Giakwira utige kugera na mwena wa motho, we ndurahota kumenya ni atia werwo. Koguo ri Ngai atuteithie na atuiguire tha na twitikire ture guku maitho maitu matumite tutuike tukaga kuona wega ri Ngai aturirikane. Ni twihariirie kuma ture nigetha twike atia maitho maitu mahinguke. Ati na roho waku ukuiguithagie ruo. Lakini neno la Mungu sengine unasoma mpaka unastuka. Ati na roho waku ki akuiguithagie ruo. Mundu agokaga gukwira kiundu, ngoro yaku igatigwo igika atia ikirira, na hindi yo nginya ni mundu wa kanitha wa kwira agokaga kwira kiundu, ugatigwo waikara thi ukuga ukeyuria atiri no cio anjira atia. Riu handu na ithuĩ uria twikaga atiriri turiaktaga ta mundu ariaktaga na ki revenge. Ithe tiguo na nie ni akunjitia ndimuoheire hau ni akangora, ugatwika wa gwika atia ukerihiria. Koguo theri ati kou no Jehova ageka atia, ni Jehova utumite. Ni tondu wa ki? Ni tondu ni uregirie gwika atia gwathikira uge wake Ngai wi wothe, ndugatigie atwirire ki wothe. Haya tuthie hau hangi ati agakuiguithia ruo namo matuko maku mothe ma muoyo waku ugatura ona mathangania doubt. Riu ndahingura biacara eno ri niku succeed riu tondu ni ndirigwa andu marahika magitiganaga ri nie ndahika ri nie ndikire mwega kweli? Doubt everywhere.
wi wira-ini ukoroka rucini ukauga Ngai na riu andu ni marafutwo ri nie ndiuwi kumbe ni hindi ni Ngai etumite maundu mau magukore ati gutire twera gutire ki gutire kuigua wega ona kumwe ukaigua ati nginya ngoro yaku ni ihurio mathangania koguo na mathangania ti ma Ngai sindio mathangania ni Ngai akoragwo marekereirie ni tondu wa ki woremi witu ati na ni ukagwatwo ni guoya ona ni ukagwatwo ni guoya ni dora ruo 66 na mamatuko mothe ma muoyo waku ugatura ona mathangania na ni ukagwatwo ni guoya utuko ona muthenya na ndukamenya ona hanini uria uhoro wa matuko maku ugaikara yani utakaa tu haujui future yako wewe uraikara ukauga mimi naishi ni no unajua ni kusema hiyo ni miario ya ndorere ati wewe unaishi kuswa hauna hope angikorwo ni kwehia na mathangania maku na kwaga gwathikira Ngai kuratuma uikare muturire ucio ri ni gani mzuri sini afadhali wachane na hiyo makosa yenye unafanya uke kwega itondo rauga ati rucio rwitu ni aki ni oi rucio rwitu rwi moko-ini make Daudi githe tiguo ugire Daudi ugire ki rucio rwakwa rwi moko-ini make ma Ngai no tarera mundu uyu mwaganu uri arerwo ati ugaikara oguo utekumenya rucio rwaku yani you don't have hope na waga hope ningi umenya waga hope no mahetia ni ugutwirwo ni Ngai kwa hivyo afadhali kufanya nini kata kamba githe gutiri aria makatire kamba ni kwari itura ririko aria lepers itumumu aria mari lepers githe tiguo riria kwageire na thina Israel gukigia na ngaragu Samaria thank you riria Samaria kwangeire ngaragu githe andu acio cionje icio ciugire atia wona tuikara haha ona haha twahota gukua ni kaba tuthie tukarie tweke atia exactly runa ithue ti kaba tweke atia tweke o uguo mandiko matwirire na nitugucoka ho haya koguo ri ati ugutura ugaikara matuko maku ugaikara na ni ukagwatwo ni guoya utuko ona muthenya woka ukanyitwo ni guoya si ndio haya ningi muthenya gwakia ukanyitwo ni guoya haya na ndukamenya ona hanini uria uhoro wa matuko maku ugaikara ihinda riu rucini ukoiga atiri na ari guti gigituka imagine riu ningi gwakia no thina gwakia tondu nduramenya nduramenya kiambiriria nduramenya ogwika atia ati tondu ira tu ndunona kafaida kana ira ndunendia ukoria gwakia ki na irona ndinona na ki ona kindu Ngai ndarenda oguo ni arenda tume tugie na mwihoko ati ona rio ihinda ria hwaini ucoke kuga atiri nari kungigituka yani unaona wewe uko tu auko mahali si ndio sio mchana sio usiku yani hauna mahali unaweza simama ati useme mimi niko pande hii na ni afadhali kukua wa upande nini nikafo hiyo hekana weke atia kana ohore ati oguo niguo ukoiga ni undu wa gwetigira kuria ugakorwo wetigirite koguo riu nginya fia ni gukorwo wetigirite nduramenya kana urie kana onyue nduramenya kana ukome kana ukire ugakorwo wihuritwo niki ugakorwo wihuritwo ni guoya ati oguo niguo ukoiga ni undu wa gwetigira kuria ugakorwo wetigirite na ngoro yaku ona undu wa maundu maria ugakoragwo ukiona na maitho maku nake Jehova ni agagucokia Misiri we marikabu-ini akugererie njira iria ndakuheire uhoro wayo ngiuga ndugacoka kumiona ringi ona ri nakuo kuu ni mugetwara mwiyenderie thu cianyu na nigetha mutuike ndungata ciao cia arume ona cia andu anja no riri gutire mundu ugetikira kumugura hau umenya riu no twahurwo naki na rejection Ngai ni akurega koguo we ugecokia ku o kuria kwa Ngai iria tutaciui no na wacoka kuu ri cigakuhura igikuragia we wathiete ku ona magakwira atia
tutigokwenda. Tugacoka kiugo-inĩ gitu gĩa Zekaria chapter 2. Koguo nĩ tuona ũgwati wa kwaga gwĩka atĩa, ũgwati wa kwaga kũũra. Kendore mathaa tũrerirwo tũtuĩke andũ a gũ keep time. Koguo tukona ũgwati wa kwaga gwĩka atĩa, ũgwati wa kwaga kwĩhĩka, tũre na tume. Ti kũũra no coke ukauga nĩ ũgacoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Gucoka gũkũ nĩ kũrĩa wonaga ũgeterera Ngai, werire Ngai kana mwagĩire na karĩko na Ngai atĩ Ngai mũthenya ũmwe ũkanjĩkĩra ũndũ mũna. Ngai aikara ũgeka atĩa? Ukauga tondũ Ngai nĩ ũraregire kũnjĩkĩra ũũ rĩ, wacha basi mimi nirudi kule nilikuwa nimefanya nini? Nimestoka. Nĩwona wĩrwo wĩhĩke mũũre na mume. Koguo ti kũũra tume tũgĩcokaga, nĩ tũũre na tume. Ũcio mwena wa gathigathini, tondũ nĩ ndĩmũharaganĩtie ngamũkinya o ituri-inĩ cia thĩ, o kũu huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Rĩu twĩ verse 7 atĩ ũkĩra wĩhonokie. Nĩ ũrehonokia hau? Githĩ ti niĩ ndĩrehonokia? Imagine. No Ngai nĩ mwega atĩ ona wokĩra wĩhonokie, Ngai nowe agũgwĩka atĩa? Niwe gũkũhonokia, niwe gũkũhe ũteithio wĩhonokie. Na wana wehonokia rĩ, uko kwingine si Mungu anakushika tu. Itakuwa ni rahisi. Twerwa ningĩ rĩrĩ atĩ tũkĩre twĩhonokie. Ti tũikare thĩ, nĩ tũkĩre twĩke atĩa? Twĩhonokie. We Zayuni, o we ũtũire kwa mwarĩ wa Babiloni, tondũ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩ nĩ andũmĩte harĩ ndũrĩrĩ iria ciamũtahire indo cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa endete gũtũũria riri wake, tondũ mũndũ ũrĩa wothe ũmũhutagia inyuĩ no ta kĩũma kĩa ritho rĩake mwene ahutagia. Amen. Si tunapenda hiyo verse? Ati the apple of my eye, he who touches me. Na mũndũ akarũgama very firm. No ũrarũgama haha atĩ Ngai arauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũmũhutagia. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩkũ? Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa werwo harĩa Deuteronomy 28 verse 1. Mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa? Ũrathĩkĩra Ngai. Ndarĩ na ũru ngoro na mũndũ, ndarĩ na mathangania, thĩinĩ wake ndarĩ na ũiru na mũndũ. Si ndio huyo mtu mwenye tunaambiwa? Ucio niwe atĩ nake mũndũ ũrĩa ũkamũhutia, hĩndĩ ĩyo Ngai nake akauga atĩ ũmũhutagia inyuĩ no ta kĩũma kĩa ritho rĩake mwene ahutagia. Na no imagine ritho rĩa rĩkoragwo. Kuna kitu inakuanga inajiprotect sana kuliko macho. O mũndũ ona ũngĩona rũkũngũ harĩa, mũndũ ekaga ũguo. Ona kĩndũ gĩkĩgwa, moko nĩmo matarĩ guoya. Si ndio? Nĩ mũrĩ muona guoko? Guoko no kuo gũthiaga ũkehumbĩra. Ona kĩndũ gĩkũgwa mũndũ ekaga atĩa? Kuguo guoko no kuo gũtarĩ guoya. Atĩ ta imagine rĩu Jehova akiuga atĩ nake ũrĩa ũmũhutagia inyuĩ no ta kĩũma kĩa ritho rĩake mwene ahutagia. Si ni afadhali kupiganiwa na Mungu? Niĩ nĩ kaba njikare Deuteronomy 1 na Ngai andeithie atĩ haha Ngai arauga atĩ nĩ kĩũma gĩake kĩa ritho. Wamenya ũrĩa ritho rĩ sensitive. Ona ena gacuire gaka gake inashinanga ikifanya nini? Ikifusha, si ndio? Ũgĩethaga na kanyamũ kau gatingĩkũhe thayũ, na nĩ ka njuĩrĩ yaku ka mwĩrĩ waku sembuse kamawe. Na atĩ Ngai arauga atĩ nĩ kĩũma gĩake. Koguo Ngai akagitĩra kĩ? Mũndũ wake ũrĩa wĩtĩkĩte gũthiĩ na njĩra ciake. Atekoiga atĩrĩrĩ, ngamũthũkĩria guoko gwakwa nĩguo mũtahwo nĩ ngombo ciao ene, na inyuĩ mũmenye atĩ Jehova mũnene wa ita niwe ũndũmĩte. Ningĩ Jehova egũkwĩra atĩrĩ, we mwarĩ wa Zayuni, kũngũiya na ndũhiũ, tondũ ndĩ mũku na nĩ ngũtũũra thĩinĩ wanyu. Wona twathĩka, Ngai ndarĩ na ũndũ ũngĩ. Agũka aikare kũ? Wapi? Inje. Wapi? Ndani. Na gĩikara thĩinĩ waku, ũmenyo na mũciĩ waku iko ndani. Biashara yaku iko? Kila kitu chako kiko? Ũgũikara wĩ mũndũ kĩ? Ũkũngũiye. Na ndũngĩkũngũiya mũtarĩ na ngwatanĩro nake. Githĩ tiguo?
na muthenya ucio wakinya ri ndurire nyingi ni ikegiritania na Jehova. Riu andu ni makenda guka tondu ni mona ni mona Ngai waku. Riu ni makanjiriria gukwira na siku hizi umebadilika, na irio no iria, nguo no iria, itura no riria waikaraga, no riu nginya ona riri wa Ngai ni wenjia kwika atia, ni wanjiriria gugucainira hanini, pole pole tu tondu ni witikirire kuiheka wora wauma wehono. Si tumeambia wokovu umefika, lakini imefika, lakini hatuitaki. Ithuĩ turenda gukuona na tuindo tuitũ turia twatene, tũbĩgĩga tuitũ tũkaitwitũ nĩ tũtigane nacio, na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Atĩ nake Jehova nĩ akĩagwatĩra Juda ta arĩ igai rĩake we mwene rĩa bũrũri ũyũ mwamũre, ona ningĩ ndarĩ hingo atagacoka gwĩthurĩra Jerusalemu rĩtuĩke rĩake. Mũtigĩkire ki mbere ya Jehova inyuothe mwĩ muoyo gũkũ thĩ, tondu ni mwarahoku akoima uturo-ini wake mwamure. Ngai ni okite atuhonokie, no ithuĩ bado tutire, tunataka kukaa wapi? Pale. Ni ihinda ritũ twĩre Ngai sitabaki vile yes, ni ihinda ritũ rĩa kuma tũre twĩhonokie na nĩ tũtũrio wega-inĩ wake, na tutikariganĩrwo hĩndĩ ciothe. Nĩ nyendaga ngacoka hau kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy, nĩgetha ndigetie rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, no ndĩ waganu ingĩtia mwaki ũyũ rũirigo rũrũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru atĩ tondũ Ngai auga nĩ agũtuĩka rũirigo rwa mwaki, ndirigicĩrie na ndũrie riri wakwa ingĩcinwo nĩ mwaki ũyũ nĩ tondũ wa kwaga ithuĩ, na mwaki ũcio to ũgũcine nĩ tondũ unafanya kinyume. Koguo mwaki ũyũ rĩrĩa tũgũkena rĩngĩ tũgĩtia rũirigo rũrũ rĩngĩ nĩ twagĩrĩire nĩ tũbatie nĩ kũmaka, tondũ rũirigo rũrũ nĩ ruoka na mwaki ũyũ Jehova arauga atĩ nĩ ekũrigicĩria angĩrigicĩria kũnine, tondũ akwĩrĩte agakwĩra agakũira, lakini ufanye nini? Koguo ndagĩka ya mũico hiyo moto inafanya nini? Ngai atuteithie nigetha riria tukuina verse ĩno atĩ nĩ tũmĩcokerere ingĩ tũigue atĩ tondũ Jehova ekuga atĩrĩ, niĩ ngatuĩka rũirigo rwa mwaki, ndirigicĩrie na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ karĩo. Koguo twĩmenyerere mwaki ũyũ ũke ũrĩ wa mwaki wa wega, ona rũirigo rũrũ rũtuĩke rũirigo rwega rutegũtũgwĩra, nigetha nake Ngai atũrie riri wake kũu. Koguo riri wa Ngai watũrio Ngai etĩkĩra, wena wetĩkĩra gũikara na njĩra cia Ngai, ũmenye riri wa Ngai ndũkauma kuo. Mwaki agũtũra kũrigicĩirie, we ndũkanindi kuga wĩna security, kana security ciaku nĩ ciana, kana security yaku nĩ mũthuri, kana security yaku nĩ mũtumia. Aca, Jehova arauga atĩ nĩwe ũgũtuĩka rũirigo rwa mwaki, arigicĩrie na atũrie riri wake kũu. So with or without, Ngai ageka atĩa? Agatũra kuo. Githĩ tiguo? Tondũ waciarwo no mwaciarirwo mũrĩ hata wale twins wenye tunaonanga, si kila mtu anakuanga na roho yake, ona magetwa identical kana metwa whatever, kila mtu anakuanga na nini hivi peke yake. Ona arĩa conjoined arĩa tuonaga ate manyitithanĩtio na mũtwe, ama muonangi hizo videos, si tunaziona? But mundu gakora uyu na maguru marashe ya moko aga marashe yake, but kila mtu ako kivyake. Koguo ndũngiuga atĩ wendo ndũngiuga atĩ Ngai waku atĩ kana let me phrase it, ndũngiuga atĩ Ngai ndarĩ ho. Aca, ti ũguo ngwendaga kuga. Anyway, ihinda rĩakwa nĩ rĩathira. Ngai wa muoyo atũririkane na atuĩke maũndũ mega, tuthiĩ tuthome kiugo kĩu rĩngĩ na rĩngĩ, no kageragia gũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy 28. Nĩ ndĩrĩendete mũno, nĩ ndĩrĩcokagĩra mũno, ngona kũrĩa ndĩrathiĩ ngĩkaga atĩa, ngĩogomagia na niĩ ngetĩkĩra kũrũngĩrĩria njĩra ciakwa, nĩ tondũ gĩkĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩkĩo tawa wa magũrũ maitũ, nĩkĩo wathoma nĩ gĩkũheaga hinya, nĩ gĩkũheaga mwerekera, ona gĩgakũ encourage,
ukamenya ati ndumite nja ya kiugo kia Ngai no muratwarana naki na Ngai. Na ningi tukerwo ndukanae kumenyera kiugo kia Ngai. Ndukanae uge utire mimi sitasoma Psalms 23. Kitu tulisemanga tukiwa watoto wadogo. Umenyere ugetige kurutira wira. Gutiri atenia watoto wadogo ama watu waku. Ithuothe maitho-ini ma Ngai turi ki? Ciana cia Ngai. We munene kana we munini wiki? We mwana wa Ngai. Uguo niguo areka atia? Arakuona. Koguo Ngai wa muoyo amuteithie muno na murathime. Ngauga Ngai ni mwega na ni mwagiriru. Turugamei. Asanti Yesu, asanti Yesu, asanti Yesu, asante Yesu kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna kuabudu. Ni haleluya, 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 ni haleluya. Nina kupenda, nina kupenda, nina kupenda, nina kupenda na kushukuru, na kushukuru, na kushukuru, na kushukuru kwa wema wako, wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako. Wako, kwa wema wako, wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako. Amen. Thank you muno Sister Helen, nĩ kiugo kĩega kĩa Ngai watuhe, watuthomera, watwĩra ũrĩa Kristo arenda rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũikare thĩ hanini tuthagumie kiugo kĩu nĩ tondũ kiugo gĩgĩtwarĩria twathomerwo ibuku rĩa Deuteronomy chapter 28. Mwathani agocwo o tũgĩkuhagĩrĩria mbere nĩ tondũ kiugo kĩu nĩ agotũbundithia gwathĩka na nĩyo igai rĩrĩa inene. Nĩguo twĩrigĩrwo nĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, no nginya tũkorwo twathĩkĩte, tũkorwo tũingĩrĩte ibuku-inĩ rĩa Deuteronomy chapter 28, tũkorwo tũrĩ acio a hau verse 1 gũthiĩ nginya harĩa mũndũ ũyũ mũthingu ararĩrĩrio nĩ ibuku rĩu rĩa Ngai, na tũtigetĩkĩre gũtuĩka a kuma chapter 6 verse 64 nĩ tondũ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũkũirigĩra o arĩa megwĩtĩkĩra gwathĩka na gũtwarana na kiugo kĩu kĩega kĩa Ngai. Mwathani agocwo rũciinĩ. Nĩ ndakenio nĩ Ngai nĩ arĩa arĩ a ithe witũ, nĩo Zion ũrĩa matinda kuma rĩrĩa gũkĩire
matutungateire mateithĩtio nĩ hinya wa Ngai. Amũkĩrai ũgoci mwerũ nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩwe ũmũhete hinya. Mũrĩ Zion, mũrĩ single parent, muone wanyu haha Danieli, ona niĩ ndĩ mwana wa single mother, no gĩkeno kĩa mau mothe mũthuri wanyu na mũthuri wakwa nĩ Jesu Kristo ũyũ wonete ndaracagũra akarorania na akona andũ aya othe o toguo twerwo nĩ maandĩko nĩokĩte gũtũrora. Mwathani agocwo. Nĩ ndatĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ngwenda producer witũ tũgĩthiĩ na mbere atwĩkĩrĩre namba, nĩ tondũ twĩrĩtwo na tũgabundithio nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai igongona rĩrutagwo rĩa gũthathaiya na rĩkarutwo rĩngĩ rĩa kũhoya na gũkumia Ngai na rĩa kwaria kiugo gĩake ona rĩa kũruta indo citũ mĩhuko-inĩ, nĩ tondũ nĩ first service ĩrathira na tũrĩ online nĩ twagĩire gatarũ, nĩ kũrĩ matwĩroragĩra ho nĩguo mathiĩ mĩhang'o-inĩ yao, na nĩ ũndũ wa hinya wa kiugo kĩu kĩa Deuteronomy ũingĩmũhatĩrĩria mũikare ona mĩthiĩre mĩega na mwathĩkĩre kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ciothe na nĩ mũkona Ngai. Twathomerwo nĩ Sister Helen wega na ũndũ ũcio ngoro-inĩ citũ nĩ twaigua ta ũtarĩ na ũritũ harĩ aingĩ, no hatirĩ kĩhunjio kĩngĩ gĩtigarĩte mũhuro ũyũ wa riũa ta kĩu, nĩ tondũ twarĩkĩrĩrio nĩ Zakaria 2:13 atĩ Jesu mwene kanitha kana Ngai mwene ũhoti wothe nĩ araikũrũka na nĩokĩte na gũka gwake gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩũĩ nĩrĩ tiga o we mwene. Ithuĩ nĩ tũikarage tũkĩũmagĩrĩrio nĩ maandĩko tũgĩtĩaga Ngai o ũguo maandĩko make marauga. Twathĩkĩre maathani make 10 nĩ tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ Ngai witũ aratwendera. Na nĩ njũĩ producer nĩ ekĩrĩte namba cia thimũ cia our Archbishop kana iria mũndũ arutagĩra kĩrĩa arenda, nĩ tondũ nĩ wega tũgatĩaga Brother George, tũgatĩaga he twĩroragĩra TV-inĩ nĩguo mathiĩ maũndũ-inĩ mao, ti tondũ atĩ nĩ kwagĩrĩire mathiĩ, nĩ tondũ mabũrũri marĩa marĩ kana kũrĩa maikaraga gũtirĩ mũthenya tombo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wĩra harĩo, koguo nĩ wega tũgathĩkaga nĩ tondũ nakuo gwathĩka nĩ Ngai. Namba ya our mom nĩ 0721 ndĩramĩona harĩa nĩ 0721 237 982. nĩ njega tũngĩrĩha kana tũngĩruta igongona ritũ nayo nĩ tondũ wa gũteithia kiugo kĩu kĩega kĩa Ngai. Nĩ tũkoragwo na na namba ya Archbishop witũ nĩ 0720 443 464. Mwathani agocwo. Mũgĩrutagĩra Ngai nĩ tondũ nĩwe wendaga gũtũhotithia kuma rĩrĩa tũingĩrire, tũtikwenania tũingĩrire thaa 2 na twĩrutanĩrie nĩguo tũingĩrage thinacara ĩrĩa mũciari witũ arenda. Ndarenda nĩ tondũ wa gĩtũmi gitũ ithuĩ ene, arenda nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa wĩra mwega wa Ngai wambĩrĩirio. Television nĩ ĩrĩhagĩrwo na hĩndĩ ĩrĩa ĩkũrĩhĩrwo nĩ wega ĩkarutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Tũtikanetĩkĩre ĩkorwo ĩtarĩ na ũndũ ĩreka ũtungata-inĩ. Nĩ twĩtĩkĩrĩtio twĩ kanitha wa Gĩthũrai 44 Theophilus Church tũrokage tene na gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio nĩ ũndũ ũcio mwega wa Ngai. Na arĩa mekũrutanĩirie makinya, ona arĩa makinyĩte, ona arĩa marakinya, na arĩa megũka, Ngai wa muoyo amũrathime na thiĩ na mbere kũmuongerera, nĩ tondũ ithuĩ ti ithuĩ tuonganagĩrĩra, no kwĩrutanĩria twĩrutanagĩrio na ithuĩ. Rathimoi mũno nĩ Ngai na nĩ wega nĩ tondũ first service yatuonio maũndũ marĩa magĩrĩire. Nĩ ngũkenagio mũno nĩ ciugo icio cia twahunjĩrio, na tũngĩaga gwĩka ũguo ciugo icio irenda. Na ciugo ingĩ Brother George twahunjĩirio mũthenya wa Kiumia nĩ ciaringana na ciarehana mũno. Twahunjĩirio nĩ Pastor David atwĩrire tuikarage hĩndĩ ciothe twĩna wendo. Mwathani agocwo. Ndĩrathiĩ ona mbere ngĩhunjagia o ngĩragĩrĩra nĩ tondũ tũtikĩharakishaga ũndũ ũyũ mwega wa Ngai, o tũgĩkuhagĩrĩria mbere, o tũgĩkenagĩrĩra mũthenya ũyũ mwega tũheirwo nĩ Ngai, nĩguo arĩa megũkorwo makĩrĩkĩrĩria na ithuĩ tũtirero nĩ marerorera na ona TV-inĩ makorwo makĩona ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai, o magĩthagumagia makĩharagĩria arĩa mareharĩrio na gũka kĩgongona-inĩ. Ngai wa muoyo marehe na amahotithie. Twathomeirwo nĩ Pastor David na nĩ ngũririkana rĩarĩ ibuku rĩa Mathayo rĩarĩ chapter 5, na ibuku rĩu na rĩrĩa twathomerwo marĩa merĩ twathomerwo mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũikarage ũguo Sister Helen atwĩra, na Ngai akũrathime. Rĩrĩa ngũikarĩte thĩ haha nĩ ngwĩciragia Sister Helen tondũ twaithĩra tondũ tũtirĩ twaria mũno rĩ, akoragwo mwena wa Deborah kana akoragwo mwena wa Zion. Rĩu ndeĩra na ngoro yakwa haha rũcinĩ ndoka
handu akorwo akoragwo muthenya mwena wa atumia riu aya Zion amuthi handu makimuhe mwathani agocwo ti nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩakwa no nĩ ũrĩa nĩ roho wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa andũ na hĩndĩ ĩrĩa arĩ thĩinĩ wa kanitha nĩ aragia. Deuteronomy ĩyo ya 28 rĩ njugire na ndauga mũno atĩrĩ na kanua kanene, Ngai ũhotithie nduĩke mũndũ ũyũ wa Deuteronomy 28. Koguo na ndacoka ho tondũ njugire ingĩkorwo he ingĩ ndathomaga yarĩa nduĩka yarĩa ya 23 yaragio tũndũ twega ndageciria nĩyo kana nĩrĩkũ. Ndakĩririkana George Kĩaria na tũhunjĩria kiugo kĩu kĩega, ndaririkana Sister Maria na tũthomera kiugo kĩu kĩega. Mwathani agocwo. Nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ mwega, no ũrĩa ũngĩkorwo arĩ no hinyĩrĩru ngoro-inĩ yake kũgerera kiugo kĩu kĩega kĩa Ngai twahunjĩrio oe ũhonio wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ngai ũyũ ũrenda mũndũ athĩkarĩ igai rĩrĩa tũigagĩrĩrwo inene nĩ Zakaria 2:5 twĩkĩrwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na tũmwĩtĩkĩtie ithuĩ tũtirokire ta nĩ tũkĩigue tũhotanĩirwo nĩ Ngai na tũigue tũmwendete hĩndĩ ciothe. Na Jesu Kristo nĩ mwathani. Ibada ya rũcinĩ gĩthira harĩa my brother Evangelist George, Ngai akũrathime mũno, nĩ ũrĩ onawe watũtwarithia wega, ona producer witũ Jimmy Kiongo na arĩa marĩ nao na camera operators, Ngai amũrathime mũno. Ucio no ũndũ ũmwe wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wanyu, Ababa Blessing mũkĩhũra inanda na Apostle Ruben harĩa kũroka kwanyu ti tũhũ, mũigue mũiganĩire ngoro-inĩ cianyu, Zion magĩtongoragia. Ngai wa muoyo aromũrathimanĩria inyuothe, ona niĩ ndakariganĩrwo nĩ niĩ tondũ nĩ mwega. Ndĩrarĩ ũguo ĩ ũngĩmenyaga tũrĩ ahonoku. Mwathani agocwo. Rĩu ihinda nĩ rĩgũgĩũka nĩ tondũ Zion nĩ twakĩheirwo ũhoro ũrĩa wagĩrĩire nĩ mamu ciakinya thaa 4 tũkagarũra nĩguo tũkamenya tũmaũndũ tũngĩ twa kanitha. Mwathani agocwo. Na tũtimenyaga tũndũ twa kanitha nĩguo tũkorwo na ũndũ ũngĩ tiga o kũũmĩrĩrio ngoro citũ. Mwathani agocwo. Ira tũratindĩte na ndungata imwe na ingĩ itũra rĩa kũrĩa gũgwĩtwo Mtaria. Mwathani agocwo. On behalf ya atungatĩri aitũ kĩgongona gĩa Theophilus kũrĩa itũra rĩa Mtaria nĩ maramũkenereire na maracokia ngatho ũrĩa ũrahotire gũthiĩ na ũrĩa ũtanahota gũthiĩ personally, indo ciake iria arutire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona ũrĩa ũtarutire na nĩ aranyitĩrĩire ũndũ ũcio na mahoya. Ngai wa muoyo nĩ arĩtio ũhoro wake kĩgongona-inĩ kĩu gĩa Theophilus Mtaria, na atungatĩri arĩ mũnene ũrĩa bishop wa kĩgongona kĩu Pastor Caro nĩ araugire mũkenerere ũndũ ũcio mũrekire na Ngai wa muoyo amũrĩhe arĩ we, nĩ tondũ we ndangĩona ciugo cia kũmwĩra. Mwathani agocwo. No itangatha rĩmwe rĩu na hena ũhoro wa monthly prayers twĩnayo, na monthly prayer gũkorwo itũra rĩa Jetha-inĩ, nĩyo Shiro kanitha witũ wa Jetha-inĩ nĩyo tũthiaga, nĩkuo tũthiaga mahinda mothe marĩa twĩrĩga gũthiĩ, no kuo twarĩ na no kuo tũgathiĩ mweri 7. Nĩ Friday ĩno ĩroka, nĩ Friday. Mwathani agocwo. No tũrakuhĩrĩria mbere tera ũcio ũngĩ nĩ Friday ĩno ĩroka ya mweri 7, no ũrĩa wĩharĩirie gũgathiĩ gwĩ kũndũ kũngĩ kũrerwo gũgathio mũthenya ũcio. Thĩ nĩ ĩrauga George witũ, nje nĩ ĩratwĩta handũ, no ti ithuĩ tũgũthiĩ, ithuĩ tũrĩa Deuteronomy 28:1 tũgwathĩkĩra uge wa Ngai, tũgĩtĩtwo nĩ Archbishop witũ mahoya ma monthly prayer mweri 7 Julai ĩno tũrĩ na Mwathani wa muoyo mũrathime. Tũgĩthiĩ na mbere twĩna itangatha rĩngĩ, na nĩ tondũ nĩ rĩega, there will be no contribution, gũtirĩ koragwo ngurubu, ithuĩ tũtirĩ na ngurubu citũ, na nĩngĩenda atongoria ngurubu citũ marũgame. Mũtongoria wa United Pillars nĩ arũgamĩte, nĩ Daniel nĩ ndũgamĩte on behalf ya athuri. Nĩ ndĩrakĩona twĩna wa Deborahs. Ngai wa muoyo amũrathime, akorwo ekuo akorwo ndakĩrĩ kuo, nĩ njũĩ kanitha wa Ngai no mũrũgamĩrĩre nĩ atumia. Ndona mamu harĩa wa Matheri nĩ nyonaga nĩ matungataga, ona ngakĩona mamu ũngĩ harĩa Gladys mũtumia wakwa, onake nĩ wa Deborahs, na hena Zion mũtongoria wa ndĩramuona coco wa amen, na hena nĩ ndĩrona Peter mũtongoria wa youth. Ngai wa muoyo amũrathime.
utongoria ucio utungatitwo kana ucagurirwo ni undu wa utungata uria tureka na tondu wa kigongona kia Ngai wa muoyo giki gia Theophilus Church tukoragwo twi rungu rwa aciari aitu akiroho nwe Bishop John na wa Bishop Rachel Kuria na our senior pastor kanitha-ini uyu witu Pastor Monica Kuria. Koguo nituonete na tugakirwo ni wega ngurubu icio tuthondekete nitigatuike cia kurutagira kana tukerana ati niturutanire kindu ngurubu-ini icio, kindu kiria giothe kingiendeka kurutwo, any contribution iria ngienda kurutwo kanitha-ini irutathigithio ni our bishop kana our senior pastor, ni tondu hindi tutiragwo turihe huru, twiragirwo kanitha-ini uriku gutire ngurubu icio irathondekirwo niguo tugecokaniriria na tukamenya uria turi. Taru itu the United Pillars tunyitanite muno ona ni turiithwe ngurubu ni turahingurire mwathani agocwo ya WhatsApp na ni thengio muno Pastor David niguo tumanagiririe hau atiriri mwathani agocwo rucini kwi mande tukerana atia praise God, tukerana gwe Tuesday praise God, ukarekia kiugo giaku gia kirathi no utungata ungi wa kwenda guthie na mbere kuruta kindu ucio kwa ihinda riri ndwitikaniritie naguo na niguo twagirie gwathika hindi ciothe niguo iyo ni imwe. There will be no contribution done in through groups, gutiri undu wa mbeca tondu contribution ithe ti mbeca. Mwathani agocwo ngakena muno ndona haria my brother ni arahonire ne kanitha-ini. Ngai wa moyo akurathime muno na wamukire uhonio ringi na ringi. Arari murwaru na Ngai ni mwega ni tondu ni amuhonetie. Tukionaga o matangatho ni tondu tungiaga gutangatha itangatho ta riu riega uguo ria kuona mundu umwe witu wa ngurubu ya thuri kana wa ngurubu wa kanitha itu ahotanirwo ni Ngai ri twage kugoca Ngai ni undu wa undu ta ucio ri ona tutire na bata ungi George Kerie wa gutangatha matangatho mangi ni tondu kanitha ni kumaniriria na noguo twerwo ni muhunjia wa muthenya wa umuthi kanitha uria turenda ni wa kumaniriria. Tuthie na mbere muthenya wa kiumia tugatongorio ni youth, koguo Peter ni nyu mugakorwo kuo tukiambagiriria o kuma Friday ni tondu ni twacenjirie muthenya itu twanjagiria Friday na mukarikiriria muthenya wa Sunday. Ngai amuhe hinya mugiciria uhoro ucio ngoro-ini cianyu muri a youth aitu ndaria kirathimo iguru rianyu muhotanirwo ni Ngai ni tondu hatiri undu ungi Ngai arenda tiga a youth mahotanirwo. Mwathani agocwo muno. Tugithie na mbere turirikane wega ni tukareha whole Sunday tutikamakage tukainaina tuona George Kerie rekei tumwende uria twabundithirio ni maandiko maibuku ria Matthew chapter 5:43 ati twendage George hau ndungiingirira tondu hau twerirwo twendage nginya aria tuthurite ni tuthuraga ta riu mawira-ini kuria tutindaga ni tuthindaga tumenete aria makoragwo in charge ohoro wa mbeca tukimwira kiri mweri 14 ndonjikie kanyamu ni kanitha wa Ngai turariha na tutirehaga ni tondu ndungata cia Ngai aciari aitu ni maremetwo, turihaga ni tondu ni turoneka ni tukurite. Mwathani agocwo tukiinamia uthio witu tondu hau ni wega twikirire muno ni tondu aingi turutaga 50 na ciringi 5 ti undu wa kwaga ni undu wa gukorwo na uguo twabundithio ni Sister Helen thiini wa Deuteronomy 28 ni undu wa gukorwo turi andu aya mataya twehereirwo ni Ngai. He kiugo kiahuthika ni maandiko andu mehereirwo ni Ngai ni tondu wa mehia mao, mihuko yao ikoragwo itari kindu ni tondu wa kwehererwo. No ukorwo na ciringi icio ciaku 5 wina wendo kanitha-ini wa Ngai na wire Ngai ni ngwendaga kuruta 1,000 kana 5 kana 3 no tondu ndiri mwathani ndirika ikara ta ibuku ria Deuteronomy 28 verse 1 uthome wathikire Ngai na niwe gwikira mbeca ciaku muhuko. Mwathani agocwo. Jehova owe utahotagwo mwathani ndagutia ndi ndungata na ngombo ya wira waku kigongona-ini gia Theophilus ndiraririkania ndungata ciaku mwathani maundu maria utuihokeire muthamaki mwega. Maundu maya Jehova mangi ni marenda Ngai the witu o toguo twabundithio
nĩ tũrenda spiritual covers Ngai ithe witũ, ona nĩ tũrenda physical covers Ngai ithe witũ. Haha nĩ tũrenda Ngai ithe witũ ũtũhotithie twĩrĩhagĩre hũrũ Mwathani, nĩ tũteithagĩrĩrio Ngai ithe witũ nĩ arĩa ithe witũ, ona ariũ a ithe witũ arĩa meroragĩra online, ona arĩa makoragwo TV-inĩ. Jehova, reke ona ithuĩ Mwathani mwega tũgĩe na ũndũ ũcio ngoro-inĩ citũ, twĩciragie mũno Mwathani tũgĩkũrutĩra. Jehova, ũrauga ndũhũranaga Ngai ithe witũ nĩguo kũrutwo, waria kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Jehova, ũrauga rutai tu na nĩ mũkuona ũrĩa ngwĩka. Jehova, niĩ hakwa Ngai ithe witũ nĩ ngũgeretie na ngona we nĩwe mũhoti. Ona ndũngaca ici twĩnacio kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus itũra rĩa Gĩthũrai 44, ndamakĩria o mwaki ũyũ waku wa Roho Mũtheru makĩruta Ngai ithe witũ, kana makĩharĩria gũgoka kiumia Ngai ithe witũ na indo ciaku. Aramia hema ciao Jehova, magucagũcĩrie Ngai ithe witũ hĩgĩ cia hema ciao, magĩthiĩ wĩra-inĩ Ngai ithe witũ, mahe nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga, mahotithio na gũikara na wendi waku nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Na tondũ ndũhotagwo Mwathani, ndũgetĩkĩre Jehova tũkaga kũruta Ngai ithe witũ nĩ kwaga, nĩ tondũ we nĩwe ũratwĩra thahabu ona betha nĩ ciaku. Ũndũ ũyũ wĩkĩre ngoro-inĩ citũ na hinya Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũngĩhota. Wĩkĩre ngoro-inĩ citũ na hinya Jehova ũndũ ũyũ wa gũkũrutĩra, nĩ tondũ igongona rĩkinyanagĩra Mwathani, mũndũ amenyeka nĩ mũgima ũhoro-inĩ wa kĩmwĩrĩ Ngai ithe witũ, ta maandĩko ũrĩa matwĩraga ibuku-inĩ rĩa Luke chapter 2 verse 52, mũrũguo Jesu Kristo ũyũ twĩhokete na tũkenda akũrire nginya kĩũga-inĩ, ona agĩkũra Ngai ithe witũ ũmwĩrĩ-inĩ Mwathani mwega, agĩkũra akĩendagwo nĩwe, ona andũ makĩmwenda. Nyũmba ĩno yaku ya Theophilus Church Ngai ithe witũ nĩ yaihoerwo Jehova, na tondũ ndũhĩtagwo Ngai ithe witũ nĩ mahinda Mwathani, ũka ũreke nyũmba ĩno ĩkũre ĩkĩendagwo nĩ andũ, ona ĩkĩendagwo nĩwe Jehova. Mĩararamie Ngai ithe witũ o tũrĩa mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa twĩhokete athire na mbere kwarama ũgĩ-inĩ wa o mũndũ, ona ũgĩ-inĩ wa Roho Mũtheru. Ndĩrahoya Ngai ithe witũ gĩikaro gĩkĩ ũtwaramie na gĩtiarama Ngai ithe witũ, ithuĩ hakiri citũ ciĩ ngunderu Mwathani, twaramie ona ithuĩ Ngai ithe witũ mĩonereine ya maũndũ, tũtigaikare ta mũndũ ũyũ twahoya ũhoro wake Jehova wa kũrora mahiga matatũ Mwathani mwega, akarora atĩ ihiga rĩrĩ nĩ rĩa ũndũire narĩo rĩrĩ Ngai ithe witũ atĩ nĩ rĩa maũndũ marĩa we eciragia. Ithuĩ nĩ ũtũhete Roho waku Mũtheru atũteithagie na atũmage tũtaũkwo na tũmenyage maũndũ, twakĩhoya ũtũhe cia kũhotaga kũrĩha kĩgongona gĩkĩ gĩaku, nĩ tondũ we nĩ wĩiganĩtie Jehova. Worĩri waku Ngai ithe witũ nĩguo mũiganu ngoro-inĩ citũ. Ndĩrakũhoya Mwathani ndĩnyihĩtie ngĩhoera mĩhuko itũ ona mawĩra maitũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani ndahoya ona ndetĩkia. Amen, amen. Tũkũrũgama nĩ tondũ George nĩngwenda to welcome our mom nĩ akinyire kĩgongona-inĩ. Rĩu nĩ nyandĩkaga George tũrwĩmbo tondũ nĩ ndamenyire maũndũ mangĩ namo no nginya o toguo maandĩko matwĩra. He kangĩ karainwo ga kĩrĩu, karainwo nĩ mwanake ũretwo Steve Ng'ethe. Na o karwĩmbo ithe ndakinyire kĩgongona-inĩ ngĩmuonire na kamera na ndamenye kuo. Nĩ ndĩramenya tũrathiĩ na mbere Apostle Ruben, tũrathiĩ na mbere na kĩgoco, na nĩkĩo ndĩraida tũine gaka gakũingĩria mamu karaiga atĩrĩrĩ: Erohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte, Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire, 1 2 go. Erohimu rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte, Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrũ-inĩ, gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie. Nĩ wega na nĩ wega, rwĩmbo rũu nĩ rwega, tũramenya ithuothe chorus nĩ tũmĩine, tũtigĩre mũinithia witũ nĩ tũine chorus nĩ tũramĩmenya wega ithuothe. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaumĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ, nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa ikĩnjerekeria gwaku, Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Rekei twĩbundithie karwĩmbo kau chorus. George akĩharagĩria, nĩ njũĩ nĩ tũrakaigua rĩndiũ-inĩ, nĩ tũrakaina mũno, na Theophilus nĩ ĩragacokera kaingĩ
nĩ tondũ nĩ gakĩrathimo. Nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaumĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ. Nĩ njũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ, no nginya ciakwa ikĩnjerekeria gwaku. Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Kau nĩ kariga harĩa thũ, na nĩ tũkebundithie bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe. Rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya. Ndoigane wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ. Ndoigane wega nĩndoigane wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ. Jehova nĩ wega nĩndoigane wega nĩkũreka tuthiĩte wega. Nĩ mũrathimitwo, nĩ mũrathimitwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũgoca, rĩa gũcokeria Ngai kĩgoco. Tũmũhe kĩgoco tondũ nĩ irio ciake. Ĩnda tũrathima, tũwocipĩte, nĩ tũiguĩte kiugo gĩake, twerwo tũhingie uge wa Ngai, twathĩkĩre maathani ma Ngai, na nĩgetha tũirigĩre na rũirigo rwake. Nĩ arĩa megwathĩka na arĩa megũikara na ũthingu na ũtheru. Rĩu twĩharĩrie, kwĩna heho, rĩu nĩ kũgoca. George mũtigĩũke tũgoce atumia ũrĩa ũkũhota young mother, single mothers. Come on,
Muy
Yesu mikono yako sasa. Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Mungu wa baraka ni nani? Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele Mungu wa baraka ni nani? Sema wa milele Mungu wa baraka ni nani? Haleluya. Azungukia maisha yangu, azungukia maisha yangu, azungukia maisha yangu, azungukia maisha yangu. Peperusha Yesu mikono yako sasa. Yahweh, pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu, rukia. Rukia Yesu sasa. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaruka. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaruka. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaruka. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaruka. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Tunamrukia nani? Tunamrukia nani? Tunamrukia nani? Tunamrukia nani? Rukia Yesu sasa. So we must praise him. So we must praise him. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Twacokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩa kũmũgoca na rĩa gũtũhe hinya wa kũmũgoca. Tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai na tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai. Ngai wa mũrathime na mwende mũno na mũkinyĩrĩrie wega-inĩ wake na tũikare ta uge wake thĩinĩ wa Deuteronomy 28. Tũtikanariganĩrwo nĩ gwĩka wega na kũhingia maathani ma Ngai. Ngai wa mũrathime. Tũgĩcokia moro kũrĩ our bishop. Karibu sana. Thank you. Wow. Orale mwena wako kendo erera dhoshia ngoro yako neshingia otire tiga wanjaragerio atera gatere kekaga nekonyone wega ayatigora mwena wako kendo elera doshia ngoro yako neshingia otira tiga wanja
bati kuhorio ni tondu wa backup yo hinga maitho cokerie Ngai ngatho na wambararie ritwa ria Ngai ni tondu wa utugi wake na tha ciake. Mwire ni wega ni gukurehe thiini wa kigongona, mwire ni wega ni gukinyia thiini wa mathabahu ti undu wa kawaida. Mwire ni wega tondu ni akwariria na kiugo giake thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru tugacokeria Ngai ngatho. Ndagutia kigongona kia matu-ini, ndambararia ritwa riaku, ndanenehia ritwa riaku, ndatugiria ritwa riaku, ndahe ugoci ritwa riaku ni tondu wa rucini ruru ni wandehe thiini wa kigongona. Ndina igongona ria ngatho ni Richo Wangari. Ni aingi mekwendete kuona muthenya wa umuthi no matina wona, no indi ndi muoyo na ndi kigongona-ini. Amukira ugoci, amukira ngatho, amukira gitio ni giaku Ngai. Thank you ni tondu wa kunginyia kigongona-ini. Thank you ni tondu wa kundehe guku honokete. Thank you ni tondu wa kunginyia guku ngiuga Jesu ni Mwathani. Ndaniana kigongona giki na kuriwe, ndagitherithia na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru. Thamakira kigongona giki ni tondu wi Ngai, ni tondu wi mwega na wi munene. Evangelist George Tohoere uria Roho Mutheru eguguteithia. Ngai mwega twakobararia ruchini rwa umuthi twagukumia twakobararia Mwathani twagutugiria we Ngai wambararitio muno Ngai kihoti wa mothe twakunyihiria muno Baba. Thank you Jehova Ngai ewaturie tugatea muthenya wa Thabato Ngai na tukaamuraga Ngai atugomithania thiini wa nyumba yaku Ngai ni twagutia ni twakobararia Ngai witu. Thank you ni hinya waku, thank you ni hoti waku Ngai witu. Jehova kuhetukira guka nyumba yaku twanona Ngai ugika magegania ugatuhonia ugatuiguira tha Ngai witu. Nituonete ugika maundu manene Ngai twakwinyihiria Ngai witu.
ona muthenya wa umuthi Ngai ni twine gwika makiria Ngai ngoro icio ciothe Mwathani titikite maundu maritu Baba ni ukumaura muthenya wa umuthi Ngai twagukumia Mwathani na twakwambararia Ngai aria othe marwarite Jehova Ngai kwetukira ibada ya muthenya umuthi Ngai uromahonia no maiguire tha Jehova Ngai ona aria othe manyitanagira na ithuĩ muthenya umuthi ona TV-ini Ngai mekega no mambararie Ngai witu twakaribisha uwepo waku Ngai witu ona riria Mwathani tukuigua kiugo giaku Ngai witu muthenya wa umuthi tuhoya Mwathani utwaririe Jehova Ngai twonoka nyumba yaku Sunday nyingi Mwathani no ino ni twamitue ya mwanya Mwathani ni twagukumia na ni twakwambararia Ngai tondu wi mutheru na wi mutugi Ngai witu namo maroho maria mathamakaga na shaitani Mwathani mutwakania thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni ukwambararia ngoro cia andu aku Mwathani ni ukumeka wega tondu wi mutheru Ngai witu ni twagukumia ni twakwambararia Ngai ona ni ndu gutuhe mweri ungi Mwathani Jehova Ngai twatangatha Mwathani maundu maria turagereire mweri muthiru Baba andu aku matikugerera maundu mangi mweri uyu Ngai witu ni thengi ni gutukinyaniria mweri uyu Mwathani kuma Januari ni tukuonete Baba kuma mweri wa 2 na 3 ni tukuonete Baba ona wena na 5 Mwathani ona 6 ni turakuonire wi mwihokeku Ngai ni twagutia Mwathani Jehova Ngai 7 ni namba yaku Mwathani ni twagutia Mwathani twatangatha thingo ciothe iria cianarwa na miturire itu iromomoka thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni twagikwenyihiria Mwathani Baba twarana na ithuĩ mweri uyu Ngai witu twahoya Mwathani kuigua kuma harĩ we Mwathani twahoya Mwathani utuhe maithori ma gĩkeno Mwathani witu ni twagukumia na ni twakwambararia Ngai kiamukire ngumo na ũgooci Mwathani tugithi kuigua kiugo giaku Mwathani Ngai utwaririe undu othe ũngĩkwo nyũmba-inĩ yaku Mwathani twahoya ngumo na ũgooci irogucokerera Baba amukira ngumo na ũgooci tondu wi mutheru ni thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithe tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Geithia ũrĩa mũriganĩtie nake ũmũhoere mũrie rĩtwa rĩake no mũrie ahana atĩa angĩkorwo ndaraigua wega ũmũhoere nĩ ũhetwo hinya na wathani nĩguo maandĩko maratwĩra tũhetwo hinya na wathani koguo mũhoere mũrathimithie na kũrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. George ni ũgũtũhe nyĩmbo cia gũthathaiya. Kwani ni jambo lipi hilo asilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo asilo liweza? Liseme litaje, kwani ni jambo lipi hilo asilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo asilo liweza? Tunakuinua Baba, kwani ni jambo lipi hilo asilo liweza? Muweza wa yote, kwani ni jambo lipi hilo asilo liweza? Anayetutangulia kwani ni jambo
mahoya-inĩ ume harĩ ũrĩ ndienda ũthame hau ũrĩ ũthiũrũrũke kanitha ũyũ wothe ũkĩũtherithagia na kũwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo. Oera kĩgongona gĩkĩ, cera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gĩtherithie kĩamũre na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo. Therithia kĩgongona, amũra kĩgongona gĩkĩ kwahoteka ume nja, oere nginya gĩti ũrĩa Roho Mũtheru egũgũteithia, harĩa hothe Roho Mũtheru egũgũtongoria. Ngai monene, Jehova wewe Ngai monene, maweko maku ni manene. Jehova ukawarie na ithuĩ twahoya, ukawarie na ithuĩ. Jehova we ukawarie na ithuĩ, maweko maku ni manene. Jehova we ukawarie na ithuĩ, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we gĩũke ũthamake, twahoya ũka ũthamake. Jehova we
uthamake Jehova we ukauthamake mawiko maku ni manene Jehova we ukauthamake twahoya ukauthamake Jehova we ukauthamake mawiko maku ni manene Jehova we ukauthamake twahoya ukauthamake Jehova we ukauthamake mawiko maku ni manene Jehova ukauthamake dahoya ukauthamake Jehova we ukauthamake mawiko maku ni manene Jehova we githauthamake wathani ukauthamake Jehova we ukauthamake mawiko maku ni manene Jehova ukauthamake womothe ukauthamake Jehova ukauthamake mawiko maku ni manene Jehova ukauthamake twahoya ukauthamake Jehova ukauthamake mawiko maku ni manene Jehova ukauthamake Mesia ukauthamake Jehova ukauthamake mawiko maku ni manene Jehova ni wauthamake Mesia ukauthamake Jehova ukauthamake mawiko maku ni manene na roho gĩũke ũthamake ũmũthĩ ũkaũthamake na roho ũkaũthamake mawĩko ambararia moko maku na igũrũ wĩre roho mũtheru athamake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ aiaia ũkaũthamake Jehova ukaũthamake mawĩko maku nĩ manene Jehova gĩũke ũthamake Mesia ukaũthamake Jehova ukaũthamake mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtũgwetereire aiaia nĩtũgwetereire Jehova we nĩtũgwetereire mawĩko maku nĩ manene Jehova we nĩtũgwetereire Masia nĩtũgwetereire Jehova we nĩtũgwetereire mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtũgũbataire twahoya nĩtũgũbataire Jehova nĩtũgũbataire mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtũgũbataire Mwathani nĩtũgũbataire Jehova we nĩtũgũbataire mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩtũgũbataire aiaia nĩtũgũbataire Jehova we
tũgũbataire mawĩko maku nĩ manene. Aya Mesia nĩ tũgũbataire twoya nĩ tũgũbataire Jehova nĩ tũgũbataire mawĩko maku nĩ manene. Jehova wewe hinya witũ twagweta ũrĩ hinya witũ Jehova we ũrĩ hinya witũ mawĩko maku nĩ manene. Jehova we ũrĩ hinya witũ aiya ũrĩ hinya witũ Jehova we ũrĩ hinya witũ mawĩko maku nĩ manene. Tumũra kanua gaku thathaia rĩtwa rĩa Ngai goca rĩtwa rĩa Ngai ambararia moko maku onanagia rĩtwa rĩa Ngai. Wewe hinya wakwa we rĩũrĩro rĩakwa ndagũthathaia mũno gatũrũme karĩ riri ndakũgoca mũno mũthamaki ũrĩ tha ndakwambararia Ngai mwene hinya wothe ndagũtũgĩria mũno gatũrũme karĩ riri ndagũthathaia kĩgongona kĩama thamaka rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thamaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ aria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ uga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ mũthamaki ũrĩ tha thamaka mũthamaki ũrĩ tha kĩgongona kĩama mũthamaki ũrĩ hinya gatũrũme karĩ riri ndarekereria hinya waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndarekereria ũhoti waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndarekereria hinya waku wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Thamaka nĩ tondũ wa hinya waku thamaka nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtũgi na wĩ Ngai mũnene ũrogocio mũno ũrobarario mũno nĩwe ndatũgĩria mũno nĩwe ndanenehia mũno nĩwe ndambararia mũno mũthamaki ũrĩ tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngoro citũ nĩwe inyoteire ndoka kinyume na mĩbango yothe ya shaitani magongona maraina makĩrutĩrwo kĩgongona gĩkĩ ndeganĩte na ũmũ wa ndaimono ndeganĩte na maroho mothe ma confusion ndeganĩte na kĩoho gĩa shaitani ndatuanga mĩnyororo yothe ndaharagania magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thamaka nĩ tondũ wĩ mwega Ngai thamaka nĩ tondũ wĩ mwega Ngai thamaka nĩ tondũ wĩ mwega Ngai aria nĩ tondũ wĩ Ngai nĩwe twarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũthamake na wĩke maũndũ manene nĩ tondũ wa hinya waku Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai ndetie mwaki wa Roho Mũtheru ũthamakĩre kĩgongona gĩkĩ ũtuange macoki mothe ma ndaimono ndetie mwaki wa kĩgongona mwaki wa Roho Mũtheru ũharũrũkĩre kĩgongona gĩkĩ ũtuange mĩnyororo yothe ũtuange macoki mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Ngai ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega Ngai hinya waku nĩguo ndarekereria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũhoti waku nĩguo ndarekereria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tha ciaku nĩcio ndarekereria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũtugi waku ũrathamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai nĩwe twathathaia mũno Ngai nĩwe twambararia mũno mũthamaki ũrĩ tha gatũrũme karĩ riri thamaka kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa mathamaka kĩgongona kĩrĩ hinya thamaka kĩgongona kĩrĩ ũhoti thamaka kĩgongona gĩa ũthingu thamaka nĩwe twarekereria nĩgetha ũthamake twagũthathaia nĩ tondũ wĩ mwega twagũthathaia nĩ tondũ wĩ mwega ndetia hinya waku ndetia Roho waku Mũtheru ndetia kiugo gĩaku thamaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku ndagũtĩĩa na ndakũgocia nĩ tondũ wĩ Ngai
Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Therithĩtie ite ici ciothe na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Nyamũrĩte kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Thamaka nĩ tondũ we mũtugi Ngai. Twarekereria hinya waku ũrothamaka. Kiugo gĩaku kĩrothamaka. Ũhoti waku ũrothamaka. Tha ciaku irothamaka. Wega waku ũrothamaka. Nĩ tondũ we mwĩhokeku Ngai. Nĩwe twathathaia. Nĩwe twanenehia tu. Nĩwe twambararia tu mũthamaki ũrĩ tha. Nĩwe ndatũgeria tu gatũrũme karĩ riri. Hinya waku na ũhoti waku. Tha ciaku na ũnene waku. Ũũgĩ waku Ngai. Nĩ ũthamake rĩu ya ithenya rĩaku. Ndeganĩte na mothamaki ma tha ndaimono. Ndeganĩte na mahinya ma ndaimono. Ndeganĩte na mbũtũ ciothe cia mũcukani. Ndeganĩte na mawĩra ma mũcukani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ mũtugi mũno Ngai. Wĩ mũtugi mũno Ngai. Wĩ mũtheru mũno Ngai. Nĩwe twathathaia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ũrothamaka nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrothamaka nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ũrothamaka nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Ndagũtĩĩa mũno. Ndakũgoca mũno. Ndakwambararia mũno. Na ndakũnenehia mũno. Jehova wewe Ngai mũnene. Nderoiga we Ngai mũnene. Jehova wewe Ngai mũnene. Wĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũnene. We Ngai mũnene. Jehova wewe Ngai mũnene. Mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai ũhotaga. We Ngai ũhotaga. Jehova we Ngai ũhotaga. mawĩko maku nĩ manene. Oh Jehova we Ngai ũtheragia. We Ngai ũtheragia. Jehova we Ngai mawĩko maku nĩ manene. Jehova wewe Ngai mũnene. We Ngai mũnene. Jehova wewe Ngai mũnene. Mawĩko maku nĩ manene. Jehova wewe Ngai mũnene. Nderoiga we Ngai mũnene. Jehova wewe Ngai mũnene. Mawĩko maku nĩ manene. Jehova ũkawarie na ithuĩ. Ũkawarie na ithuĩ. Jehova ũkawarie na ithuĩ. Mawĩko maku nĩ manene. Jehova ũkawarie na ithuĩ. Ũkawarie na ithuĩ. Jehova ũkawarie na ithuĩ. Mawĩko maku nĩ manene. Bararia moko maku na igũrũ. Bararia rĩĩtwa rĩa Ngai tu. Nenehia rĩĩtwa rĩa Ngai. Mwĩre nĩ wega. Ndagũcokeria ngatho gatũrũme karĩ riri. Ndakwĩra nĩ wega. Nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ wĩ hinya. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe. Ũrogocwo na wambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you nĩ gũtuohorera kĩgongona gĩkĩ. Thengio nĩ gũtuaga macoki mothe ma ndaimono. Thengio nĩ kũharagania magongona mothe ma ndaimono. Thengio nĩ kũhurunja wara wothe wa ndaimono.
thengio nĩ kwehararagania magongona mothe ma ndaimono. Twagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrogocwo na wambarario nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa tha ciaku. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakũnenehia mũno, tunakupenda, tunakuabudu tu, tunakupa sifa. Haleluya. Oguo niguo twoiga rucini ruru rwa umuthi. Wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Twagũthathagia mũno, twakũgoca mũno, twakũnenehia mũno, twakwĩra wĩ Ngai, wĩ mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, Ngai wagĩrĩire kwambarario, Ngai wagĩrĩire kũnenehio. Twagũthathagia tu, twakũnenehia tu, nĩwe twambararia tu, nĩwe twagoca tu, nĩwe twathathagia tu, nĩwe twanenehia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, ũrogocwo na ũtũũre ũtũgĩrĩte. Ngoro-inĩ citũ nĩwe twĩthurĩire, ngoro-inĩ citũ nĩwe tuonete wagĩrĩire. Nĩwe riri witũ, nĩwe hinya witũ, nĩwe rĩũrĩro ritũ. Amwe ũroiga wĩ rĩũrĩro rĩa mũndũ ũrĩa mũthingu. Nĩkĩo twagũthathagia. Ngai nĩ tũkwendete, ngoro citũ nĩ ikwendete. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai. Twakũnenehia, twagũthathagia tu, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, wagĩrĩire tu kũnenehio Ngai. Nĩ twakwĩra nĩ wega, twagũtũgĩria tu, twakwambararia tu, tũtinogaga nĩwe, tũtinyotokaga nĩwe, tũtihũnaga nĩwe, tũkoragwo tũnyoteire na tũhũtĩire kiugo gĩaku. Ona gũkorwo ho gwaku Ngai, twakwĩra nĩ wega, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli
manyiteto nĩ mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tuinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ noe mũtũkenie rĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tuinĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ noe mũtũkenie kaĩ mũtoĩ Ngai witũ ti mwema kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ ti mwema kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga igĩtwara magongo na matino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ ti mwema kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo kaĩ mũtoĩ Ngai witũ ti mwema kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga
tutingihota gukuinira twi ngombo ni tondu wi Ngai. Ndukanareke tunyitwo migwate ni thu ni tondu wi mwihokeku. Tureganite na migwato yothe ya daimono. Ndukanareke tuingire migwate-ini kana kuo kioho-ini kiago na araguri. Ndukanareke tuingire kioho-ini kia hoya shaitani. Ndukanareke kigongona giki kinyitwo kana kioho niago na araguri ona hoya shaitani. Ndukanareke kioho na ciugo cia tunua ni tondu wa hinya waku Ngai. Ndagika-ini ici na ithaa riri turenda gukirira kioho giothe, ciugo ciothe ciaritio ni mumena Kristo, ni aria matuthuire, ni aria mathuire wira waku, aria mathuire kigongona. Ciugo ciothe mwaritie, mahoya muhoete, magongona murutite, makuha Theophilus 44. Ndagika-ini ici na ithaa riri twatuanga minyororo iyo, twaragania minyororo iyo, tuohane mecianyu, twaragania magongona manyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndadeclare gutiri muguo wa bara uthagathagirwo Theophilus Church 44 kuhotana. Ndoha cioho cianyu, ndohane mecianyu, aria mutunganite mukoha kigongona giki mugakirongoreria guthira. Tuohane mecianyu, ndoha magoro manyu, ndoha mere yanyu, ndoha meciria manyu thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Tumura kanua gaku haragania magongona mothe marutitwo iguru rigi Theophilus 44. Nitwaragania ndoka kinyume na wira wa mucukani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndohora kigongona giki Theophilus 44. Nidakuohora kioho-ini kia nabia mathara, kioho-ini kiago na araguri. Ndakuohora Theophilus 44 aria maguthuire na aria maguthundagira uru thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. I declare no weapon fashioned against you shall prosper. In the mighty name of Jesus Christ, oh God, may you scatter our enemies in 7 ways, oh God. Those who are planning to demolish, to destroy, to eliminate this altar, I come against each and every their plan, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. You will not be eliminated, Theophilus 44. You will not be destroyed, Theophilus 44. In the mighty name of Jesus. Dogo thira, doga thira, thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ndakwareria hinya mweru, ndakwareria uhoti mweru Theophilus 44. Ndakwareria thayo, ndakwareria gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Utugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za wapinga Kristo zote, nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Vifungo zote za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu
toiga gutire mugui wa mbara ũthagathagiirwo Theophilus 44 ũkũhotana kũrĩa gũcemanĩtio nĩ anabii a mathara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo maikarĩte mwĩhĩrĩtwo ũrĩa meroragĩra Elisha rĩrĩa Elijah ambatire metereire mone Elisha kũringa atĩa njũĩ ici ciothe metereire atwarwo nĩ maĩ ũguo no taguo thũ ciaku Theophilus 44 cikarĩte mwĩhĩrĩtwa cigũthugundĩire gũthira ndũgũthira Theophilus 44 tuohane mĩciĩ yao tuoha magũrũ mao twaharagania magongona mao twaharagania ciugo ciao twacicina na mwaki wa Roho Mũtheru twaria thakame ya Jesũ Kristo kũrĩ Theophilus 44 ndakunĩka thuri a Theophilus 44 ndakunĩka atumia Theophilus 44 ndakunĩka anake a Theophilus 44 ndakunĩka airĩtu a Theophilus 44 gwata ciana cia tũĩ na ciana cia tũirĩtu ndamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru tũrũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai reke mwaki waku wa Roho Mũtheru ũtũũre ũthamakaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũteithie Ngai gũgũthingata gũkũmathia we tũtikamathie ngumo tũtikamathie marĩtwa tũkũmathie we nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi na tondũ nĩwe woigire na tũkĩarĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩkinyia ndũmĩrĩri ũrĩa woigire nĩ kwĩheria ũrĩheria arĩa metuaga nĩ arĩ na Ithe witũ na tio nĩgetha wĩtigĩrie arĩa megũgũthathaia na manaroho matigari marĩ ũkũhanda 44 nĩ mekũrũgamia kiugo gĩaku nĩ mekũhunjia kiugo gĩaku tũtikũgirio ũrute wĩra theria kĩgongona gĩkĩ amũra kĩgongona gĩkĩ thengia kĩrĩa gĩtagĩrĩire ũtigie kĩrĩa gĩgũgũthathaia na manaroho kĩrĩa ũkwaria kĩigue kĩu nĩkĩo twagũthaitha mũtũra muoyo nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru twagũthathaia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai twakũgoca mũno nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ tũkwendete Ngai tũgakũgoca na gũgũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mũtugi tũtingĩriganĩrwo gũkunĩka our pastor guoko-inĩ gwaku ndaneana Pastor Monica Nyambura guoko-inĩ gwaku ndamũkunĩka na thakame ya Jesũ Kristo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku hamwe na kana kau gake Debora ndamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo ndametĩria rũirigo na mwaki wa Roho Mũtheru ndũkareke mĩgwi ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkaga mũthenya kana ũtukũ ĩmũkinyĩrĩre ihinda rĩrĩa maternity leave ndũgĩtĩkĩre mĩrimũ ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkaga ũtukũ ĩmũkinyĩrĩre nĩ tũmiunangĩte nĩ tũmĩharũrũkĩtie mĩrimũ ĩyo marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ twamwĩtĩria thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wĩ Ngai ona ithuĩ twahoya gĩkeno twahoya thayũ hinya waku gũtirĩ mĩgwi ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkaga ũtukũ kana mũthenya ĩkĩrehe ũru ĩgũtũkinyĩrĩra twĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru githĩ tuwe watwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na watwĩra tume mabũrũri macio mena waganu tume kũndũ kũu na tũtigacoke wacoka watũacua ũndũ ũmwe nĩ kũrĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru kũrĩ ũrĩa ũthomaga uge waku aiguaga uge waku na akawathĩkĩra twĩrirĩirie gũtwarana hamwe nawe tũgakwenda na tũgagũthathaia tũgakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai ũrogocwo na wambarario na ũtũgĩrio nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu
Amen. Mwathani agocwo. Geithio cio wi mwinake ucio wi thutha, geithia andu atatu. No mwire ni uhonokete murutire wira. No mwire amukire gikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nasema asante ewe Mungu nwatigira nwageithia mundu hau. Amen. Keito ikare thi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Mwathani arogocwo. Nĩ atuhe mũthenya wa ũmũthĩ ti kawaida, nĩ tha ciake no tugi wake. Ũndũ ũcio tũkamwambararia na kũmũnenehia nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ngoro yakwa ĩna thayũ na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na nĩ ihonokete. Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩngenete kuma itigana arĩa twĩrĩgaine Sunday, arĩa tũrarĩ na waira kũrĩa Theophilus Mutalia, ngakena na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩonete nĩ kwagĩrĩire atuhe mĩhũmũ ya muoyo na atũiguĩre tha, atuhonokie nĩ tondũ wa wega wake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndũkĩre ũcio ũngĩ mũrutĩre wĩra sekondi 30 kimwĩra kana nĩ uhonokete. Nĩ njũĩ nĩ mũnogaga rĩrĩa ndĩakwĩra ũtinde ũkĩarĩria ũcio na mũtiaranagĩria, mwarĩrie ndehera nĩ mũkũmenana. Mũrutĩre wĩra ũmwĩre kana nĩ uhonokete. Angĩ matirarutanĩra, angĩ ona matirarorana, ndũmũrore wega. Angĩ maroraga thĩ. Nwa mũrutĩra wĩra. Amwe matirutanagĩra kũrutĩra mũndũ wĩra. Ruth Kimani toko tanathiĩ ndikania gĩkorwo agĩcoka. Kũrutĩra mũndũ wĩra. Angĩ marutaga wĩra ũkaruth. Ngĩgeithia Ruth, angĩ mageithanagia Mwathani agocwo arorete ũũ. Macio nĩ matharau. Ago arogi ahoya shaitani okorwo ndũĩ matiĩtĩkagĩra kũrorana na mũndũ ũrĩa mũthingu tondũ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Mũndũ ũtarĩ ũthũ Mwathani agocwo na mũkahĩmbanĩria wacoka mũra nĩ ihonokete. Jesu nĩ Mwathani. Mũroranĩte tondũ ndũrĩ tageithio ũcio ũngĩ ũguo. Jesu nĩ Mwathani na nĩ ihonokete na nĩ anjĩkĩte wega. Amen, amen. Nĩ muona ũrĩa andũ mageithanagia. Tarugama imugeithania ũguo. Mũtigacoke kũgeithania ta arogi. Wona kanago kana hoia shaitani. Okorwo ndũrĩ mũhoi wa shaitani geithia ndũgũ wega. Kana dada. No mũrore maitho wega. Ini. Mwĩre atĩrĩ ngeithanagio kuma ndai. Ndũkĩmũgeithie ũmwĩre ngeithanagio kuma ndaiga na niĩ hĩmbanagĩrio aya thekago na niĩ ndĩhiũragio niĩ kwendete Amen. Mwathani agocwo. Koguo wonaga mũndũ ũrakũgeithia na ndakũrore ukamenya gocio nĩ wakwa wa ing'a. Tondũ andũ a Ngai, Biblia inasema kwamba tutamuona macho. Hebu tuketi. Biblia inasema kwamba tutamuona macho kwa macho. Koguo Ngai ndakakorwo agĩcirithia atĩ aracirithia pro na arorete George. Itakuwa ana macho kwa macho, maana kwa ana maitho. Koguo nawe ũkĩgeithania nĩ tongĩthiĩ ũkore andũ mũhari wa andũ ũguo wonaga mũndũ athiaga ageithĩte na njĩra njega. Tarĩu ũkorete andũ maikarĩte ũũ kĩra David ngũhũthĩra nawe tondũ ũratuĩka mũthuri. Rĩo ũgatuĩka mũthuri ndiga
tageithia acio mwe nao hau no ne ndanarikanie na ucoka hau mugeithio wega muria hana atia haya githie kwi Pastor David oguo niguo fati kugeithania ukarora mundu coka hau tondu ramugeithio urorete George ndaragukombera umuthe mugeithie wega George ndukamuhe kindu ini ukamurogeithia ru George nijui hau niho ngoro yaku iri mwathani arotuteithia andu mathia ugakora andu meraini ugakora mundu arageithanio guo ni matharau mundu ambaga kugeithanira mundu kamurora kuhana ate gutiri na uru thank you karibu kathi hari ucio ungi ukamugeithia wega no ni tondu wa kugerera kwao kwa Wainga andu a Wainga matigeria kurora matiroranaga maitho hinga mandiko moroiga Biblia yugaga ndiraririkana ni muhari uriku no yugaga ati hinga icio ciaragia cinamite igibucabucagia guo maitho guo na thi hinga ni kindu kiuru muno ndikuroraga ikwiraga muthani ogocwo arorete na kungi koguo ndu ona muka kuruta wira haha ona mundu arorete iguru mwire turore tokoro ndaenda kucemania maitho make na muthuri wake ni amuona haria na hwaya aramwetire kiria kinene kirumi kiria kinene riu aka imagine kana ciana ciaku tondu honokio mundu wikaine no muthuri wake mutumia wake na ciana ciake na brother ciaku na sister ciaku ciana cia mundu ikiuga ati ni mama alikuwa kwa fellowship anaongoza ukaigua magigushuka muthenya umwe ni twakorirwo kanitha ndari ndeika kuria njethaini kaire tugagiuka kamukurino gakinjira goka kuhonoka na tondu arahonoka kari form 1 kinjira ni nyendete Ngai no ndiendete Ngai wa mami na ndiendete Ngai wa baba ndiendete Ngai wa mutungatiri wa mami witu na baba witu ndienda kuhonoka ndiroe honokio nikindamenya ngwenda kuhonoka na nijui mona ndahonoka to niguiga giki kiremba thi ndahonoka marega guthomithia no wega no ndikwenda Ngai wa mami na baba niki gitu githie na kiuguo muno wetereirio menye ndeto cia rata akwa riu ni twacemania na we uhe ciaku nani njuke njuge haha mwathani agocwo koguo Ngai ni mwega na ni mutheru tuthomire Zakaria cigana igere atwira atia twiriru atia ithe mutiuma guku me dada Zakaria cigana igere atwira atia ati twerwo Zakaria igere cigana kuma verse 1 twathoma uhoro uriku asha bado mutire murarikia twiriru atia ni kiugo gitwiririe atia hari undu twirirwo ne kwambitie na ti hari uciugo ithatu twirirwo ndimuririkanie kia mbere twirirwo tume andu othe Phileas 44 na igwe mwetereire Jesu riria ugatunywo Biblia niki ukaririkana tondu ni twerekeire ku gutunywo Biblia ithe ndona irambire kurehwo Biblia iria tari njega na ikio ndia kwirire kwahoteka gura Biblia nginya cia ciana ciaku nginya cia tucucu ige nyumba thimutironire ni mararutire Biblia yao mena titie kumita Biblia ndona mena gibuku kiao ndugetikie Bible ino ĩ thimu-ini ndukamitikie gura hard copy ino none Bible apps ici haha ni cia kuhingisha Kristiano nigetha tutikagure Bible tondu igukinya handu ino nigu crashirwo
ikorwo crushed kana eliminated once yakorwo eliminated yeherio Bible apps tondu niyo mena hinya na wathani na gadget ici ugeka atia tiga kwihoka haha ona YouTube ona Facebook no igukinya handu ihinyiririo mundu ria muthingu gwikirwo watho gutigacoke kuhunjirio ku so ugeka atia riu gura Biblia ndirakwira ugure ati ugure guku gwitu ati nigetha tu promote ati ni biashara acha gura Biblia no ugure ri original wahoteka weigire gura ya githungu gura ya githwairi gura ya gikuyu weigire nyumba nigetha hindi iyo mwathani arogocwo maandiko maraiga ati riria gituro kia mundu ria muthingu kierekero nikiekaga gituro nyumba ya mundu muthingu kana gituro kia mundu muthingu kierekerwo agika atia Ngai arotuteithia ni tondu ni mwega na ni mutheru ni tuthomire Zakaria 2 uhoro wa ruirigo ro mwaki wa roho mutheru na ndaigua kiugo kiu kia ndathima na ni ngatho muno makiria wa tia Lady Helen ni tondu wotungata ucio Ngai akurathime na gwikia maundu mega ni tondu Ngai ni mwihokeku na ni mutheru na niagiriire kugocwo na niagiriire kwambarario na kunenehio ni kiugo kiuma so powerful kiuma kiega Ngai witu ni mutugina ni mutheru no haria hangi mutana ririkana ni riria kiugo kirikire ngwetereire tutonye thiini wa mathaithana wa mahoya no tiguo mugikire no mwana ithe ndathi yakirutaga koguo nigetha kiugo kiu kiingire thiini kiugo na guthathaia na rwimbo ni itwaranaga mwathani arogocwo kiuma kiugo urutani mwega na twerwo ati ruirigo ruru rwa mwaki wa roho mutheru ino Zakaria ndidaga ngigwetana no twahunjirio ati tondu Jehova ekuga atiri nie ni ngutwika ruirigo rwa mwaki ndiririgicerie itura riu iretiguo na ndurie riri wakwa gatagati-ini kario koguo ni kuri kurigicerio na mwaki wa roho mutheru na ni kuri riri wa mwaki uyu wa roho mutheru no maandiko magitwirwo guothe tucokirio Deuteronomy 28 verse 1 twerwo ati gukena ni uri gwika atia guthoma uhoro uyu aigua uhoro uyu amenyerere ki na athikire maathani ma Ngai nekage uria Ngai endete ucio niwe wireirwo kirathimo kiria kinene na ruirigo ruu rwa mwaki wa roho mutheru rugutura rumuirigire kiugei Helena kirathimo ni Ngai na Zionis nitheti Zionis mauma kuo mere imarathimo ni Ngai na Ngai ameke wega ni tondu wotugi wa Ngai na tha cia Ngai na wihokeku wa Ngai rocio ngirucio nawe niwe ni no nginya uguo ukagocereirwo ati nigetha ndukome nui maandiko maroiga wingi wa andu nwikiraga muthamaki ngoro yake hinya na muthamaki ni mundu uria hindi uraria wina microphone we uguo ukaga ucereirwo hindi yaku ni gakinya Ngai ahe andu aria ange mihango ugoka guku wikore mwina Pro na Jimmy warwa mwana uria ukona George na Rube na Blessing na David na Pastor David ukaigua to ngithira koguo ni wega ukage ukirutaga tie gutura wikaraga thi mwana mugi kana cukuru iria njega ni ikuria ciana itwaragwo gwika kigeranio itwaragwo igeke kigeranio na the moment ciathi gwika kigeranio meciria mao makarorwo matari atia na mahana atia mwathani arogocwo koguo Ngai ni mwega na ni mutheru turore kiugo kia Ngai rucini rwa umuthi ni tondu Ngai ni mwihokeku na ni mutheru na ni agiriire kugocwo na ni agiriire kwambarario koguo wi karibu sana thiini wa Theophilus Church Githurai 44 tukoragwo guku aria me TV ni aria me online na tukoragwo mwena wa Sokoni opposite stage ya Sokoni na Ngai witu ni mutugina ni mwihokeku ni tinie pastor wa guku ni turi pastor wa guku senior pastor wa guku etagwo Pastor Monica Kuria na ndari guo ihinda-ini riri twakimwe ihinda ria kuhuruka no ndimwirire atigia riu ndatigitie kunene erirwo ni Bishop Anina
mieri 3 kana tigo twerirwo Mrs Matheri nigo twerirwo iraheirwo mieri 3 koguo ndatigitie kunene turore kiugo kia Ngai mutura muoyo ni tondu Ngai ni mwega na ni mutheru na riu ndiramuhoyagira ihinda tugite mutiguthi kunyua cai ambe ahuruke riu kuma mandiri engi no uthi no mutigathi muri aingi no uthi wika kuma mandiri engi Bishop Anjiri kuma mandiri engi riu no muhote guikara thi nake mwaranirie koguo kuma mandiri engi no wiki atia ero cio ngiru no thi kunyua citego kuria njahi ya thuri meguthi kuria ki Mr Matheri muthia kuria ki George muthuthi gwika atia inyu no kamugwithi mututumei muno ni mundume ni gukinyia mwathani arogoco koguo no mwibange muri eri muri atatu ungiuka guku kanitha-ini ni ugukora anije yumwire ndenda guthi gwa Pastor Monica no guthi gutwarwo ti hanene aikaraga na haha uguo tu rugongo koguo no guthie na Ngai witu ni mwega na ni mweka no mutwarwo ni Ruthu to Ruthu ni akiui ku Ruthu no mutware na maundu mothe makiagirire mwathani arogoco twi thiini kai mutaruga amen kana mukwenda tuthi umuthi twi thiini wa kiugo kia Ngai mutura muoyo koguo ageni aitu karibuni sana na Ngai witu amwike wega na amurwirire na muhotanire maundu-ini mothe ona inywe nitumwendete na nitumwiciragia meciria mega methayo ageni aria matucereirio umuthi meha tani marugame na iguru karibu sana uri utari wa kinya guku ebu simameni tuwaone ebu kujeni hapa mbele ukaitu haha mbere pro ni mugucoka thutha hanini ni nyumukire hageni akwa hau ndathondekire hageni akwa nigetha marehero microphone karibuni sana na Ngai amurathime na mwike wega kimoke othe thonga ina guku thonga biu marehitha haria kona-ini muno thongai biu riria ndagumirwo ni mbara nditu muno ndavatarire hinya wa mwanya hotane amenya wewe hinya uria munene muno mutigiukire tuinithia ageni Ngai nikwiyokera aya Jesu nengoe ndete moro imara munene aya bara ciakwa ciothe moro agoka hotana aya Jesu nengoe ndete moro imara munene bara ciakwa ciothe moro agoka hotana ndoiga riria ndagumirwo nĩ mbara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane menya wene hinya ũrĩa mũnene mũno kawe ndaiga Jesu nĩngwe ndete moro imbara munene bara ciakwa ciothe moro agoka hotana gitugeithie tuikare thi kanitha tugeithie ritwa no twire kuria umite kana wi muhonoku korwo nduri muhonoku tukihoe tha ici. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Jina langu naitwa Benjamin Mlanda. Nimefurahi kuwa nanyi hapa siku ya leo. Mimi ni mgeni, sijatoka mbali sana, niko tu hapa kando yenu.
sina mengi ya kusema, bali tutakuwa tunaendelea pamoja. Asante. Praise God. Praise God again. My name is Kennedy Mutini. Nimetoka Jathaine. Yeah, na nilikuwa invited but nikwambia tu nipe time nitakam. So Hujatuambia ni nani alikuinvite? Siwezi sema juu namjua na jina ya yengine. Okay, asante. Karibu sana. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo ringi. Njĩtagwo Martha Wanjiru, ndĩ mũhonoki na nĩnjendete Jesũ. Nyumire itũra-inĩ rĩa Banana, no nĩnjũkaga mahoya Jathaine na Ngai aromũrathima. Amen. Ngai akũrathime. No nĩndĩrĩũkaga gũkũ. Karibu sana. Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Evangelist Carol na invitiwa na my sister pale, anaitwa Sister Wangoi. Simame juu tumuone my sister. Wow, msemeni abarikiwe. Nimefurahi kuwa katika nyumba la Bwana na nitarudi tena. Nimesikia kuna uwepo wa Mungu na nimebarikiwa sana. Barikiwe pia. Amen, amen. Asante. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Lucy Wamboi, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Ni andongoretie tondu kuma riria mami andwarire kanitha-ini ningenaga muno. Ona we riria urarehe ciana ciaku kigongona-ini, kigongona kiu ni gitumaga na gikamariria haria mari. Mwathani agocwo tondu nie ndurite kanitha-ini na ngera Mwathani onangire, ona wiritu wakwa onangire nginya riria tukonana. Mwathani agocwo. Tirita ria mbere njukite guku, ni njukaga rimwe na rimwe uguo kumucerera, no riu ndamua guthoma, ndithoma guku. Ndarehirwo rita ria mbere ni my friend Mama Sheila, akakuja tukiwa wageni, akaamua kubaki. Mama Sheila yako. Mama Sheila simama. Mwenye walikuja naye wakiwa marafiki akabaki. Ako wapi ama ako nje? Ngai yake murathime. Na nyumete Kiambu. Thank you. Ngai akurathime. Mwathani agocwo ringi. Amaritwa njĩtagwo Alice Wairimo, nyumite gũkũ Gĩthũrai 44, no nyendagiria haha thoko hau West, stage ya West hau, na kuma ũmũthĩ tũrĩcirikiraga na inyuĩ. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Margaret Wanjiru na nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetoka hapa Kawa West na nitakuwa nakuja kushiriki na nyinyi. Mwathani agocwo ringi. Njĩtagwo Rachel wa Wairimo, ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Thomaga kanitha online through YouTube, nĩkuo nyonaga Bishop. Ndiramũhũrĩra thimũ tondũ nĩndendaga appointment, anjĩra njuke nishiriki na inyuĩ ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Zipora, nimeokoka. Mimi nakuanga saa ingine mshirika wa TV na natoka Githurai Kimbo, na mbarikiwe. Praise God. Praise God again kanisa. Mimi ni Paul Mtembei, nimetoka Meru. Ni mgeni hapa. Kuna rafiki nilitembea hapa nikaona tu, nikatokea tu nje hapa, alikuwa ameenda kazi. Nikaona tu nikuja hapa. Barikiweni. Asante. Gaida hitha ageni aya ambao wametutembelea siku ya leo, Theophilus Church Githurai 44, na wafunika kwa damu ya Yesu Kristo, na ninanena baraka juu ya maisha yao na juu ya familia zao. Waonekanie. Asante kwa kuwaleta katika nyumba yako Mfalme. Hebu Mfalme ukawaonekanie. Hebu kwa wakumbuka ambao wamesema ya kwamba watatujoin wakuwe members wa 44. Tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo, na tunaomba ya kwamba upatanisho wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu zidi kuwa nao Mfalme, katika jina la Yesu Kristo twahoya na twashokia gatho. Amen. Mera imarathimo ni Ngai. Na hamtaenda tukimaliza ibada. Pastor Daniel simama. Kimaliza ibada, huyo ndiye assistant pastor wetu. Mtakaa, msiende sana. Mmewosha bani na oha. Hareja. Hau oguo. Penye amekaa mkuje tu hapo tuongee na nyinyi maneno mawili matatu. Na tumeshukuru, Mungu awabariki.
na mko karibu sana sana. Geikare ithe Ngai amurathime. Ngai marathimo ni Ngai. Na Ngai ameke wega. Ithe ti akirathimo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ akĩmonekanĩre na amarũĩrĩre, amahithe na amarĩrĩrie. Ndĩ thĩinĩ wa Nehemia, ibuku rĩa Nehemia. Tuingie kwenye neno ambao tunasoma nao online. Karibuni sana arĩa me online. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Theophilus online members, Theophilus television members, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ tũmwendete, nĩ gũtũnyitagĩrĩra na oho mũgakorwo mũgĩtũhoera, gũtwĩrorera. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai mũtugi. Twĩ thĩinĩ wa Nehemia chapter 1. Jesu ningwe ndete moro imbaramo nenwe oro wagoka hot. Nehemia chapter 1 twambĩrĩrie hau verse 1. Ni mwakinya ho, mwakinya muge haleluya. Jimmy Kiongo ni gũtwandĩkĩra Nehemia chapter 1 twambĩrĩrie verse 1 nigetha tũthome ũhoro ũyũ mwega, tuiguĩre kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ nĩ gĩgũtũrathima. Mwakinya ho, na arĩa matarĩ Bible, nĩ igana matarĩ na Bible? Ambao wangapi hawana Bible? Toya moko igũrũ ũyũ ũtarĩ na Bible. Tarũgama-inĩ igũrũ arĩa matarĩ na Bible. Rũgama tu. Ngai endete mũndũ ũraria ma. Mũndũ ũraria ma nĩ mwega. Ũngĩhitha nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũkũngĩ. Ngai amũhe Bible. Rũgamai arĩa matarĩ Bible. Ngai amũhe Bible na mũririkane. Ngai ndahoera ndungata ici ciaku cia rũgama itirĩ na Bible. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũmahe mbeca nĩgetha mahote kũgũra kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku na tha ciaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tigai gũikara thĩ, mũtigĩrĩre nĩ mwagũra Bible, kama ni ya Kiingereza, kama ni ya Kikuyu, kama ni ya Kiswahili. At least ukuwe na Bible. Najua 1200 ni nyingi sana, ni pesa nyingi sana kama wakati huu venye tunatafuta pesa. Lakini ndamuhoera Ngai mkoro tuna kĩrĩkanĩro. Gĩkĩ nĩkĩo kĩega gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mwathani arogocwo. Mũrĩ andũ aigana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ona ndingĩhota kũbatara. No nĩ wega mũkorwo na kĩrĩkanĩro. Mũndũ agũre kĩrĩkanĩro. Ukagura ugethomagĩra kiugo na Ngai nĩ egũkũhe nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo. Na mũndũ rĩngĩ wĩ hau na no igua no nyende kũgũrĩra mũndũ kiugo, ndũrĩ mũgirĩrĩrie. Nikĩo tugaga wahota ũgoka kauga ndenda kũgũrĩra mũndũ Bible. Ndũgekĩre mbeca cia Bible mathandũkũ-inĩ uga ndenda kũgũrĩra mũndũ Bible. Ũgũre Bible. Sunday rĩu gũkorwo nĩ ta thaa ici gũtarĩ na mũndũ wĩna Bible tũkamũnengera. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ njũĩ hena Bible igĩrĩ njĩrĩtwo nengere andũ. No rĩu kũnengera mũndũ haha nĩ ngoragwo na thĩna. To nguonekana ni spirit triza ya rere discrimination. Mwingine nikiwape niko na mbili zimenunuliwa. Zilinunuliwa I think Monday ama Tuesday. Mtu alinitumia. Akĩndũmĩra 2,400. Ndĩhĩre mũndũ he mũndũ Bible. Rĩu ingĩtua kũhe mũtumia wĩna kana. Mwanake ũyũ nĩ ekwĩnyarara. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. No harĩa Ngai tondũ ti ciakwa niĩ ndingĩikara nacio. Harĩa Ngai ekũndeithia nengera ũrĩa nĩ ngũneana na rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Kwa hivyo mbarikiwe na Mungu atawapea na msikufe moyo. Hata sisi kuna siku hatukuwa na Bible. Lakini kama uko hapo na unajua kwamba mimi siwezi ona hiyo 1200 na usidanganye. Njoo utakuja baadaye tutaonana. After mtaonana na Pastor Daniel
na atakuelezea. Haya, kaeni chini na Ngai amurathime na mwike wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Koguo ndũkae gũikaraga, no nĩ wega kwĩgũrĩra kĩrĩkanĩro ũkarĩha thogora, ũkarĩha, wĩrĩhagĩre thogora wa kĩrĩkanĩro. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia chapter 1 kwambĩrĩria verse 1. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũciendagia ciothe ngiri na merĩ. Ya gĩthũngũ noguo yumaga, gũtirĩ ya gĩthũngũ tondũ yo no katoni ĩmwe haha. Haya, ibuku rĩa Nehemia chapter 1 kuma verse 1. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa chapter 1 ya kuma verse 1. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mwarĩ wa Kiselevu mwaka wa 20. O nyambĩrĩria ha igũrũ. Ũyũ nĩguo ũhoro wa Nehemia mũrũ wa Hakalia. Ndakwĩrire waigua rĩtwa rĩu ĩkoragwo introduction ya nĩgetha ũmenye ũyũ arĩ ũ. Koguo etagwo Nehemia mũrũ wa Hakalia kana Hakalia, o ũrĩa pronunciation yaku ĩtariĩ. Atĩrĩrĩ, mweri wa Kiselevu mwaka wa 20, niĩ ndĩ kũu Shushani nyũmba ya mũthamaki. Aratwĩra mweri wa kĩ? Kiselevu nĩ mweri ũrĩkũ? Mũthũngũ okire gũtũhĩtithia gĩtũhe citwa gĩciĩta January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November na December. But nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo a calendar ya Biblia. Na calendar ĩno ya Biblia ĩkoragwo na mĩeri 10. Aingĩ arĩa marutaga mavengi na kũrĩa kũngĩ, mathabu mekagwo mweri-inĩ wa 10. Mwaka ũhingagwo nĩ andũ mabengi na aciengenea mũtindirikanie. Makabo na makabuni mekaga mathabu mweri wa 10 nĩguo mekaga mathabu mao. Koguo mweri wa 10 kana kau nĩ karutwo nja. Mweri wa 10 nĩguo makoragwo magĩka ithabu rĩu na magakorwo makĩhinga ithabu rĩao. Kwa mweri wa 10 na 11 no mweri wa 11 na December makoragwo magĩbangĩra next year ũrĩa gũgakorwo. Mwathani arogocwo. Koguo makorwo makĩrora next year gũgakorwo atĩa, gũgatari atĩa na gũkahana atĩa. Noguo nĩguo Isiraeli mekaga. Koguo rĩ, mweri wa Kiselevu nĩ mweri ũrĩkũ? Tondũ twerwo mweri wa Kiselevu mwaka wa 20. Yani taru ũrĩa tũngiuga Kenya twĩ mwaka wa kĩ? Ti 2023 twĩ mwaka-inĩ wa kĩ? Kuma rĩrĩa twĩrĩga gũkũngũĩra Jubilee miaka 50. Twĩna miaka igana kuma rĩrĩa tuoire wĩyathi? 60. Rĩu nĩkĩo raigua Nehemia aratarĩria atĩ kwarĩ mwaka-inĩ wa 20. Rĩu na ithuĩ tũngiuga atĩ nĩ mwaka-inĩ wa 60. Koguo mweri-inĩ wa Kiselevu tathi mũnjethere na mũgoka Sunday tũrore ũke na marĩtwa ma kalenda ũrĩa Isiraeli kalenda yao yatarie na ũrĩa yahanaga. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, kũu Shushan nyũmba ya mũthamaki, Hanani mũndũ ũmwe wa ariũ a Awa. Hanani waigua kiuga mũndũ ũmwe wa ariũ a Awa. Taru George Kiari haha ni ũmwe wa mũndũ wa ariũ a Awa. Tũrĩ ithuĩ ũmwe, tũrĩ baba ũmwe, tũrĩ Ngai ũmwe. Koguo nĩkĩo raigua rauga atĩrĩrĩ, mũndũ wetagwo atĩa? Twĩ Bible study thĩinĩ wa Theophilus tũingĩraga Bible study. Etagwo atĩa? Hanani mũndũ ũmwe wa ariũ a Awa. Agiũka ona andũ amwe angĩ moimĩte Juda. Rĩu nũraheana ũhoro ũyũ nĩ Nehemia
atĩ andũ aya nĩ moka mamũkora nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Ngai andũ arĩa arutithanagia nao wĩra nĩ arĩ na ũhoro wa kũmatwara nyũmba-inĩ ya mũthamaki mũno. Nĩkĩo ngwĩraga wona Ngai agĩgũtwara ũka-interact na andũ amwe, ndũkambage kwĩyũragia nĩkĩ, anga Ngai arenda kĩ. Ngai agũkuhagĩrĩria na mũndũ tondũ wa rũciũ. No ũrehĩrwo mũndũ agatuĩka rũciũ ũteithio waku. Koguo ndũkanahiũhe kũruma mũndũ, gwĩtĩĩra mũndũ, kũnyarara mũndũ, kũmena mũndũ. Rũciũ mũndũ ũcio nĩ agatuĩka ũteithio waku mũnene mũno. Koguo no ũrehĩrwo nĩ mwakuhanĩrĩria na mũndũ, ũkarega kũmwarĩria, ũkarega kũmũgeithia na matharau kidogo kidogo. Mũndũ ũthi ũrehagwo guoko-inĩ kuorio na kuo mũtho, arehagwo wa mbere no arehwo Ngai akĩenda gũgũconorithia, tondũ Ngai ahũthagĩra mũndũ agĩgũconorithia nake, kana arehwo nĩgetha rũciũ agakuonia kaũndũ. Nĩkĩo ũrona mũndũ gwĩtwo Musa. Nĩ kĩndũ gĩa gĩambire gũka mbere nĩkĩ rĩrĩa orire. Ũmenye umire nyũmba-inĩ State House agĩthiĩ werũ-inĩ wa Jethro, na kũu gũtiarĩ nyina kana ithe na gũtirĩ gĩa kũrĩa. Mũndũ ũrĩa andũ arĩa areheirwo mbere nĩa Musa areheirwo, areheirwo imũndũ ciarĩ na hinya mũno. Imũndũ rũme icio atĩ cigĩũka kũnyuithia ng'ombe ciacio maĩ-inĩ, Musa akĩharũrũka ho tondũ nake arĩ o kĩmũndũ kĩarĩ na hinya, akĩmahũra, akĩmarutũrũra, akĩmatwarithia imwe na igĩtigĩra. Tondũ Biblia yugaga atĩ gũtirĩ andũ angĩ marekagwo manyuithie ng'ombe ciao maĩ hau nĩ imũndũ icio nginya cirĩkie. Atĩ rĩrĩa maumbũthũrio ũguo nĩguo airĩtu a Jethro mũthĩnjĩri Ngai marehire mahiũ mao. Ĩkorwo mokire hau amatie, arore ũguo we mwĩhang'aniei. Ngai no akũrehere ũndũ kana kĩndũ akĩenda gũkũrora. Koguo thutha wa andũ acio niho airĩtu mathire kwao makĩhũrwo nĩ baba okĩrĩra Azipora, kũmũthĩ mwanyuithia ng'ombe maĩ na ihenya atĩa? Ati baba reke tũkwĩhe ũhoro. Hei ũhoro. Hoka he mũndũ ũngĩ woka hau ahũra imwana iria, au mbũthũra imwana iria itũgiragia tũhe ng'ombe maĩ. Baba agĩkorwo interested akĩmũria, na nĩ mũmenyire nĩ wako hihi? Nĩ mũmenyire nĩ wa mwena ũrĩkũ hihi? Makĩmwĩra aca thiĩ mũmenye na mũke nake. So Ngai no akũgererie handũ agĩkũrora na akĩona ũrĩa ũtariĩ. Nĩkĩo ũrona Nehemia aroiga arĩ nyũmba-inĩ kũu Shushan, arĩ nyũmba-inĩ ya mũthamaki, na watwarwo handũ koragwo na discipline, koragwo na mũtugo. No ũthiĩ wĩkore nĩ wenyitithanio na arũme, ndũnathi hau kũgĩa ndũgũ nao. No wĩkore wathiĩ kũu ũthi wone nĩ wenyitithanie na atumia, ndũnathi kũgĩa ndũgũ nao. Ngai agũtwara arorete rũciũ ũrĩa magagũteithia, kana ũthi gwĩka mũndũ matharau. Koguo atĩ hagĩũka mũndũ wĩtagwo Hanani, atĩ ũkarĩ na andũ amwe arĩa maumĩte Juda, niho Nehemia akĩmenya andũ amwe maumĩte o Juda itũra rĩa gwitũ, akĩmenya na ũyũ nĩ Hanani, nake nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Nĩkĩ ekaga nyũmba-inĩ ya mũthamaki? Athiĩte atĩa kuo? Mwathani arogocwo. Koguo rĩ, atĩ Hanani mũndũ ũmwe wa ariũ awa agĩũka ona andũ amwe angĩ moimĩte Juda. Nani ngĩkĩmahoya ũhoro wa Ayahudi arĩa mahonokete, o acio matigarĩte makahonoka thĩinĩ wa arĩa matahĩtwo, ona ũhoro ũkoniĩ Jerusalem. No ũcio ũratarĩria ũhoro ũcio? Kanitha wa Ngai twĩ hamwe? No, nĩ Nehemia ũratarĩria ũhoro ũcio, akauga nĩ ũhoro wake atĩ nĩ Juda aroria ũhoro wa andũ arĩa matigarĩte kũrĩa, na nĩ wega ũkamenyaga ũhoro wa itũra rĩanyu, ũkamenyaga ũhoro wa bũrũri wanyu, menyaga harĩa maũndũ makinyĩte, nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ nginyĩtie handũ hana mbara. Mwathani arogocwo. Koguo nginya ũcio ũrona mũriganĩtie nake ta mũrore wega, ndũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ikarĩre gĩtĩ kĩu.
rucio he handu Ngai arenda ritho gakorwo uteithio hari we kana uteithio hari kana ukorwo uteithio kuri we kana we ukorwo uteithio kana we akorwo uteithio hari we. Koguo ni wega kurorana wona wakinya murango-ini uria geithagia andu mageithagie wega maragirie wega ndui about rucio he na umenye nigetho Ngai agutumire mundu wa gugukiria handu mundu nigetha akuone mundu wa gugukiria handu Ngai ahuthagira mundu. Koguo ni wega taru pro uyu muramwona ikarite haha wa kanyambu wako pro ria Pastor Monica athire guthoma agithomera agika journalism kuria athire guthomera akorire pro kana tiguo pro no ndwa mucogothire no murio ni ukumuhikia no nginya mumenye maundu mamwe inyue ithe tiguo toko ni amuritie akorwo ni ari uru nake agithii akimukora agithii magiikara nake ihinda rinene tiete ni mieri magiikara nake ihinda rinene na ni amuteithagirie tu maundu tuingi no rie twatwire kuhingura TV Monica nowe watwirire kuria ndari ri ni kwari atoire kwanza atwambite gutunengera karia kangi muna niki giatuma mucere na andu aria manyuaga pro kai wanyuaga twambire kunengererio kamurefi agitwira kwari kau na kangi na pro Mwathani arogoco. Koguo no mukuru nginya kirathi na kana ithe ndo murutaga horo wa kamera ini Pastor Monica no menya ndiari kirika sichana na kaiga na oguo 1GB kari kaheju oguo. Koguo ri wona mundu kamenya mundu uyu no atwike uteithio wakwa ona ithu ni tuthiete kuhunjia ku ithu tutiokire kuhunjia kuona bishop atuire reko oyaga bishop akihunjia TV niyo kamuoya makahunjia akamuoya bishop akihunjia na gichoka ndatwaraga bishop rimwe. Koguo ni wega tia mugeithagia mundu andu acio rona hi handu rucio muka agatwika uteithio kuri we. Mwathani arogoco ikorwo ndio pro twathire kiambia gutura no nginya muri hitu oro mutikuri hatu tikumuoya ikarai no ni tondu wa ndugu iyo uri twirirwo ni Pastor Monica tumona tu tutatu ni twega aitura tiga tu twiri ni tunyuaga no uyu mwe ndanyuaga na riu ni miaka igana na twambanire nake online ti ati arokire twi TV ni online na tuthiete oro uguo uria Ngai aratutwara. Mwathani arogoco. Koguo ri ni hari mundu wi guku geithanagia wahota gwekora ndwaragiria mundu guku ugaconoka cucu wanjeri ukorwo nduri mundu waragiria ukore uthi ona ndugeithagia mutumia ucio ucoke uige Florence waku arahikio ni mwanake umwe waku na ni mutumia uria utageithagia. Geithagia andu aragiria andu ona Nehemia nyumba-ini ya uthamaki ni arina that curiosity ya kwenda kumenya andu agwitu matari atia korwo ni andu angi matingia mageithagia matingia maragiria. Mwathani arogoco. Thiini wa verses 2 akimahoya Hana ni mundu umwe wario wa giuka na andu amwe angi moimite Juda na ni ngikimahoya horo wa Yahudi aria mahonokete o acio matigarite makahonoka thiini wa aria matahitwo ona uhoro ukonie Jerusalem. Koguo ni ari na information aikaraga mundu wina uhoro wa kwao akamenya andu a Juda ati ni matahitwo ngikimohoro wa Yahudi aria mahonokete o acio matigarite makahonoka thiini wa aria matahitwo ono horo ukonie Jerusalem. Koguo hoyaga uhoro wa kirira kwa ndenda kwaria uhoro wake uhoro wa kwaga kuriganirwo tiga kuriganirwo ni wega kuririkana hoyaga kirira kiria mwathomaga nao tondu kiria giatumire Ngai agutuo theri agutwikirie agutwite muthenya umuthi nigetha mahota kuma
kumomereria kumahunjiria nigetha makinyirwo ni uhoro mwega. He rwimbo ruthiaga atiriri ati gitumi kia Ngai kunduta kuo menyithia riothe makuite ngoro maracurie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Toro ta ũcio ngĩmwĩre gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kwa menyithia rĩothe makuĩte ngoro maracurie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Aiaiaia nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ mwatũkora rĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru gũkĩgia niĩ ngakuĩra kuo. Haleluya nĩ wanjomorire mwatũkora rĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru gũkĩgia niĩ ngakuĩra kuo. Haleluya gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia rĩothe makuĩte ngoro maracurie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũthundũkĩte. Haleluya nĩ wanjomorire mwatũka-inĩ mwatũkora rĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru gũkĩgia niĩ ngakuĩra. Ndĩroiga nĩ wanjomorire mwatũkora rĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana turathĩinio nĩ microphone icio mũno. I think hiyo sauti iko juu sana. Mwathani arogoca atĩ no gĩtũmi kĩa Ngai gũkũruta kuo nĩkĩ? Ũmenyithia arĩa angĩ no maũmĩrĩrie ti ũmetĩre ti ũhũrithagie ngari rũkũngũ. Koguo ũhoro wa kũririkana andũ aitũ arĩa macokagia andũ njĩra ya muoyo magatũra igũrũ makengaga ta njata. Rimwe no tuonekane ta tũrĩ arimũ nĩ andũ magatwĩka ũru magatũhoya mũrekera tũkamarekera ti kĩndũ kĩngĩ. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa hoya kĩrĩra ũhoro wĩgiĩ Juda na Jerusalem. Juda na Jerusalem nĩkuo kwa Ayahudi. Ũhoe ũrie atĩrĩrĩ tiga kũrekereria your brother njohi-inĩ tiga kũrekereria mũciĩ wanyu hoya kĩrĩra. Itanjĩra atĩrĩrĩ tondũ Nehemia ndarĩ na thĩna ona ndarĩ andũ ao atigĩte kuo no arahoya kĩrĩra nĩ tondũ wa andũ acio. Tũririkane arĩa twathomaga nao turirikane arĩa twaceraga nao uririkane nginya arĩa mwaceranagĩra nao itũũra-inĩ mũkĩruga mũkĩrĩa hamwe. Mwathani arogocwo. Ahoire ũhoro wa matigari tondũ Ngai ndeagĩire matigari. Tũtigakinya matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkinya ndĩika no nĩ wĩra ũkanyuma thutha. Ũguo ndũgamĩte ũguo wĩra ndanaruta ũrĩ mwega no ũrĩ mũru ngaumwo thutha nĩ mawĩra maigana nĩ ũgakinyia. Koguo nĩ ihinda rĩa ũririkane ũrĩa mũndũ acokaga aka revisit karũgano gake ũkambia kũrĩrĩria ng'ani twathomaga nake. Tau he kairĩtu njethaga mũno twathomaga nako getagwo Anne Wambui Kanyingi kohaga gatambaya rĩu nĩgatũmire ũndũ ũcio ngoha gatambaya na ndigĩethaga mũno tondũ nĩ kanyo nyũmagĩrĩria mũno nĩ nyendaga kũmenya tondũ nĩ nyũmagĩrĩria mũno nĩ twahunjagia nake na tũkahoya nĩ nyendaga kũmenya nginya ũmũthĩ ũyũ ũrĩa Anne akoragwo. Koguo nĩ ihinda rĩa gũcoka na thutha kwe gũkorwo megũkũ street-inĩ mararĩa na makanyua makoro-inĩ rĩrĩa tũrarĩa na tũgatigia tũkaiga fridge tukauga nĩ cia rũciũ.
kirathimo gikoragwo na cama na kiongererekaga freshia riria uragayana na andu aria angi niguo nthemo irathimo cia Ngai ithiaga atiriri ti uria wigaga ahotaga gucicecure kugitira na igaciarana ni uria urutaga kugayana na andu aria angi kwa gukorwo wina nguo na ringi uria mwathomaga nake ndari ageire twana korogo kuu kwao arigagwo eguthina mwena urio kana wo mutho ningi muno marenda gukua ni depression kana mena depression mena ulcers mena mirimu ni wega kumaririkana gitumi kia Ngai gukurutaga tabecirie nigana mwathomaga nao uri wakinyukia yuriete niki giatumire noni niki giki Ngai wonire thiini wakwa niki giki Ngai wacagurire gatagati-ini ka andu aria aingi weciria aria twathomaga nao matari atia kwa hiyo ukorwo ringi we ni kijana na labda mwenzako yule ambaye mlikuwa mnasoma naye maybe mlikuwa school moja primary secondary ama ya campus ni wakati ushoke ringi ohetwo ni fagi ohetwo ni dawa cia kulevya na nowe ungimwariria koguo ni ihinda riega ria twerekeire December na niguo December andu mainukaga riu macio mothe ni twikite na matire no teithio riu ni ihinda ria kugirira Ngai miri na icokio nyumba-ini ya Ngai na niwe tondu niwe arekire muikare kirathi kimwe nao mugathoma niwe ukumugirira tondu niwe ringi kwe ukorwo mohetwo ni anabia mathara no gutingiza maratingiza kuguru guo makira gucunguka zungu ni Ngai maretha ndiarire na mutumia umwe muthenya wa ira na ndikana ni okire aranjira ena miaka 5 atari athi kanitha ati na mamu wao agikua mwiraga ati ndukire uthika atoramwira ndukire uthika kanitho warecho wakuria ndukire uthika kanitho uri warecho wakuria igo niguo aturageragwo igu anjuragia muthenya wa ira direction ndiramuhe koguo ri rigi kwe ukorwo ni mundu wa korirwo watihirio handu kanitha-ini ageciria andu othe mahana uguo taru ndioragia mutumia ungira ngamuri niki kigiragio thi kanitha we ndiamuria wagaga undu Ngai agwikire akinjira ati kanitha itu ndiri shughuli ya mundu yani ni uthie kuo kanitha ni wauma ona gutiri urakugeithia gutiri urakuri taru ona ndiriga kanitha gutiri mundu uranjuririria ndiku ndirona hia aratu ndiamurora ndiamenya ndathoma kaundu kugeithio tu na wewe hau Lilian Christopher tawe uri mwarikie kanitha no igona kugeithia ni huduma ii ni ndakena ni gukuona halo kuhana atia karibu sana na ni wega ni guka kanitha atida anogete ni guthi kanitha yo tondu gutiri ati guthiaga na kirathi moranagia na kirathi tau tugakorwo tugifuatana uguo na kirathi kiria keiguru koguo we akanoga ni guthie kanitha ni ihinda riega koguo ndiathoma haya ona kugeithania ni huduma uhoro wanyu ni mwega muri okuo karibu sana ngenire muno ni woka kugeithia guthoma kanitha no andu ingi mauga matire shughuli koguo ndirona na ageni ni mathoma makona atiriri Helen yuyo matindaga na Kezia Helen ndungicenjia murata Kezia ndungicenjia murata rimwe tambiriria igucenjia ugi atiriri Triza ndigushoka guikaraga hakuhi na nyina wa Cynthia riu ni ngucenjia niki nawe George toti nginya mutinde mumanite thutha na rumbe riu mucenjie tugie hagaruruke ndirona koguo ndu ni maru ati ni mageithanagia o enyewe no tu guku gwitu athia kanitha kundu kungi ni njona mutumia umwe guku ni araiyure ngimuria ciuri icio twinake koguo ni ihinda Ngai no areke uhunjie na guoko ni none mo gukinyira andu othe no uhunjie na guoko tamaka no uhunjie na kanua George Kieri ku appreciate muthuri ni nyonire hare na muthuri ni nyonire ni ukire na we karibu sana na ndaona we muthuri njigura we muthuri ndauga ni Ngai akurathime na we karibu ni turi kiama gia thuri guku we karibu sana thomage hamwe na ithwe twa uguo mundu cio akaigua appreciated ni athi wa baba wao no tamaka ni igana ugeithagia we ni igana unyitaga guoko cucu wa Njeri kana we mukirikio gwethanaga na wakamande tondu we muri hakuhi arika aciangi mutiri na shugu nginya kanua ndirathomire ni kuhunjia
ngeithi tu nĩ kũhunjia. Ndĩona nginya ritho atĩ acirika cierũ nĩ mokaga makarora gũkũ nĩ kwa andũ arĩa moyaine. Mrs. Matheri rĩmwe ũtige gũikara hakuhĩ na Mr. Matheri. Rĩu rĩmwe ũikare hakuhĩ na Lilian Christopher. Kana tiguo? Nake Mr. Matheri ikare hakuhĩ na Pastor Daniel. Nĩgetha igue maguta ũrĩa mathiaga. Rĩu twĩtĩkire kũhunjia na tondũ andũ acio no nĩ marora kanitha tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna shughuli nake. Gũtirĩ mũndũ ũramũgeithia. Ona wakora andũ harĩa andũ mageithagia, nĩ ũbatiĩ kũmageithia. Nĩ wona andũ acio nĩ ageni nĩ marũgama haha. Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Karibu sana. Nĩ ndakena nĩ gũkuona wĩ mũyuthi. Eha Peter. Gatari gũkũ mũthĩ o Peter Ngai akũrathime. Nĩ wona yuthi haha nĩ ngenire. Rĩu mũikaraga ũguo. Niĩ nĩ ndĩmũhehangagĩra ngamũtwarĩra. Niĩ ti wĩndikaga ũguo atĩ kanitha nĩ witũ. Niĩ ona ingĩkorwo no ti Theophilus. Kũtungata no ndungate. Ndambĩirie gũtungata tene mũno. Na tungatĩri manguaga ũru mona ngĩtungata makona tarĩ kanitha ndĩrenda kũmatunya. Ngaingatwo kanitha. Ngamenya ti ĩmwe. Ngathiĩ rĩngĩ. Ngambĩrĩria ũguo. Koguo rĩ niĩ ndungataga hakwa ngaheo muoyo. Niĩ ndicokagĩria gĩtugĩ atĩ gĩa Theophilus nĩgetha Theophilus gĩthiĩ na mbere. Ndutaga wĩra wa Ngai. Koguo we mũndũ ũcio taragĩria nĩ ũkorio. Rĩngĩ ũgakora mweyũragire makuire. Makuire nĩkĩ? Tondũ andũ amorĩrire. Koguo Nehemia twerwo nĩ maandĩko augire atĩa? Atĩ ngĩkĩmahoya ũhoro. Ũguo ta makona kũhoya mũndũ ũhoro nĩ kũhunjia. Ũhana atĩa? Ũtari atĩa? Ũrathiĩ na mbere atĩ? Kĩu nĩ kũhunjia. Kũhoya mũndũ ũhoro ĩumĩte kũ? Okay. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus. Ti wambie kũmũria ndeto. Wĩ mũthuri mwaganu ũkamũra atĩ umĩte kũ? Na wĩ mũhiku? He namba. Ti waganu ũcio. Na mũndũ okorwo nĩguo arakwĩra ũnjĩre. Harĩ ũmwe njĩrĩga gũ-confront kanitha ĩno. Orĩtio ũgũirĩtwo kwa ndikũrehe yuthi gũkũ nayo coke atĩ wĩraikara harĩa atĩ ũmathimanagĩrio ũguo. Tũkĩrũgĩra Jesũ na wĩra waku nĩ gũspy atĩ nĩ na kũgũthaka. Tũkĩrĩkia ũguo ndamwĩrire gũkũ roho wa ũmaradi kwenda. Niĩ nĩguo ngoragwo. Ndwagĩrĩra kĩgongona ta mũndũ mũkĩgu. Ngĩmwĩra gũkũ ti kuo. Ithe ndĩna mũtumia. Kondo iganĩtwo nĩ mũtumia ku. Okorwo kũrĩa ũrarĩ ũrathomaga mwĩkaga ũguo ti gũkũ. Na akiuma kanitha na agĩthi. Kanitha nĩ wahingirwo. Kwanza athire. Ngai agĩtũrehera athuri igana. Ngĩkunya mahiga na ngĩkira. Na mũtiamenyire icio. Koguo okorwo he mũndũ ũragũcogotha gũkũ. Mũthuri, mũtumia, cũcũ. Njĩra. Kwanza ciarĩ na evidence nginya messages. Ũtukũ gwake thaa 8 cia ũtukũ. Thaa iria twĩ mahoya-inĩ. Ngai twahoya wararamie kanitha. Ũririkane nake nĩ kuga sweetie. Honey, ndiragwĩciria ona ndirĩ toro. Niwe ndireciria na ni gũkũ nĩ gwĩtana. Njĩtane magoka. Nawe oka kahuria. Amũrie ndikwenda ũrimũ. Maraya ndikwenda kanitha. Niĩ ndĩkĩ Ngai ndathaithania kĩgongona kĩu reheire tu nake. Kwanza message ĩyo nĩguo yugaga atĩ nguonaga. Ngai majini atĩ nĩwe tũkomete nawe haha gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Ndamuonirie message ciothe. Ngĩmwĩra uma kanitha. Wenda gũthiĩ ũthiĩ. Ona ũngĩkorwo ũrutaga wĩra ũhana atĩ no ũrutagwo maruta matari atĩa. Woima gũtirĩ kĩndũ gĩkwenyenyeka kanitha ũyũ. Na agĩthiĩ rĩu ndionire nĩ ambia kũnjĩra hai ndikiuka na ndiye ũkĩnjĩra atĩ thaa 8. Mwathani arotũteithia. Ndiarĩ kũhe Pastor Monica ũhoro ũcio ndiamwĩra ndikiuka na niĩ nĩ nionete. We okorwo kwĩ mũndũ ũkwĩraga ũguo njĩra na ũkorwo na messages icio. One ndĩmoigaga hau ũguo. Kwanza rĩrĩa ũkire ikora mũirĩtu ũcio ekire ũguo. Ona harĩ ũmwe ndigarĩtie rita rĩngĩ rĩmwe. Ndimwĩrĩte Mary. Ndigarĩte mũirĩtu ũcio complainite maigana. Thia Bibilia rĩa gatatũ. Agatwara ũswiti wake nako. Na kũmũmisi nako. Ndoka. Ndũmũtigetikĩrĩire twara mwĩkanitha ũyũ atĩ gũtitikithia ũkũrũ igĩrwo ũkũrũ wa arũme.
kana na kere muri guku ati mutitike tushushu turia twi guku ninyu mugututirithio kuru wapotele mbali mathi naku no mamucogotha njirai kwanza ucio ndamurie ngumwanirira biu na ngitigire ndera mutumia wake anginya mutumia wake ndoka kanitha koguo korwo wi hau ona ta wa guku anja riria ndimenya George Kiarie Jikieri ithugu menye ni na haria no ndirithi to mwerutite mutugo muru haha gate ni ya kanitha au kagaikara haria ka wine spirit mutiarika nto akahingire no ngiwigio kite kuigithio wira wa mathanduku hau tumage kanitha kindu kiria gia mbere turacemania nakio ni mathanduku ngira Ngai utuhete hinya na wathani mathanduku ma wira ni twa uhinga koguo athi yake ikarithia hau ngimenya ni ndoi akeiikarithagia hau kairitu gakeyukithia na nike warura mutumia wake ucio kiururi karia kumbitwo nginya ndamuririe ati we ni uri mutwe mwega ngimurona kana ndi mundu rumeona ndingirugama nake kairitu gatatari gatahana ngimururia njui mutumia waku ngimwira ndukurehe umaraya gate-ini ya kanitha idarega ukurehe umaraya gate-ini ya kanitha na ndimuonaga thiko ici no nani taru muthenya ungi ndiageragia kumuhurira akeni block ngiuga bata ndahunjirie na ngikora kairitu kau na nikendagia indo ngikira kwanza ingigakuona tonyite na kanitha uyu ugatonya kuria gutwarira na kere makoro kuria irio ni ukanjitikia tondu ara supply ki immorality inyu mukiria tutunda George nikio muona matingiraga guku ni ndithukagia thoko cianyu haria nja wa gate matingitonyio curu guku na cai ndirokoro mwe ria ndamenyire ni waganu marekira haria agikorwo mundu ucio nwe kiugu nyumba-ini ya Ngai nweke agikorwo mundu nweke Ngai uguo iwe na wi mundu ngimwira irio ciaku twaraga ku o kuthi ukenderia ria mutetigirite Ngai nao no guku kanitha dikana ukore ginya nja haha ya kanitha na nima kandigaonaga me mukiro rio na kanyona gwa karoro ugu ngiuga ni wega no ni kuhunjirire katia ndiahunje koguo ni wega kuhoya uhoro koguo tuuga tuhoye uhoro na njira njega menyo uhoro wa mundu nikio tuiga ni hinda ria kuririkana ati ithui gutiri uhonokio turathi na mbere kugemia hatari maciaro turaciara kila tawi lisilozaa yeye hulikata na kulichoma. Sasa wewe ndio hilo tawi. Wewe ni we tawi letagwo tena Gikuyu ithagu. We ni we ithagu riu. We nduri stem hiyo ni Yesu Kristo. Wewe ithagu branch. Waga guciara ni wahonokire wi guku na no urirurira na no uraigua uhoro wakwanyu. Ni wakati wa kuchukua hatua. Uthamaki uturero ni witu na ciana citu na andu aitu twamare ithu twahonoka twamarekereirie Saitani. Ti brother citu nikio rigo mandiko maroiga ati andu ariega no guthie marathi na tutirona tari undu marathi ihinda riao ritakinyanire. Mwathani atuteithie. Koguo ri amahoirie uhoro wa Ayahudi. We ni igana uhoete uhoro wao kana uigwa gicagi kwanyu ni kurakuo we ukaiganira ukaigua uru. Mwathani arotuteithia. Ni njiguaga uru muno itura ria gwitu ya Mobi ndaigua kaundu koru kaigua uru no ngona ona ni batie kwarahuka kurugama ki ithenya-ini kuria wahikire tiga kwirorera airu aku magithio na magithio watwarirwo kurugame we ule mti wa uzima, manake unao uzima ndani yako. Yule ambaye na yeye Yesu Kristo ndani yake ana uzima. Na sababu tuna uzima, Biblia imesema kwamba sisi ni taa. Na uwezi kuwasha taa then uiweke chini ya kitanda. Mtu anafanya hivyo na iweka mahali juu ama ni kwa meza. Taru nikirona ku utherio wiko ku iguru ndungeikara thi. Koguo ri your brother ni anyuaga, your sister ni anyuaga, your mom ni anyuaga, your dad ni anyuaga. Me umara-ini me waganu-ini we kigongona-ini
nĩ wĩigĩrĩrĩki waku we nĩwe Mũgideoni. Nĩ wĩigĩrĩrĩki ta wĩcirie Musa agucĩrĩirie Haroni akĩmũrehe kĩgongona-inĩ haha. Agĩikara akĩgucĩrĩria Miriamu akĩmũrehe haha. Atũmire nginya ciĩrĩtwo nĩ Mũlawi. Ciĩrĩtwo mũhĩrĩga-inĩ wa Lawi. Akĩmathaithanĩrĩra acio tondũ nĩ andũ a marakara. Lawi ũngĩhikio nĩ Mũlawi nĩ wa marakara. Nĩ andũ arĩa mekaga kĩũndũ kĩnene nĩ tondũ wa marakara ma sekondi. Lawi nĩ a marakara. Koguo nĩ ihinda rĩega. Tarora Paulo ugire wega arĩ mũhĩrĩga wa Benjamin. Benjamin arĩ mũriũ wa Rachel na Jacob. Niko koĩkaine ke harĩa namba 12 mĩhĩrĩga-inĩ ĩrĩa 12 ya Juda ya Israeli. So Paulo athaithanagĩra kauga Ngai angĩkorwo nĩ ũrenda kũnina Ayahudi aya ũririkane onaniĩ. Aisraeli atoo nĩ makonogio ũririkane onaniĩ ndĩ mũ Benjamin ndĩ wa mũhĩrĩga-inĩ wao. Koguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Ũhonokio nĩ mwega nĩ ũtũkinyĩrĩire. No nĩ ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra acio njĩrĩga gũtũmwo kwĩ mũtumia ũmwe. Tũtarĩ twaria nake ndirĩ namba yake. Nĩ mũini na nĩ mũkũrinũ. Ndirĩ ndaria nake ona tũtirĩ twageithania ona kwaranĩria Facebook wĩra na hai tũtirĩ. Ngĩtũmwo kũrĩ we. Na ngĩheo ndũmĩrĩri yarĩ nene mũno. Ngĩmwetha na thimũ. Obvious nyonaga ndoire tondũ ndoĩ no. Ndakĩrĩ na namba yakwa. Ngĩrekoda na audio ngĩmũtũmĩra. Rĩu ndamũhe ndũmĩrĩri ugire atĩrĩrĩ, haya kumbe Ngai no ũrona ũndũ ũyũ na nĩ ũĩ ũndũ ũyũ tondũ nĩ mũndũ ateanĩtie. Ngĩrwo ateanĩtie mũthuri wake tondũ wa kũnyua na kĩ. Ũguo. Koguo rĩ nĩguo ndarũri ngĩona atĩ nĩguo akiuga tondũ tũtiaranĩirie na thimũ. Onake rĩrĩa akorire athikĩrĩria igua nake akĩnirekondera audio. Ahũrĩra thimũ ndiahotire na ni kuoya. Nĩguo njĩraga atĩ ũhoro ũcio ndũĩkaine nĩ mũndũ. Na niĩ tũtioine nawe. Ona tũtirĩ twacemania nawe. No nĩ ndamaka angĩkorwo Ngai ona ndigano ya mĩaka ĩyo yothe. Ndekiri ũguo ndekire. Koguo ngwenda kuga atĩa. Ngai acayagĩra nĩ muoyo ũcio. Tondũ erirwo atĩ mũndũ ũcio hau gĩti-inĩ aragũthagũtha mũrango-inĩ wake aragũthagũtha. No tondũ ũrĩ na gĩko ndangĩmũreka atonye gwake. Ngĩmwĩra kĩu nokĩo Ngai aragwĩcukĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Koguo ngwenda kuga atĩa nawe Ngai aragwĩcukĩra nĩ acio wekĩrĩire mũhaka. Ũkĩmahingĩra mũrango. Hingĩte mũrango. Ndũrenda matonye. Ndũrenda kũmakinyĩra tondũ nĩ ũrona mena gĩko. Mekũnjonorithia. Nĩ mekũtiega. My brother ũrĩa ũnjokete twĩ ndũgũ mũno. Ruben ũyũ nĩ my brother nĩ ũĩ. Anyuaga. Akanyua. Ti rĩmwe ndathiaga wĩra andĩkĩtwo nĩ my brother. Wĩra my brother wĩ haha. Mang'ethanĩire harĩa na Paradise Bar. Okorwo nĩ ũmĩ ya Eldoret. Endia haha. Agatonya kũrĩa kũnyua. Tirita rĩmwe ndamũkinyagĩra kũu tũgathiĩ ngamũkora ikarĩte thĩ. Tũgaikara thĩ. Ngamwarĩria. Anyuaga korwo nĩ andũ arĩa manyuaga ini rĩgathira. Akoma thibitarĩ. Atherio process iyo yothe nĩgetha nyingĩ tũkũrie ini rĩngĩ. Nyingĩ agaikaranga akanyua. Agaco akoragwo ũguo. Koguo rĩ acio Ngai nĩwe arenda tũkinyĩre na tũrehe. Nĩ wokire nyũmba-inĩ ya Ngai ũkĩiganĩra. Ngai nĩ arenda ũhoe ũhoro wa matigari ma nyũmba ya thoguo, ma nyũmba ya nyũkwa, ma nyũmba yanyu. Matigari ma family. Matigari marĩa mwathomaga nao. Matigari rĩngĩ nĩ andũ arĩa mũrutithanagia nao wĩra. Ndũĩ kũrĩa athire. Rĩngĩ kwĩ ũkorwo athire akĩnyitwo nĩ ma depression na kũu. Akiremwo akashindwa kustahimili jaribu. Maanake unajua ukifika mahali unasimamishwa kazi, Mungu anakuangalia aone kana kwamba hebu tumpe jaribu hili. Tumweke kwenye jaribu. Tuone kana kwamba ataweza kustahimili. Wengi hawawezi. Ngai arenda ushoke kũu. Nĩ mũranyita. Tũi hamwe. To ũhonokio yani ũhonokio tarĩu Daniel ndagiuga he wĩra araruta atĩ nĩ ahunjagĩria George. George nĩ amenyete ũhoro wa ma.
na nikio raigua ati muriithi no atige ng'ondu iria 99 athiage theria kau kamwe korite nawe kau niko Ngai arenda ukinyire ni tondu wa guciaranirwo hinya na thakame no ahote gukuigua wega muno tondu wa hinya na thakame ahota gukuigua wega muno ni tondu woguo tumwa ni na attachment ya kirathi no muhote ni mundu woi kanitha raikaraga giti giki athire ku ni wega gwika follow up tukaheo muoyo ati acio macokagia rwimbo ru ndimenyanirwo au aria macokagia andu njira yo thingu magatura makengete otajata matuinite na tene muriririe mufuate ekwi no uthia kanitha ni fuataga ni kiutu no uthia kanitha no ri mundu ikaranga ungihurira mundu umite kanitha immediately ni ari spirit ya pride etagirwo ihinda mieri 3 ithire spiritual covering yake gogona kiu arari giathira ukamukinyira no agio come back to his or her senses sawa agacoka kanitha so niwe gukamenya mundu raikaraga harathire ku mwathani arogoco kaini aregire gutuika ki his brother's keeper avati gukorwa akimurora murwa nyina kirie hokeirwo koguo Nehemia ahoire uhoro wa Yahudi na kihoyo uhoro wa matigari maria matigarite ukoguo ni ufati matigari mau onawe he mundu warugamire ithenya-ini nigetha ukorwo uguo tari muthenya umuthi kwi mundu warugamire ithenya-ini akierekerio na kuriwe nikio hana uguo o agigukinyira koguo hoya verse 3 kaiga atia ati nao makinjira atiri matigari ni muranyita naona mundu hakuhi nawe aracunguka mwira atiriri onake ni oka muno githi tiguo matigari ma andu tukumarugamia mahunjie matigari ma andu aria matigarite thiini wa aria matahitwo o acio mari kuu bururi ucio ri mena menyamariko maingi muno imagine mena menyamariko maingi muno na ona makameno spirit ya rejection ona ruthingo rwa Jerusalem rutituire ruri o rutharie rukagoithio thi nayo mirango ya riu igicinwo na mwaki oriririo uhoro wake matigari ma aria matigarite ma Ayahudi mwathani arogoco uguo no taguo na nginya bururi witu ni tufati kumenya kwina matigari ni mwikuri andu marararira ku andu mena mathina ni njui inflation wetekania nani tondu ni njui ni andu ingi makuguthagira hudi haria muno hegia kuria nie gwitu ndiratuire dinashara nanu kuma dinashara ndaika 5 Bishop studio ni ndi uhoro ceru agiukira kiingira studio ni njukira ngaikarira giti ukago beli kahinyu kariga guni andu ariko cio maguhinyaga beli igathi uguo netigaga kuhinywo 1:20 kana 1:10 kahinywe continuous kaigua ndiguthi kuhingura riu muthenya umwe iyo Friday niguo ni Friday Friday ajiraga na mama unajua kuna watu wanakuja hapa kwa gate wanasimama hapa kwa gate na wapatanga hapa kwa gate andu marorura magetha gia kuria na gia kunywa iguru nirikururete ni utirirwo githithi giatha ririkana matigari ma andu aria marararira ungihingura ugerie uigue kwaria na andu ukiria na andu no umenye andu mena mathina maiki watu wana njaa wengi hawajalipa nyumba wengi nyumba zao zimefungwa matirihite maikarite oro uguo makarigo mekurora naku mwathani atutaithie koguo ni wega kuririria ni waumire bururi wa ng'aragu yes Ngai arogoco George ni wega uririria TikTok hindi wararagira urie ti yandu aria marararira ri mareka atia tondu ringi kwayo gukorwo wararagira na nuwe Ngai kwi mundu urararira tani ingikora mundu akihurwo njiguaga ta ingithira
ngeciria ringi kwe guko riu wiciririe ye thimo Mrs Matheri athia kindi ari he nyumba mwana muhutu nduri undu tangika nduri undu gwiraga rimwe ithu twacinirwo 1992 no menye uria twaiganaga na hindi Monica niko kari kanini mami twari muciiri December ine yari muciiri ona ndaninite 2 weeks wa Monica niko kari ka baby ni tondu wa ng'aragu yatumire tuthi tuiyage migunda na mami ndamenyaga tukaiya twari ugi muno kwanza ni muno gathie ngaiya ngoka gacoka gathi he cucu ngamwira ahe waru cia guthi kurugira mwana nyuma kuiya waru nigetha mami yoka murutire ku waru twairwo ni cucu ndaigagirira cucu itu akarorana hamwe muthenya umwe akinjita kije wangari rutaga ku waru ngimwira he mwiritu ungi kwao kwari itonga ni atongu muno nginya umuthi etagwo Wangari wa Ndeki kiario wa Ndeki ngauga heirwo ni Wangari oroga githira koguo ng'aragu to ni ndigeirwo ciana mami ni athire givarua tutiri nguo ni gwacinirwo tutiri ki tutiui maica ma Kiambu ithui ni maritu muno tui maica ma gwitu Eldoret tondu Eldoret gutiri mbia no kuirio koguo kanyamu kau kanini urona ni urahota gwika atia tondu bebe wina cio hau mboco wina cio cia mwaka mugima nduma wina cio hau ngwaci cimi uguo no ri tuka guku ithu tutie kuririra irio mugunda igathira ithu tui kugetha tukaiga ikumbi riu tuka maica-ini mangi ngimenya inyue mutinjui ndathia ngaia ngoka Monica rite waru nyingi muno ni cia kuiya na minji to muramuona uguo na ki ndaiaga maihira nguku ni manyua thubu kamahe thubu uguo tukaria tari ndimutwarire gicogo tukiria ngai hinya cucu itu akirumana muno ngimenya we rumana akirumana muno ciara citu ikiria thubu na kakiria koguo ri ngoda kuga ng'aragu no itume ni ndi uhoro cio wo cieri thiini wakwa muno koguo ndingitikirie ati tondu ni gatagati-ini ria tuokire ni ndari mukuru koguo mwendaga njiki atia andu a Kiambu mutindekere kwa ukorwo ndathiete migunda ya aciari anyu na no ni ndiramuhunjiria uhoro uyu mwega na atumia matietikagia ni ithui aca matingieciririe kwanza gwa cucu itu tondu ari muru cucu augaga uka kinya ngai kinya riri nyonekana niwe riu ndamenyaga ndi mugi ndekiraga thogithi ngaingira mugunda ngatua minji ngatwara ngenja waru ni ndamenyaga marenge macucu itu me handu hana tondu ari murimi muno ona akendaga twike atia na niguo ari mukari na ndatwendaga na twathi kumuhoya gia kuria twiraga na ndirite baba wanyu ndakahikie mamu wanyu ni muiru ndiendaga na kiakwa mahikie iritu iru aturaga uguo nani ngamenya rio kunjitikia ngamura nie ngiri mweru tawe cucu ngathi ngaia cucu itu ni andu aria ni tondu etwo we ni angianeire kindu my sister cio wi thutha wakwa wetagwo Jerry tondu twitu my mom ndangimahe kindu oka na marigo agatwita aya matwiroreire nginya gaka kwanza gakorogo mamira guku cucu agatuiga hau aria tutwitwo kwake Mwathani arotuteithia na ithu twahithaga tugathi koguo ri ngwenda kuga atiriri ng'aragu no itume mundu eke undu wothe ririkana matigari ma kuu Ngai akurutire gukuraragira kwina andu uhoe kirira ucoke umenye ati andu acio ndukuhoya kirira kia maithori matheri ni wike giko gia kung'eti ati Ngai ni wandutire kuraragira ndiraragira ndiaga kwene ni nguhoya kirira kia andu aria marararira kwi hindi wanahingirwo nyumba umuthi undu hingagirwo nyumba wina gwaku uthi uikare ati ni andu igana maraterereka matari kwao nena kiigana mara asodomaizwo ni tondu marerwo ni gukuhe wa guikara nawe no nginya witikire 1 2 3 magetikira makagivin ni igana maraigirio thi kwanza na kithaici namba nene maraigirio thini wa gizim ni thina ndari wira ndari ki
kubali na unaona venye wanakula vizuri, akaingira thini wa gizim. Leo nawe ni ulilikane matigari mau hoya kirira kia docio kwanza twi Kenya. Ona Kenya re mathikiririe mahoe kirira gia bururi wao Kenya. Nehemia kule bururi-ini wa kuria na kunywa ndaiganirire na tekirire gukinya ahoire kirira. Riu wi wira kuri andu matari wira, hatiri handu ha kuroka, matiri handu mangithie uhoe kirira kia andu acio, tondu ni at least dina wira. Kwina andu matari wira, hoya matigari mau urie Ngai andu acio maraikara atia. Mwathani arogocwo, ugathaithana ukira Ngai ona mehitie, ndaguthaitha ririkana njiarwa ciao, ciana cia ngenge itari undu ciui, ciana cia tuhina cia tuiritu itari undu ciui. Mwathani arogocwo. Koguo ri ngeithiri uria muriganitie nake mwire tiga kuriganirwo, tiga kuriganirwo. Ini uriganirwo ka ni twiragwo niki ni ugwati kana ruturi ririkana kwi hindi utangehumbire, kwi matigari mataroka kanitha tondu arona ni ekira tukuo twiri. Koguo riwe gwikira kingi akona atiriri reke nyambe horere. Mwathani arogocwo, gatiga kuriganirwo, cokia meciria maku na hau tuina tuga atia gitumi kia Ngai kunduta kuo, menyithia aria othe makwite ngoro, maracurie maitho mao mone, mwihoko wao ni uthundukite. Ati gitumi kia Ngai guturuta kou. Koguo umuthi ni ithue twi Shushan, umuthi ni ithue turikara 44, umuthi ni ithue turikara 45, Kahawa West, Zimmerman, kou guothe turaikara tukomborete na ngimena haha kia mubi kwao, aria ngimemembli kwao. Ririkana matigari, urie Ngai matigari mandu aria marakombora ri matari atia. Nigana matarahota guka kanitha tondu wa tigiti. We ni uroka kanitha wina tigiti na tigo gugacoka ukagurira ciana ciaku yogati mugiuka na mandathi boka maibite ni uria marite kuri mundu utanoka kanitha, kana we agoka mathiana na ma shift okay umuthi hindi wenge gukwo ni acio. Kwi mundu ngiende guka gu fellowship na ciana ciake na ndari na tigiti, no we ni urahota. Hoya Ngai uhoro wa matigari uririkanie Ngai kwi hindi itahotaga kuriha tigiti ngiuka kanitha, ndaikaraga nyumba. Mwathani arogocwo. Koguo nikio raigua rori atia ati uhoro wa matigari macio matigarite thiini waria matahiro ocio mari ku bururi ucio mena menya mariko meige muno. Ni andu igana maranyamarika, na we nduranyamarika. Woima haha uthire ngiwikire thani githeri, kana ukiuma hogure gikabici kia mbao uthie ugure githeri gia 50 ciana ni ciaria. Ni kuri mundu matinanyua kindu rucini, matinaria kindu ranji, ona hwaini matietereire, no Ngai maria na manyua. Yet ni muriire na ciana ciaku cina haha ni ikuire. Uhoe Ngai kirira nikio igua ndukanariganirwo, ndukanariganirwo, ndikariganirwo ni mawiko, ndikariganirwo ni maundu nie, ndikariganirwo ni irathimo nie ana ndathima, ndikariganirwo ni mihaka iria. Ndukanariganirwo, tiga kuriganirwo, ririkana acio mena hau. Na riria othe waririkana umathaithanirire ucoke warahuke na kiondo uthio, tondu kuririkana kwega Ngai ndahanda irio ici ari mbeu. Ithe tutire utire horo wa mbeu,
ndahanda irio ici irĩ mbeũ ngĩririkana atĩ kwĩ hĩndĩ ndararagĩra na rĩu nĩ ũndirika no ti gwĩtotorera andũ atĩ inyuĩ rĩu mũhotaga atĩa gũikara single house na ciana mũreraga atĩa na ndũninĩte mĩaka mĩingĩ kuma oima ti mũhotaga atĩa kũrĩha nyũmba na niĩ ndirĩhaga ndũĩ na mĩaka mĩingĩ kuma oima hau tiga kũriganĩrwo koguo atĩ andũ acio mena menyamaro kũu twarutirwo nĩ Ngai andũ acio matahĩtwo nĩ menyamaro na mathĩna rĩngĩ nĩkĩo ũracemania na mũndũ ndarakwarĩria ũkageithia mũndũ njĩrĩ gũcemania na mũtumia na hau haitũ ngĩmũgeithia akĩnjĩra nĩ kwega niĩ ngĩcokera ngĩũria nĩkĩ njĩkĩte kana nĩkĩ ndĩmwĩkĩte kaĩ njĩirie Ngai atĩ agatũma andũ mamene ndamũgeithia gĩcoka gũikaraga kũigua mũtumia ũcio nĩ akomire thibitarĩ ndarĩ na meciria atarĩ na mega kanyitwo nĩ depression ĩkamũ affect meciria Mwathani arotũteithia wateithia andũ ona nĩ ti atĩ ndĩ mwega ona nĩ ngũcoka magomano-inĩ ma njĩra twateithia andũ o kũmamenyera tu mũhana atĩa mena menyamaro nĩohe na ithuĩ Ngai atuohorire agatũhe meciria makinyanĩru nĩgetha tũririkane mĩtũkĩ ĩrĩa yatwathamĩirie tũnua tũmerio tũngĩathirire nĩ mĩrimũ nĩigana me thibitarĩ wĩrĩgare gũthiĩ thibitarĩ ti gũthiĩ tu kũrwara kuona mũndũ kũrora andũ arĩa me thibitarĩ ũthiĩ ũmone ũririkane ũthiĩ ũkamarora tu ũguo Mwathani arotũteithia ũkaririkana ũkauga njĩrĩga gũthianga kana ngĩririkana atĩ ndathiaga ngaikara nĩ tũtĩ tũrĩa andũ mabatiĩ gũikara thĩ no niĩ tondũ wa ruo ndathiaga ngomete ũguo ngomeire gakũconi gakwa ngĩthiĩ ngĩikara ndiaririe ti atĩ nĩ kũrwara ndarĩ mũrwaru ti atĩ nĩ mũndũ ndarĩ kuo nakũ ngĩririkania Ngai gatĩ gaka nĩ ndaikaragĩra ndokaga njaĩte nĩ ruo koguo arĩa othe marĩikaragĩra gũkũ ndathĩrĩria ũhonio na hinya wa Ngai ũthamake koguo kuna andũ mena menyamaro wĩrĩgare gũthiĩ thibitarĩ nĩ tene niĩ ndiĩrĩga oro rĩu nĩ tene mũno nĩigana wĩrĩga gũthiĩ kuona tondũ kwĩ hĩndĩ wanyitĩtwo nĩ ndwari kwĩ hĩndĩ warĩ na mũrimũ wa waganu warĩ mũhũre nĩ Ngai ndarekirie ũkue ndwari-inĩ ĩyo Ngai ndarekirie ũkue agĩkũhonia nĩrĩ wĩrĩga kuga na reke thiĩ ngonie andũ thibitarĩ o ũguo tũngĩraga Ngai nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega andũ acio mena menyamaro Mwathani arotũteithia andũ acio mena koguo atĩ ona makamenwo mũno mũndũ wĩ thĩna-inĩ onaga athũirwo mũno nginya ũndũ ndaririkanaga tondũ na nĩ mahiũha gwĩcokia atĩ ararega kũndirikana marega kũngeithia kana ũkaigua kwanyu na rĩngĩ andũ anyu matirĩ na ũhoro atĩ no ũkĩmenya maretirwo andũ arĩa mamiaririkanaga andũ arĩa me mbeca na rĩngĩ ona ti kwenda gwake to mũndũ wĩ thĩna-inĩ onaga amenetwo nĩ kila mũndũ nĩ wega kũririkana andũ aya me matũra marĩa no igua nginya nĩ andũ airigũrĩre nĩkĩ tondũ ũngĩkaigua mũndũ akĩario kĩũndũ ona gũtirĩ Ngai ti kwenda gwake ũbatiĩ kũhera thĩna no ũtũme wĩke ũndũ wothe thĩna watũmire mũtumia wakomagĩra gĩthũri kĩa Job mũtumia endete Ngai akiona mũthuri wake ruo rũrĩa ageragĩra kĩmwĩra ruma Ngai ũkue we atuĩte matua mũthuri wake nĩ akue ehere nĩ ruo rũrĩa arĩ naruo Ngai nĩ oragire mũtumia ũcio ũrĩa weyũria nũ magĩire ciana na Job ahikanirie rĩngĩ ekire atĩa Ngai nĩ amũragire ndamũragire ona Ngai matu-inĩ nĩkĩo ũraigua kũhĩrĩria atĩ ndageririe gũcimba menye ũgĩ no menyo ciumaga kũ Ngai akoragwo mũgĩ akamenya ũyũ thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ arie nĩkĩo ũraigua kiugo nĩkĩo ũiga wega atĩ andũ arĩa ega no kũnyari no gũthira marathira tũmeroreire
koguo ni wega kumenya ati andu aya ndukonage ati ndeithĩtie my brother maita matandatu ngamuigira wĩra akaharia ngamuigira wĩra gutiri mundu wendaga kuharia kindu ora ndateithĩtio ni my brother muno ndagika mwisho ndirikanaga ndathirio hau nani na ciringi 700 na nocio anengerire uria ndimubuatite koguo ri tie kuga ati ngiretie uteithia my brother ndaraigua ngamuthomithirie ciana nigetha ndakanyue njohi na no aranyua ti kwenda andu acio matikorwo na meciria mao mundu akoragwo akinya handu ukona gutiri undu ungi mwathani arogoco ati ona ruo ruthingo rwa Jerusalem rutoire o rutharie rukagũithio thi ruthingo runanagia protection na security andu acio ti agitire makigitiritwo ni ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru uria turutirwo rucini na ni andu matari na witigiri Ngai thiini wao maikaraga muturi wa riri ari niona ndie Ngai anjigeire ki niona ndie njikarite ha Ngai anjigeire ki niona kabange njuragire tene ni ndiga ndi muoyo ngika ki kuri andu mendete gukua na matikuaga nigetha kiugo kihinge ati Job igire namo maundu maria ndekaga atia ndi undu uria ndetigagira niguo wacokire kungora koguo ri andu aria mathuire gikuo nio metendaga gukuo nio makuaga na ihenya koguo atiti andu airigire matiri na protection tondu mundu cikarite thi akoragwo agika mathabu na ringi mwinake kanitha-ini no kire kanitha-ini emission-ini yake ati kibeti kire kironeka ta kena mbia koguo gutaima uyu anicia kihoya gucie gibeti ndute mbia vingure mutu muciari ekaga mathabu mau muciari mwana wake family yake aria na yanywa na yathoma ndari thina ungi nawe urio hau andu aya ati onayo mirango yario igicinwo na mwaki turathoma thiini wa ibuku ria Nehemia chapter 1 twathoma verse 1 verse 2 and verses 3 uhoro wake kuririkana Jerusalem Judea Samaria tucoke kuo tondu twari kuo twathakaga na iritu acio uthi umenyete muiritu niki gitumaga henio no muthuri wothe woka gicagi agaciara tiga kugaga ati ucio ndari hakiria ciarite ati ciana 7 no ciana o mwana korwo na maithe meri tiga kwaria miario ya ruturiko thiu ikare thi umenyete muiritu ni gwenda kumenya niki gitumaga undu uyu thie na mbere to kwaragia ro ugate he mwana kio hikanagia giteaga ati tigana no cio rahikirio no cio no agute tiga kuririria kwi gukorwo ndari ona kiende aturaga na minyamaro na kumenwo kurunwo one mundu angihingurira ngoro yake amwire wamenya thina wake mwathani arogoco Ngai witu ni mutugina ni mutheru nigetha tuigu horo cio twike atia tamba imurugame na iguru tutanathoma verse 4 tutigetie hanene kurikiriria George tuherwe boru gitumi kia Ngai kunduta kuo nigetha uririkane haria Ngai akurutite uririkane bara na ruo na kuria gukiritie Kiambereria nore mwakine nayo kirima-ine ria miruthi nayo kiambereria mwakine kirima-ine ria miruthi nanjamorire mwataka-ine Kawale kondoro ine Uniare mai kana teruru Mokelia nenga kwea kwa Gitumi kianga ikonduta kwa Majidhia leo the makwete ngoro Manashuria
ndio tundukite tumikia Ngai kondo tako ndio makwete ngoro Mashule maitho maomone Mwatokarare kondo weroine Otiare mae kana keruru Omegira nikakuya Newajombolire motokaine Mwatokarare kondo weroine Otiare mae kana keruru Kauruka utukuwaliwe notukuya uriganiro ne madena otoya mai madereraga nairo kometa kauruka utukuwaliwe notakiroko ayayaya newajombolire motokaine Matokarare kondo weroine Otiare mae kana keruru Okiria nyeka kweyako Hallelujah Newajombolire motokaine Matokarare kondo weroine Otiare mae kana keruru Okiria nyeka kweyako Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ati gitumi gia Ngai gukuruta kuo niki? Umenyithia andu. Ati ki? Ima aria makuite ngoro. Umiriirie igana. Ihinda-inĩ rĩrĩa ũraheo gĩa kũrĩa nĩ Ngai. Ĩno ũyũ Ngai arakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba ũgĩe na hinya wa kũhota kũũmĩrĩria andũ acio. Na kũmakoromere atĩrĩ mũtigakue ngoro. Ngai ena hinya na ekuo. Mũndũ abataraga o wĩira tu. Wĩira tu. Kiugo kimwe tu Jesu akiuga. No gĩtũrie kĩ? Kei tũikare thĩ tũrore verse 4 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Koguo maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ. Ngeithĩrio ũcio ngĩmwĩra nĩ ihinda rĩa gũcoka. Gũcoka kũ? Jerusalem, Juda na kũkũngĩ na Samaria. Atĩ na gũgĩkinya atĩrĩrĩ verse 4. Na gũgĩkinya atĩrĩ. Atĩ ndaigua ciugo icio ngĩikara thĩ ngĩrĩra ngĩgĩikara mĩthenya mĩingĩ. Atĩ igua kĩ? Ciugo icio akĩrĩra ta mũndũ. Arĩraga nĩkĩ? Nĩ kũ-imagine. Ta wĩcirie nĩ igana membĩrĩra mangĩrĩ muoyo korwo nĩ twahotire kũmakinyĩra. Atĩ kumbe Ngai atũhete hinya magũrũ hĩndĩ kwa hĩndĩ tũtekĩraga iratũ. Rĩu twaheirwo tũratũ tũtũ tũrekĩra ũratuona natuo nĩgetha tũhote gũthiĩ tũkũmakinyĩre. No rĩu membĩrĩra too unfortunate. Membĩrĩra no kũrĩ arĩa me muoyo tondũ nĩ twaigua na nĩ twamenya. Tũgerie gũ spare time tũthi tũmakore. Atĩ ndaigua ũhoro ũcio na gwĩkinya atĩ ndaigua ciugo icio ngĩikara thĩ. Nĩ wega kwita ũguo wikarĩte thĩ ũgacokia meciria na thutha ngĩikara thĩ. Ũrore itũũra rĩanyu twathomaga na ng'ani agĩkua. Twagimanĩire na nyina na ng'ani agĩkua. Tũikaraga na ng'ani agĩkua. Nĩ ihinda rĩa kuga enough is enough. Atĩ ngĩikara thĩ akĩrĩra. Koguo thutha wa kũhoya ũhoro wa matigari mau ma andũ aitũ arĩa me Jerusalem, me Judea, me Samaria, twahoya ũhoro wa kĩrĩra kĩu gĩa Ayahudi wenzetu tumenye ũrĩa matariĩ. Ngĩrĩra. Ikinya rĩa mbere nĩ gũikara thĩ ugacokia meciria na thutha. Ukona shaitani wadunyire ng'ania. Kĩdunya ng'ania. Ng'anie njohi-inĩ. Ng'anie ũmaraya-inĩ. Rĩcie nĩ kwenda. Mwana wa mũndũ akĩrũgama haha heho-inĩ ũũ nĩ wega ũcerage ũtukũ. Tiga kũigua ũhoro wa sex worker. Ceraga ũtukũ ũkĩũria atĩrĩ ciana ici rĩ
maikaraga heho-inĩ mbura ĩkiura, ona orona nĩ marainaina no me hau. We wagĩte gũkorwo hau nĩkĩ? Ti kũrerwo na mĩtugo mĩega, ti gũthoma kiugo. Wĩyũrie, wĩikare mwĩyũrie, na marĩithĩti matigari thĩ ingĩrĩ harĩa, ingĩrĩ harĩa heho-inĩ njikarĩte oro ũguo. Rĩu atĩ me ũtukũ we ũkoragwo ũkĩgarũra na mwena ũrĩa ũngĩ, me harĩa nĩkĩ? Nĩ ciana cia andũ ciaciarirwo ũrĩa waciarirwo, ciongire ũrĩa wongire, ona ingĩ ciongire wega gũgũkĩra, but makanyitwo no nĩ ũrĩa mũũru nĩgetha manyamarie amorage ihinda rĩao rĩtanakinya. Ũkuona tarĩ mũndũrũme biũ kona, mũndũrũme mũgima, ũũ nĩ tarĩ ũndũ wa kawaida. Akaruta wĩra kuma tarĩki mathuri tumia ingĩ nĩguo matetaga, kuma atarĩ mbeca mũthuri wakwa nĩ mwega, akaruta wĩra wa koroga kuma Monday nginya Friday akorwo akĩina haleluya, oh haleluya, Jesu nĩwe ndĩhokete nĩwe njetereire. Saturday magathi makarĩhwo, Saturday yo ndekũinũka gwake. Ũrona tarĩ kawaida? Na nĩ mũndũ ũrambatagia mahiga. Mwathani arotũteithia, arambatagia mahiga makagũaga, magũage mĩtaro-inĩ ĩyo mambatagĩrĩre, acokio nĩ mbeca, oke ũrĩa maandĩko maigaga ethane na iraya. Bibilia ĩtamũ maraya iraya, mathiĩ nake acoke gwake, agakira, gũtirĩ irio, gũtirĩ gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, ona livaloni gĩa kwĩhumba toshikire okuo gũtingiaga, gĩa kũnyua gĩa kũrĩa tona tũtirĩ. Nĩ ihinda rĩa kũrora andũ acio aitũ maranyamario nĩ shaitani. Mũndũ gwitũ Nehemia aikara arĩraga nĩkĩ? Nĩ kũmenya atĩ andũ acio mena mĩnyamaro ĩtariĩ atĩa, maraikara atĩa, matariĩ atĩa, mahana atĩa. Kĩmenya nĩ ngũcoka kũ. Mwathani arogocwo. Wĩ single mother, tiga gũikara ũkauga atĩ niĩ single mother amwe mamakagia ĩ, nĩ mĩtugo mĩega, no icio tarĩ kawaida, tarĩ ũndũ ta wĩcirie single mother atĩ ũmũthĩ ũgũkonekana tondũ gũcũthagĩrio nĩ mũthuri mũtungu uma kuo, ũmũthĩ nĩ Jericho uma kuo, agathi mũthenya ũyũ ũngĩ magacũthia nĩ Kĩmunu uma kuo, agathiĩ. Ũrona tarĩ kawaida atĩ kumaga mũndũrũme rũcinĩ na hwainĩ gũkaingĩra, si kawaida. Nĩ kũnyitwo nĩ ũrĩa mũũru amanyamarie, moragwo ihinda rĩa kwĩrira rĩtanakinyĩrĩra. Koguo wewe ona atĩ wakoma gwaku na ciana ciaku wĩ single mother, usije ukaona wale ambao wanatenda vile ni waovu sana, wapenda maovu. Kuna wengi wanajaribu, wanajikakamua kujitoa, mbali wanapata wamerudi tu. Maũndũ marĩa matarenda kũmeka magakora nĩ marameka. Nĩ ihinda rĩa kũrĩra nĩ tondũ wa andũ acio. Ikinya rĩa gatatũ auga agĩikara thĩ. Ikinya rĩa kerĩ ngĩrĩra tondũ wa andũ acio aitũ Ayahudi. Ikinya rĩa gatatũ ngĩikara mĩthenya mĩingaingĩ ngwatĩtwo nĩ kĩeha. Agĩthagumia ũhoro ũcio, ngĩikara mĩthenya mĩingaingĩ ngwatĩtwo nĩ kĩeha. Agwatagwo nĩ kĩeha nĩkĩ? Nĩ gwĩciria na akona aca. Nĩ andũ aigana marabutwo wĩra nĩ njohi. Nduragwo nĩ mwanake Rubeni amũĩ. Bruno amũririkana. Etagwo atĩa Peter? Ũrĩa warĩ wa graphics arĩ magone wĩra nĩ. Alikuwa anaitwa Peter? Alikuwa anaitwa Peter. Mwanake ũthomete agatũrwo nĩ nyina na nĩ wa single mother nginya kĩrĩa university. Ni mũndũ mũthomu, no njohi ndingĩmũreka. Agacoka kwao, nyina akamwakĩra kanyũmba, akagũra kĩndũ, agataima nyina toro. Kwanza ahĩndĩ mwanjĩrie atĩ mamua wake hoya thaa 9 nĩguo arutire kameko na TV, agĩthiĩ gũciendia. Ũrona tarĩ kawaida. Mwanake ũcio akoragwo mwega, ona twakoragwo twĩharĩrĩirie. Hĩndĩ ĩyo twamarĩhaga by 24 makoragwo na mũcara wao. Twakorwo twĩharĩirie, andũ makauga Peter ameichukua 23 agoka tarĩki 5 na agĩcoka wĩra ũkaga akĩrĩraga. Njokie rĩngĩ bishop ndikanyua rĩngĩ, ona ndoka kũhonoka, ndikwendaga wĩra, ndoka kũhonoka. Mũndũ akĩhonoka ithe ndũgũkĩmũcokia wĩra, agakĩhonoka agacokio wĩra, agathiĩ arutaga wĩra wega piu, agaikũrũka agathiĩ akanyua. Ti kawaida.
coke ugage ati na niguo nyine totoraga ni gwithomithia murio ni uri ekire ti mundu uyu uri ekire gutiri mundu ungienda guthukia ruciaro rwake no ni kunyitwo manyamario ihinda riao mathire nikio raigua nginya ruthingo rumomoragwo ni thu nigetha ndukae gukorwo wi handu muguikarania na Ngai ati akigwotwo ni kieha ethikira maundu macio mothe ikinya ria gatatu agwatirwo ni kieha ikinya ria kana tuthome ati ngihinga kuria irio koguo ni ihinda ritu tuikara the ni twarora na twahinguka maitho ikinya ria keri ni twarira ikinya ria gatatu ni twagwatwo ni kieha ikinya ria kana ni kwihinga kuria na kunyua nigetha tukiambiririo tungata uyu wa andu aya kugira andu aya tukiambiririo tungata na twamuhaka tumagire maingire Theophilus ithuĩ muoroto witũ ni tumagire tumahunjirie mundu athie kigongona kiria gwathwo ni Ngai so ni ihinda riako ehingire kuria na kunyua niki ni andu acio ti tondu ndari na thina Nehemia we ariaga akanyua na agaikara alikuwa sawa lakini alifanya yale ni kwa sababu ya nani ya andu acio undu ucio ngiturikiririe maandiko makaiga atia ati ngikihoya ndi mbere ya Ngai wa iguru ikinya ria gatano ekire ati ria mbere ngiikara thi ria keri ngirira ria gatatu ngigwatwo ni kieha ria kana ngihinga kuria na kunyua ria gatano akihoya na ria gatandatu ni ukuigwa arikia kuhoya akiarahuka gwa karuthingo Mwathani arotuteithia ni tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni mutheru ni ihinda riega ria gutua matua ma kuririkana koguo ni ihinda riega riu ria gwaka ruthingo ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru keiturugame na iguru maririkane renere ihoya riakwa maririkane ndahoya maririkane maririkane renere ihoya riakwa maririkane ndahoya maririkane renere ihoya riakwa maririkane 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 renere ihoya riakwa maririkane iragai amaririkani acio mohetwo acio manyitĩtwo nĩ mĩgwate maririkane renere ihoya riakwa ũromaririkana acio me njohi-inĩ tũmahoera ũmaririkane Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo renere ihoya riakwa airĩtu acio mendagia kĩmwĩrĩ na anake maririkane ũmahonokie Ngai maririkane renere ihoya riakwa acio manyitĩtwo nĩ kĩgongona kĩa ngeici
maririkane Ngai ayaya maririkane tunatumia lesbianismine maririkane mahonokia Ngai ndagothaitha tu ndakuhoya tu ndagothaitha tu kigongona kia matu-inĩ ndagothaitha tu mũthamaki ũretha ũromaririkana ũromakũra ũromaririkana ũromathara ũromohora gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kũmora gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kũmaruta kuo gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kũmaruta kuo tiga we Ngai ũromaririkana tu nĩ tondũ wa tha ciaku mahonokie tu acio maroneka ta mangĩkua nĩ njohi marute kuo no mahonokie acio maronekana ta makũninwo nĩ njohi maririkane no mahonokie ndagũthaitha tu acio moetwo njohi-inĩ Ngai matũũra muoyo maririkane acio maratũgũga ũtukũ na mũthenya kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndagũthaitha tu ũromaririkana nĩ tondũ wĩ tha ũmohore nĩ tondũ ũrĩ tha tumũra kanua gaku thaithanĩrĩra no gwete mũndũ wothe ũĩ nĩ muohe nĩ kĩgongona kĩrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo no ndagũtĩĩa na ndakũgoca ndakwambararia na ndagũthathaiya gatũrũme karĩ riri mũthamaki ũrĩ tha Ngai mwene hinya wothe ndagũthaitha tu tondũ nĩ ũthaithĩkaga ndakũhoya tu tondũ nĩ ũiguaga matũ maku matirĩ njinga maitho maku matirĩ njereri guoko gwaku ti gũkuĩ no kũremwo kũhonokania ndagũthaitha tu ndakũhoya tu arĩ we ndĩrakaĩra arĩ we ndĩrarĩrĩra ndamaririkana tu mũririkani ũririkanaga mwoni wonaga mũthari ũtharaga wonoki wonokanagia nĩwe ndagũthaitha tu nĩwe ndakũhoya tu nĩ tondũ wĩ mwega maririkane tu no mathare tu marĩa mothe marĩ ũgwati-inĩ arĩa marĩ marua-inĩ arĩa marĩ mĩcaa-inĩ arĩa mohetwo kĩoho-inĩ kĩa njohi ndawa cia kũrebia ciana iria na athuri na atumia mohetwo nĩ njohi ũromohora nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai
Tugetikania twithiini wa Theophilus Church Githurai 44 twina athuri twina atumia twina anake na airitu na ciana citu cia tui na cia tuiritu utuiguire tha Ngai mwene hinya wothe uturekere tondu kumbe watutharire kuu guothe nigetha tucoke kugira matigari ma andu aku aria meri Jerusalem, me Juda na me Samaria, acio marahereka kuu maranyamarika o kundu kuria twari waganu-ini. Ithe waturutire kuo nigetha tukamahunjiria muthenya ta wa umuthi. Tuiguire tha ni twaherani aria makuite
nitaitika nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, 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 fanya kazi,
worship you, Jesus. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nasema nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Mwambie hutakata, utafanya kazi yake. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Mwambie hutakata, utaifanya. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Mwambie akikuita utafanya tu. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Kinita nitaenda tu. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nena nitafanya, Mungu wangu we. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Sema tena, nitafanya, nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya,
fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Akiniita nitaitika, nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Hallelujah. Nitafanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Hallelujah. Nitafanya kazi, fanya kazi, fanya. Amen. Thank you, Jesus. We honor your presence, oh God. Thank you, ni tondu niwe watwariria Ngai witu ni watwariria tondu ni utwendete, watwariria tondu ni utwendete, watutara tondu ni utwendete. Tureciragia turi athiki no ni twamenya kuma umuthi turi ehia, turi aganu, turekereirie wira waku, turekereirie wira waku Ngai, turekereirie kanitha waku, turekereirie kigongona giaku Ngai. Turi ehia Ngai witu, turi aganu Ngai witu, twikite maundu matari mega, mioyo imiingi mbirira, athuri membirira, atumia, anake na airitu na ciana, tondu ni twateanirie wira waku, waturirikana, waturathima, wathira miango-ini ya mawira maitu, ukiriganirwo ni wira waku, kigongona-ini giaku, tugithengerera giti gia uthamaki, tugiguthaitha tuiguire tha, tuiguire tha tu, tuiguire tha tu, tuiguire tha tu, tuiguire tha tu. Ndukae gututua, uturute kanua-ini gaku, ndukae gutueria meciria-ini maku, ndukae gutueria utungata-ini waku. Twahoya tha ciaku, twahoya utugi waku, ni tukumagira athuri acio moetwo ni njohi, anake aria moetwo ni njohi, athitiretu na anake moetwo ni njohi, aria mari umaraya-ini ni tukumagira, aria meiko-ini cia arume kwa arume ni tukumagira, aria meiko-ini cia atumia gwa atumia ni tukumagira. Tuiguire tha, turabatara tha ciaku, turabatara tha ciaku. Matigari mau mena kuu, Nehemia aririkanire matigari maria mari Jerusalem,
akiririkana matigari mau marĩ Juda, akĩigua tha nĩ tondũ wao, akĩarahũka gwaka rũthingo. Tũiguĩre tha, na thutha wa gwaka rũthingo rwa Jerusalem, thũ itiacokire kũingĩra itũũra rĩa Jerusalem. Nĩ ithuĩ tũrekereirie bũrũri, thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Nĩ ithuĩ tũrekereirie kanitha, thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Nĩ ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ, thũ ikaingĩra na mĩena yothe. Tũiguĩre tha tu. Wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku Ngai. Twahonokire tũgĩkinya, twathoma kiugo na twaingĩra kĩgongona-inĩ tũgĩkinya. Ngai witũ nĩ tũkũmagĩra, nĩ tũkũmagĩra kũrĩa guothe marĩ, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, tondũ wa wĩhokeku waku. Wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtheru mũno. Tũiguĩre tha, tũiguĩre tha kũrĩ arĩa twathomaga nao me icagi-inĩ, mohetwo nĩ bangi, mohetwo nĩ ndawa cia kũrebia, mohetwo nĩ njohi, me waganu-inĩ. Ngai witũ tũiguĩre tha, atũrũmĩrĩire tũiguĩre tha, nĩ tondũ wa arĩa tũciaranĩirwo me waganu-inĩ. Tũiguĩre tha Ngai wakwa, tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri, tũiguĩre tha mũthamaki ũrĩ tha. Wĩ mwĩhokeku mũno Ngai, wĩ mũtheru mũno. Tũgũthiĩ kũhunjia ũhoro waku nginya kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo, arĩa mohetwo mawaganu-inĩ, nĩ tũgũcoka kuo. Tũiguĩre tha arĩa rika ritũ, nĩ tũgũcoka kuo. Haleluya, haleluya, ndagũtĩa mũno Ngai wakwa. Haleluya, mũthamaki ũrĩ tha, Ngai witũ wĩ mũtugi na wĩ mũnene. Ndagũthathaia mũno, ndakũgoca. You are the Lord, you are the Lord. Kazi ya Bwana nitafanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
rege fafa utia rege utia rege utia nikuthie baba rege fafa utia rege utia rege utia rege fafa utia rege Thank you, Jesus. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze nagucokeria ngatho. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ ithuĩ warĩria tũkwarahũka na tũrute wĩra waku. Tũkuga ũrĩa ũrenda na tũgwĩka ũrĩa ũrenda, tũgũthiĩ kũrĩa ũrenda. Gũtirĩ angĩ megũkua nĩ tondũ wa ignorance itũ. Nĩ tũgũcoka. Nitaitii sauti yako Mfalme, nitatii sauti yako, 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 nimetii sauti yako,
nimetii sauti yako, nimetii sauti yako, nimetii sauti yako, nimesikia sauti yako, nimesikia sauti yako, nimesikia sauti yako, nimesikia sauti yako, nitatenda utakavyo, nitatenda utakavyo, nitatenda utakavyo, nitatenda utakavyo, mimi nitasema utakavyo, nitasema nitasema utakavyo, nitasema. Inua mikono yako, mwambie nitatii sauti yako, nitatii sauti yako, nitatii sauti yako, nitatii sauti yako, nitatii sauti. Mwambie tena, utatii sauti yake, nitatii sauti yako, nitatii sauti yako, nitatii sauti yako, nitatii sauti yako. Amen. Thank you Jesus. Tutatii sauti yako, tuhitha thakameni ya Yesu Kristo. Wihauna no wende kuhonoka. Kabla tujamaliza ibada, maybe uko pale ungependa kuokoka, njoo tuombe pamoja. Nitatii sauti yako, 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 nitatii sauti yako. Amen. Thank you ni tondu wi Ngai. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa muoyo uyu wona na watu wa matua ma kuhonoka na guguturira. Ndahitha igongona riri thakameni ya Yesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mutheru. Thank you ni wa mwariria na atua matua ma kuhonoka thiini wa ritwa ria Yesu. Ritwa ria kwita Kezia. Shokera thutha kuge ni Kezia wa Mbui. Ndinyari-ini ciaku Ngai, ngihoya kurekerwo mehia na mwaganu mako. Ni wanjariria, ndamenya ndi mwihia, ndamwemenya ndi mwaganu na ni njikite maingi matari mega. Theria mwiri uyu, theria ngoro yako na meciria, ngwenda gugutungatira na mana uthiku. Ndaguthaitha wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene.
kuma umuthi ni ndahonoka ndoimbora na kanua gakwa we wiki Jesu Kristo niwe mwathani na mwonokia thiini wa ngoro yakwa. Ngai ndagucokeria ngatho ni tondu wa Kezia wa Mbui ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndaria kirathimo iguru riake, ndaria utugi wa Ngai na ndaria hinya wa Ngai, ndathiriria Roho Mutheru iguru riake, utugi wa Ngai na tha cia Ngai iguru riake, ndaria kirathimo iguru riake, ndaria kirathimo iguru rigie family yake, ndaria kirathimo iguru rigie family yao, ndaria kirathimo iguru rigie wira wa moko make, ndaria utugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai iguru riake. Ruirira ngoro eno, tiririra ngoro eno ni tondu wi Ngai na tondu niwe mwene motungata, utungata uria warekereria thiini wake niguo ndawariria rwirigoro mwaki wa Roho Mutheru agutungatire atari na guoya thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nitati sauti yako, nitati sauti yako, nitati sauti yako, nitati sauti. Amen. Ngai ni twagucokeria ngatho na twakwambararia na twagutia ni tondu wi Ngai na ni tondu wi hinya. Ngwenda kuhoya na Triza. Nitati sauti yako, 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 mimi nitati sauti yako, nitati sauti yako, nitati sauti yako, nitati sauti yako. Amen. Ndagucokeria ngatho kigongona kia matu-ini ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwihokeku na ni tondu wi mutheru na ni tondu wi munene. Urogocwo Ngai wi giti-ini gia uthamaki. Ndakugoca na ndakwambararia, ndakunenehia na ndagutugiria gaturume kari riri. Muthamaki uri tha, ndakugoca tu. We wikarire giti-ini gia uthamaki, ndagutia tu. We urainamirirwo ni athuri aria 24 ngagutia na ngagugoca. Wi Ngai, wi Ngai tu. Ni ndagutia, ndagutia tu, si kawaida. Nakupa sifa mtakatifu ishie milele. Naachilia nguvu na uwepo wako ukatamalaki, mtakatifu wa watakatifu. Naachilia nguvu zako za Roho Mtakatifu na zitamalaki, mtakatifu. Nguvu zako za Roho Mtakatifu na zitamalaki, uishie milele.
na kuabudu tu na kulitukuza jina lako mfalme. We Ngai no gutura we Ngai ndakugocia nĩ tondũ wa Triza. Ndathĩrĩria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wega wa Ngai. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩake. Ndarĩria ndeno yake ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Ngĩathĩrĩria hinya wa ũhonio. Ndaregana na mĩrimũ ya ndaimono yothe. Ndoha mĩrimũ ya ndaimono. Ndaharagania mĩrimũ ya ndaimono. Ndaharagania magongona ma ndaimono. Ndathĩrĩria ũhonio igũrũ rĩgiĩ Triza Mũcume. Ũtugi waku na tha ciaku. Ndathĩrĩria ndainĩ ĩno mwaki wa Roho Mũtheru. Ũcine magongona mothe ma ndaimono. Ũrutũrũ na magongona mothe ma ndaimono. Mĩrimũ yothe ya kĩrukana ya bamĩrĩ na ya ndaimono. Ndamĩathĩrĩria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Mwaki waku wa Roho Mũtheru nĩguo ndarekereria ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũtugi waku na tha ciaku na wega waku na ũnene waku. Nĩ ndathĩrĩria ũhonio igũrũ rĩgiĩ Triza. Ndathĩrĩria ũhonio rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũkava na thakame ya Jesũ Kristo. Thĩna ũyũ ndũkaingĩre kũrĩ mũthuri wake na ciana ciake. Ndamakunĩka na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Ndĩgakore bamĩrĩ yao. Ndamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru ũrogocio na wambarario. Wĩ mũbangi wa maũndũ na nĩwe ũhingagia. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Hinga maitho maku wĩhoere. Ĩtia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru kũrĩ ciana ciaku, kũrĩ mũtumia waku, kũrĩ mũthuri waku. Hallelujah. Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Ndĩneana ngoriwe niĩ Rachel Wangari. Ndahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakunĩka mũthuri wakwa John Gĩthiri na thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndakunĩka ciana ciakwa John Kuria, Gladys Wairimu na Benson Kuria. Ndamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na ndamekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakunĩka ndungata na ngombe ya wĩra waku Pastor Monica Nyambura na ciana ciake na bamĩrĩ yake na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahitha Deborah na Rachel thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ndahitha kanitha wa Theophilus online members. Ndamakunĩka na thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kanitha wa Theophilus television ndaũkunĩka na thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakunĩka kanitha wa Theophilus Church Githurai 44 na thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakũgoca na ndakũnenehia. Rekei tũrehe sadaka citũ kĩgongona-inĩ. Haijulikane wewe ni Mungu. Haijulikane wewe waweza. Haijulikane watenda mambo makuu. Haijulikane duniani kote. Haijulikane wewe ni Mungu. Haijulikane wewe waweza. Haijulikane watenda mambo makuu. Haijulikane duniani kote. Haijulikane, haijulikane wewe ni Mungu. Wacha ijulikane Jehova. Haijulikane wewe waweza. Haijulikane
watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu ninakuletea, mizigo yote ninakuachia. Na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu. Haleluya. Na ijulikane duniani kote. Jesus. Hallelujah. Ndagutia ni tondu wa magongona ma marutwo ni andu aku. Ni maruta mihothi kigongona-ini thiini wa mathanduku maya meri Theophilus Church Githurai 44. Maruta mihothi yao namba-ini citu cia thimu. Ndathirithia thimu ici na thakame ya Jesu Kristo na mathanduku ma na thakame ya Jesu Kristo. Na ndaria kirathimo kuri moko maria marehe indo ciao, aria marutaire tithe, offering, first fruit, sacrifice, thanksgiving seed, partners, ndamahitha thakame ya Jesu Kristo. Na ndaria kirathimo kia Ngai theka imorio na Ngai Roho Mutheru aria mataima na kindu na ndaria kirathimo iguru riao. Ndarathima Theophilus Church Githurai 44, ndarathima Theophilus online members, ndarathima Theophilus television members. Ndamahitha thakame ya Jesu Kristo. Ndario tugi wako na tha cia Ngai. Twagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai no gutura wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuge ithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke o uria wendete we. Ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutoigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithe tuohagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini no gutonokia uria tuonokagia uru-ini, ni undu thamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo. Tuge ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke o uria wendete we. Ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithe tuohagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini no gutonokia uria tuonokagia uru-ini, ni undu thamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo tene na tene. Ria gatatu tuge ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke o uria wendete we. Ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithe tuohagira aria matwihagia, na ndugatware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagia uru-ini, ni undu thamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen, amen. Thank you. Hurira Ngai witu ruhi rwega. Na Ngai amurathime. Rucio ngigeithie cio ngimwire Ngai akurathime. Mwire Ngai ono cio wi thutha waku mwire Ngai amurathime onake. Ngai amwike wega, Ngai amurwirire amuhithe ni tondu ni mwihokeku na ni mutheru. Ni ngatho ni tondu wokiriririe mwakiririe mathaa maingi muno. Ngai amwike wega. Ri thaa cigana? Ni thaa 8. Reiga ni thaa 8. Thaa 8 na 24. Ngai ero cio ngigeithiri cio ngimwire rathimwo ni Ngai. Ni ukiririria na Ngai witu agwike wega.
ndagika ĩmwe ndiona Frashia nĩ arenda gũtwĩra ũndũ, rekei tũmũhe ndagika ĩmwe, ithe tiguo, rekei tũikare thĩ tu. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Frashia Jerry, ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa our charity group ya Zion, nĩ ithuĩ tũgũtongoragia. Charity witũ nĩ akorwo oima acokia mwana cukuru. Ndakĩrũgama ithenya-inĩ rĩake ngagĩcokeria Ngai ngatho na ngagũcokeria ngatho mam nĩ gũtũhe kanya tũrũgame kĩgongona-inĩ, nĩ gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ tũkagũcokia ngatho, tũkakwĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtua ciana ciake, tũgetĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ tukamenya ti kawaida. Nawe Ngai akũrathime mũno na arathime our Archbishop ũmũkinyirie ngatho citũ. Koguo ngeta Zions othe moke tũcokie ngatho. Twĩna igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo kĩgongona-inĩ. Wapendwa ti kawaida, twerwo ti kawaida na nĩ tweruta kiugo kĩa Ngai na nĩ tũgũcoka magoma-inĩ ma njĩra. Mwathani agocwo. Koguo Zions mũngĩrĩ kumĩra tuneane igongona ritũ na nigetha tũrĩkĩrĩrie na Ngai wa muoyo atũrathime. Na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe, nĩ wĩkĩte wega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe, nĩ wĩkĩte wega na ngatho nĩ ũndũ Jesu witũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe, wĩkĩte wega ndoigana maĩ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe, wĩkĩte wega. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa single mothers aya arĩa meitaga Zion, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ũtungata waku maigane, kĩrathimo gĩaku kĩmaigane, nĩ matungata wega kuma rũcinĩ. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona cheerleader ũcio wa Njeri ũcio wathi onake ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngĩmarathima ndanyitithania igongona rĩrĩ. Ona single mother aria Theophilus online members na single mother Theophilus television members ona maranjĩrire nĩ matungataga, ona ndamagaithĩria kĩrathimo gĩkĩ, ũtungata waku makinyĩrĩre, kĩrathimo gĩaku kĩmakinyĩrĩre nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku na tha ciaku na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Ndathĩrĩrio kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ndahitha igongona rĩrĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndatherithia tondũ matinoka moko matheri nĩwe ũmarĩirie, ona matetĩtio nĩ mũndũ nĩ ũmarĩirie, nĩ igongona rĩao nĩa sacrifice nĩ tondũ nĩ kwĩrutĩra merutĩra magagũtungatĩra na mĩĩrĩ na indo ciao. Ndatherithia gĩcunjĩ gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Mahũrĩrai rũhĩ rwega. Ugai marathimo nĩ Ngai na Ngai ameke wega. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kĩrũgamei na igũrũ nĩgetha tũrĩkĩrĩre. Nĩ njũĩ nĩ mwetereirie ũhoro wa hall no Roho tũthiaga na Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio ũngĩ na ndũkarĩe mbeca cia kanitha. We wĩige nginya rĩrĩa Ngai egũtũteithia. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio ũngĩ arathimwo nĩ Ngai tondũ wa gũka. Rĩu arĩa matanoka tondũ nĩ tũkũrĩhaga hall no nĩ maigua ũru onao. No nĩkĩo wĩragwo ndũgatĩre kanitha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru. Geithio ũcio ũngĩ wĩ thutha waku ndũmwĩre arathimwo nĩ Ngai. Na nĩ tũrĩkoragwo na ihinda o kiumia gĩa gatatũ, Sunday ya gatatũ kuma thaa 8 nĩ tũrĩkoragwo na ihinda rĩa worship experience. Tũrĩkoragwo na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Koguo tũrĩrĩkagia tene tũgacoka tũkagĩa na ihinda tũgoka thaa 8 makanitha mothe na arata na andũ gũthathaiya Ngai. Ĩro ũcio ũngĩ ndũgatĩrage. Ithe tiguo. Ngai amũrathime. Koguo George nĩ ũgũtwandĩkĩra hau nĩgetha tũtikae kũriganĩrwo
nigetha twambiririe kuma next month ithu tutaigua ni tukuruta wira wa Ngai na ndugokage na mundu uria ukaga nake Danieli ni watureheire Gladys ni wekire wega rehe ongi George ni wekire wega ni kurehe Triza Kezia ndurarehe kiongo na ndurahunjia gwaku nyumba koguo ngetikie ni uhunjitie wandehera kiongo ku mwireia turehere kiongo ni muthuri wake na ni njoi ni athikiriirie kana ni ukirio muthi bas ero cio ngithuta muri kana wi muhiku Mrs Matheri niwe kirega ni guturehera Mr ni Mr Matheri watureheire Mrs Matheri horirai Mr Matheri rohe Mr Matheri niwe watureheire Mrs Matheri riu ri turehere Mrs Matheri cokia guoko uturehere mushirika ki eni na kila mundu arehe koguo ero cio ngindurikitie wira George niwe kirega ni kurehe Devi riu ni urabatara kurehe ungi uthio turehere ungi oke kigongona-ini puru riu eno wa kurehire Pastor Monica riu nawe Pastor Monica athie theke o mundu no igwa Irini nawe wethi ungi murata urehe murata ungi kigongona-ini ucio niguo turenda kiu ni uguo niguo tungata noguo niguo Ngai egutwihokera karathimo-ini Ngai na Ngai amwike wega koguo utugina tha cia Ngai iromuikara na uharagiririe ngoro yaku thondekage ngoro yaku na kuma ndagika-ini ici wambiririe kuhunjiria haha kugeithia andu kwariria andu nginya mundu uri utuhinguragira gate muthuri ucio arutaga wira mwega muno ngoro njega muno akiona mundu ageithagia andu na ni arora kanitha no ndaiganite kurutaga wira twiku twiguku koguo ri ni iganite onake atonye kigongona koguo ni ihinda ria kuruta wira Ngai amurathime na mwike wega nito ni mutugi ndamukava na thakame ya Jesu Kristo na ruirigoro mwaki wa Roho Mutheru kiumia giki ndahoya kimagirire utugi waku matongorie maguru mao marathime kure guothe megukinyanga meciria mao marathime kure guothe meguthie monekanire marithie no mamenyere ni tondu wi Ngai ni ndakugoca iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na ithuothe tukoiga amen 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 Ngai ake murathime kiinukei tutiugite kirathimo ndukiri ucio ngitwira na ithuothe umuthi wiyugire tiga kwira mundu umuthi ni kwiyugira Jehova arondathima na amenyagirire Jehova arotuma uthio wake unjarire na nginyagirie wega wake Jehova arondirira githithi giake na atume ngiage na thayo wirathime ringi Jehova arondathima na umenyagirire Jehova arotuma uthio waku unjarire na unginyagirie wega waku Jehova arondirira githithi giaku no tume ngiage na thayo ria gatatu Jehova arondathima na umenyagirire Jehova arotuma uthio waku unjarire no tume ngiage wi murathime Ngai akurathime